Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona
meya ni musukani akiuga ene maruta ukomboini babate uri waria me muoyo uri irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Roho waku mũtheru Ngai arotũharũrũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai Roho waku mũtheru arotũharũrũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ramasaka Ramamasaka Rababosai Rimamasika Ribabosai ikĩriganĩrwo nĩ ndungata ciaku Jehova Mwathani Bishop na Bishop Ngai Mwathani wa matu-inĩ ambararia John gĩthire moko-inĩ maku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na mambararia moko-inĩ maku Ngai romaririkana Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa maroka kũruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Jehova hinya waku na ũtugi waku ũrokorwo igũrũ rĩake Roho waku mũtheru Ngai arotuĩka wa kũmũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaharagania mĩbango yothe Mwathani ĩbangĩtwo nĩ ũrĩa mũũru igũrũ rĩake Ngai igũrũ rĩa ndungata yaku ndaharagania mĩbango yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndĩrĩ na hinya igũrũ rĩake ndĩrĩ na hoti igũrũ rĩake ndĩrĩ na wĩra igũrũ rĩake hinya wothe wa ũthamaki-inĩ wa nduma magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa ndungata ĩno yaku Ngai ndaria thakame ya Jesũ na hinya waku Ngai ĩromaharagania ĩromagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũtũmĩre Ngai na njĩra ya magegania hinya waku ũthamake thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndamũkunĩka na thakame ya Jesũ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Tiga hinya waku Ngai ũgũthamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndamũkama na thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova ũronekana, Ngai ũrocugurika, Ngai ũrothamaka, Ngai wa matu-inĩ ũrothamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩndakwambararia mũno Jehova, nĩndakũgoca mũno kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ Ngai mũtũũra muoyo, kĩgongona gĩaku nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, ndaiga praise and worship team moko-inĩ maku. Ũromatũmĩra ũrĩa ũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ, ũromahũthĩra ũrĩa ũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria hinya waku igũrũ rĩao, ndaria breakthrough igũrũ rĩao. Mwathani, nyĩmbo ciothe mekũruta eke Ngai maina nĩ ũndũ wa goci wa rĩĩtwa rĩaku. Ndamahoera hinya waku Ngai, ndamahoera hinya waku Mwathani. Mwathani, matigatongorio nĩ ũmwĩrĩ, no matongorio nĩ hinya waku, matongorio nĩ Roho waku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai thamaka, Ngai thamaka mũthamaki, thamaka gwĩ gĩkundi kĩu Jehova. Mwathani, Ngai thamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova, nĩndakwambararia kĩgongona gĩtheru, nĩndagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, nĩndagũtĩĩa Mwathani wa matu-inĩ. Andũ aku magĩgũthaitha thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Ndahoya Ngai wa matu-inĩ, ũrotũthamakĩra na njĩra ya magegania, ũrotuonekanĩra na njĩra ya magegania, ũregocithie na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Oh, Ramamasa Karama Mosaya, Ramashandara Babosi Karima Mosaya, Rindere Kayandara Babosia Rababosaya, Nevetoreta Kaiwa Matuine, Nevetora Kaira Kegogona Gederu, Nevetoreta Kaimwana Inyawode, Java Tuarana Naitu Modena Wamode, Inyawa Kuroto Sherakai, Princessia Quirone Kanagai. Breakthrough yako ironekana Jehova, nĩũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Andũ aku magĩkũmatha, andũ aku magĩgũcaria, andũ aku Ngai magĩgũcaria, andũ aku magĩgũthaitha. Ĩtĩkĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ kwaranĩria na ithuĩ Ngai, kwaranĩria na ithuĩ mũthamaki. Oh, Ramama Sakarama, Ramashandara Babosi Karima Mosai, Rimama Shandara Babosi Karima Mosai, Rimama Kantari Babosai, oh, Rimama Sikarima Mosai, Atikachina Yesu Kristo. Rimayantara Babasi Kiriantara Mazaya.
Arina reithe witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra thĩinĩ wa marũa ma Petero wa mbere 3 harĩa 20 nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ maroho macio Ayorocherera muthenya wa ũmũthĩ, ũrocerera kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũmwĩre tu agũteithie kũmwathĩkĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndwĩre Ngai agũteithie kũmwathĩkĩra, ndwĩre Ngai amũteithie kũmwathĩkĩra, aite gũteithie kũigua mũgambo wake. Tũmwĩte ndũmwĩre amũteithie kũigua mũgambo ũrĩa wĩ wake. Tũmwĩre ndĩrirĩirie tu kũngĩkinyanĩra wananjarĩria na ndigue, kũngĩkinyanĩria wanandũmanĩra na ndigue, kũngĩkinyanĩra wananjarĩria na ndirũmĩrĩre, kũngĩkinyanĩra wananjĩra na ndiathĩke. Kainjigua mũthenya wa ũmũthĩ, he ihinda rĩake rĩtonĩ ũheanaga. Ndarega gũtaranĩrio na maroho ma andũ arĩa matagwathĩkagĩra Mwathani. Ndarega gũturanĩrwo na maroho ma andũ arĩa matakũiguaga. Ndarega gũturanĩrwo na maroho ma andũ arĩa matakũrũmagĩrĩra. Ndarega gũturanĩrwo na maroho ma andũ arĩa maregete kũigua uge waku, maregete kũrũmĩrĩra. Ndeithia gũgũtĩĩa, ndeithia gũgwathĩkĩra, ndeithia gũgwathĩkĩra Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa, thĩinĩ wa honokia-inĩ wakwa. Ndeithia gũgwathĩkĩra Ngai, ndeithia gũgwathĩkĩra mũthamaki, ndeithia gũgwathĩkĩra Ngai wa ngai ciothe, ndeithia gũgwathĩkĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rama Masaya, nĩgetha nginye kũrĩa wendaga nginye. Ndeithia gũgwathĩkĩra Ngai, ndeithia gũgwathĩkĩra Ngai, ndeithia gũgwathĩkĩra mũthamaki, ndeithia gũgwathĩkĩra Ngai. Rama Masaka, Rama Masaka, Rama Masaya, Rama Masanda, Rama Masaya, ũgĩkinyanĩra wananjarĩria. Ndeithia gũgwathĩkĩra ũtũũrĩre-inĩ ũyũ wa honokio, ũtũũrĩre ũyũ wa ũtungata, ũtũũrĩre ũyũ gũkorwo Ngai thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa rĩo. Ndeithia Mwathani gũgwathĩkĩra Jehova harĩa ngoretwo itegwĩka wega, harĩa ngoretwo itegũgwathĩkĩra. Ndahoya kũrekerwo nĩwe, ndahoya kũrekerwo nĩwe, ndahoya kũrekerwo nĩwe, ndahoya kũrekerwo nĩwe Ngai. Rama Masakara Babo, Rama Masikari Babosaya, Rima Masikari Babosaya, O Rama Shandara Babosaya, Rima Mokontoro Babosaya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ndeithia Ngai, ndeithia gũtwarana nawe, ndeithia gũgwathĩkĩra, ndeithia gũgwathĩkĩra Jehova, ndeithia gũgwathĩkĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndeithia gũgwathĩkĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova, nĩndakwambararia Ngai, nĩndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, nĩndakũgoca Ngai wa ngai ciothe, nĩndakũnenehia Ngai mwene hinya wothe, nĩndagũtĩĩa Ngai mwene ũtugi wothe, nĩndagũtĩĩa. O Rama Masakara Babo, Rama Shandara Babo, Sierra Babo Saya, Rimomo Kontoro Babo, Sierra Babo Saya. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni muweza,
Wewe ni muweza Baba, wewe ni muweza Mungu wangu, wewe ni muweza Baba yangu. Ndakwambararia muno Jehova, ndagutia muno kigongona githeru, ndakugoca muno Ngai wa ngai ciothe, ndakuneneia muno kigongona githeru. Thank you nĩ gũtũrekera Ngai, thank you nĩ gũtũrekera Mũthamaki, thank you nĩ gũtũrekera Ngai wa ngai ciothe. Ora mama sakara babosaya. Kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere gũtwĩra atĩrĩrĩ, arĩ na arĩa ithe witũ atĩrĩrĩ Noa akaga thabina, andũ anini arĩa marĩ thabina-inĩ, o andũ anana tu no mahonokirio na maĩ. Ndwĩre Ngai agũteithia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ wathĩki, no nĩerwo ake thabina, na andũ makĩrwo moke mateithanie na mamũteithĩrĩrie kana matonye, no nĩ maregire kũigua mũgambo wake. Wathĩki ũcio gĩcũngĩrĩria makiri ma andũ aingĩ magerere ruo. Ndwĩre Ngai agũteithie ndũkae gũtahwo nĩ mawega marĩa ũrona ũmũthĩ ũyũ. Menye Ngai akĩaria koragwo agĩkĩona rũciũ, ona mũthenya ũcio kĩũrĩa gũtariĩ. Ti andũ anana tu no matuĩkire kũhonoka, arĩa matonyire thĩinĩ wa thabina. Ndwĩre Ngai agũteithie kũigua na kuoya ikinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũmwĩre akũhe ikinya rĩa wĩtĩkio, ndũmwĩre akũhe ikinya rĩa kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Thaithanĩrĩre ngoro yaku no korwo
guoya tu o kawaida Jehova thĩinĩ wa ũhonokio ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa Ngai wa matu-inĩ ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro ĩno yakwa ngĩmĩneana na kũrĩ we Mwathani Ngai wa matu-inĩ ĩmenye gwĩka ũrĩa ĩrorete ĩmenye gwĩka ũrĩa ĩtĩtwo ĩmenye gwĩka ũrĩa thiĩte Jehova ĩkĩngũtungatĩre na manahinya na roho waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Deithia ngoro ĩno yakwa Deithia ngoro ĩno yakwa Jehova Deithia ngoro ĩno yakwa Mũthamaki Ramasakara babosaya Ramamasakara babosaya Ramamasandara babosaya Rinderekayandara babosaya Rinderekayandara babosikari babo Rimamasia rabamosikari mamasaya Ramasia rabakanta Rinderekayandara babosaya rabamosia Katika jina la Yesu Kristo Jehova Deithia Ngai Deithia Mũthamaki Deithia ngoro ĩno yakwa Deithia ngoro ĩno yakwa ona rĩmwe ngero mwĩrĩ Jehova rĩmwe Ngai nĩ ũtũgucagia rĩmwe nĩ ũtũhotithagia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndahoera ngoro ĩno yakwa ndahoera ngoro ĩno yakwa Ngai wa matu-inĩ ũrometeithia ĩrokũrana kũrĩa ĩrorete ĩrokũrana Ngai wa matu-inĩ ora mamasakara babasaya nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania nĩ ndagũthathaia Mwathani nĩ ndagũthathaia Mwathani nĩ ndagũthathaia nĩ ũraririkania ngoro ĩno yakwa gwĩka ũrĩa thiĩte Jehova nisichukue ikiwa kawaida nisichukue ikiwa tu hivyo Jehova lakini kuna mahali ninaelekea kuna mahali naenda Jehova Deithia kĩgongona kĩa matu Deithia mũthenya wa ũmũthĩ gũkũrana nĩ kũndorete gũkũrana nĩ kũthiĩte gũkũrana niĩ ndĩ Jehova thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ramamasakara Ramasakara mamosaya Ramasandara babosikari babosaya Rimirika yandara babosaya Jehova Deithia Mwathani nisichukue ikiwa kawaida tu nisichukue ikiwa mazoea tu nisichukue Jehova ikiwa tu ni hivyo tu bali Bwana nikajue kuna mahali ninaelekea nikajue Mungu wangu kuna mahali ninaenda nijue Mungu wangu kuna mahali ninapoenda Ramasaka Ramasaka Rababasaya Ramasanda Rababasia Deithia ngoro citũ Ngai Mwathani gwĩka ũrĩa ciarekeire tũtikoyonokio ta mũtugo tũtikoyonokio ta kawaida tũtikoyonokio ũguo Ramasaka na ngoro citũ ciririkane gwĩka ũrĩa cirorete gwĩka ũrĩa cithiĩte gwĩka ũrĩa ciarekeire Ramasaka Ramasaka Ramamosaya Ramasaka Ramaboriana Ramasanda Ramabosika katika jina la Yesu
Asante Baba, asante Mungu, asante Mfalme, asante Jehova. Oh, Ramasaka, Ramasandara Babosaya, Ramakantari Babosia, Rindereka Yandara Babosaya. Katika jina la Yesu ninakuabudu, ninakutukuza, ninakuheshimu Baba. Ritwa ryaku rirogocwo Muthamaki, nikundirikania gwikuria njerekeire, gwikuria thiite, gwikuria ngoro ĩno ĩharĩrĩirio gũthiĩ, nisichukue ikiwa kawaida. Oh, Ramazakarababo, Ramazakarababozaya, Ramashandarababozi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nakuabudu Mungu, ninakuabudu Jehova, ninakuhimidi Mungu wangu, ninakutukuza Baba yangu, ninasema wastahili kiongozi mwema, jina lako ni kuu, linashinda majina yote Bwana yaliyo katika ulimwengu huu. Jina lako linafanya na mwihugage twire Ngai aguteithie guikaraga wiiguite. Mundu rero wikarage wiiguite nikuga ni kuri na uru ututungeirie, nikuga ni kuri na uru ungikorwo haririirio, nikuga ni kuri na uru ungikorwo thagathagitwo muhari wa kanana. Twire Ngai muthenya wa umuthi terireirie tu kuikara ndiguite. Urerwo in the spiritual realm, stay alert. Stay alert always. Not everything you will have to say yes. Menya maundu makugasha, no menya maundu makugai. Menya maundu magwitikania namo, no menya maundu makuregana namo. Ngai muthenya wa umuthi. It is our prayer and our desire tuelewe na tufahamu kile tunafaa kukubaliana nacho na hata pia kukataana nayo katika jina la Yesu Kristo. Ni tondu Ngai witu ni mutugi, ni tondu Ngai witu ni muiguatha. Guka Ngai kiuga ati muikarage tuikarage tuiguite na twihugage ni undu thu yanyu kana thu itu ngoma isangaga oigietha kindu gia gutamburaga. Ndwire Ngai muthenya wa umuthi ndeithie tu guikara ndeiguite, ndukagwitikira hofanirio ni uru, ndukagwitikira ngakorererwo ni muiyuro wa rui itehaririirio, ndukaggukorererwo ni uru wa muthemba wothe ungithagathagwo no ngihariririo itaikarite na njira ya kuigua. Tunapomalizia tukombi hilo kigongona kia mwisho wa matui. Oh yes Jesus. Rushini rwa muthenya wa umuthi. Yes Jehovah. Tuteithie guikara tuiguite. Ni guide. That is our desire. Oh yes Jehovah. This is our prayer. Oh yes Jesus. Tuteithie guikara tuiguite. Tuteithie Muthamaki. Tuteithie guikara tuiguite. Tuteithie Ngai waitu. Tuteithie roho maitu maikare meiguite. Ngai Mwathani. Kanitha tuteithie guikara tuiguite. Ngai tuteithie.
ndahoya mama Yesu Kristo araheanire Jehova ngerekano ndahoya Ngai tene wa kuri na muhandi matune urathire kuhanda teithie ngano Ngai kuikara na mahinda maria tũigwĩte arahandire thĩinĩ ngano wa rĩtwa rĩa nĩ Jesu kuri Kristo uria mũru nĩ arokire tondũ Ngai wa arahanda thawani matune gatagatĩ thũ ka gũtirĩ ngano hĩndĩ aratwendera rĩrĩa wega mwene mũgũnda thũ itũ arokĩrire gũtirĩ hĩndĩ rũcinĩ atwĩciragĩria meciria marakorerera nĩ mega kũrĩ na maũndũ atũharagĩrĩria na thawani maũndũ ihandĩtwo matagĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka no Ngai ngano ũkauga thĩinĩ wa Reke Ngai kiugo agũteithie gĩaku gũikara ata wĩiguĩte. tũikare twĩiguĩte Getha kĩrĩa tũikare kĩũru gĩtikahandwo twĩharĩrĩirie ũtemenyete. tũikare Ngai Ngamenya mwathani nĩkĩo Roho wa Ngai mwathani aratwĩra tũikare tũkĩmenyaga Ngai tũiguĩte. wa matu-inĩ Wĩre ngoro tu Roho wa citũ Ngai nĩ harĩrĩku agũteithie. mbere yaku Ũikare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa wĩiguĩte. Jesu Ũikare Kristo wĩiguĩte. Jehova ndeithia gũikara Mwĩre ndĩiguĩte agũteithie wĩikare ndeithia wĩiguĩte. njikare ndĩharĩrĩirie Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu njikare Kristo wa Jehova Nazareti. Ngai ihinda Mwĩre rĩrĩ agũteithie Ngai wa wĩikare thoni wa wĩiguĩte. matu-inĩ ihinda rĩrĩ Nĩ rĩa tondũ we mũico wĩ Ngai Ngai mũthemba mwega. ndahoya Ngai Nĩ tondũ ngoro wĩ Ngai yaku wĩna hinya. njikare Nĩ ndĩiguĩte tondũ wĩ mbere Ngai yaku kuga na njikare gwĩka. ndĩiguĩte Nĩ tondũ mahinda wĩ Ngai marĩ wĩkaga mothe maũndũ ũtukũ na manene. mũthenya Wĩ njikare Ngai wĩkaga ndĩiguĩte maũndũ ma mwanya. thikũ na thikũ ingĩ Wĩ Ngai njikare wĩkaga maũndũ ndĩiguĩte ma ũtugi. Ngai thĩinĩ wa Nĩ rĩtwa rĩa ndagũthathaiya. Jesu Kristo Nĩ ndeithia ndagũthathaiya Ngai wa Mwathani. matu-inĩ Nĩ ndeithia Ngai ndagũthathaiya mũthamaki Mwathani. mwene hinya wothe Nĩ ndeithia ndagũthathaiya Ngai mwene Mwathani. hinya wothe Nĩ Ngai ndagũthathaiya gũikara Mwathani. ndĩiguĩte Nĩ Mwathani ndagũthathaiya thĩinĩ wa Mwathani. rĩtwa rĩa Tondũ Jesu we wĩ Kristo mwega na wĩ ngoro ĩno mũtugi. yakwa Ngai We wĩ Ngai mwĩrĩ ũyũ mũiguaga. wakwa Ngai wa We wĩ matu-inĩ Ngai wa njikare magegania. ndĩthagathagĩte We wĩ Ngai Mwathani kuga na na gwĩka. ndĩiguĩte Jehova We wĩ Ngai ũhotaga. nikesha nikiomba Bwana We wĩ Ngai katika ũcenjagia. masana dakika We hii wĩ Ngai katika mũgarũri. jina la Yesu We wĩ Ngai Kristo mũhikia wa Mwathani ciĩranĩro. teithia Ngai Rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩroambarara. teithia mũthamaki Rĩĩtwa rĩaku Ngai wa rĩroneneha. Ngai ciothe Teithia teithia ngoro yakwa. mũthamaki wa thamaki Ũikara teithia ndĩiguĩte Ngai mwene Mwathani. hinya wothe Kumana na teithia ũruo wothe. Ngai wa matu-inĩ Kumana na mbara ndigatahwo ciothe. nĩ maũndũ ma Kumana na thĩĩna. thugundo ciothe. Ndigatahwo Ngai nĩ Teithia maũndũ ma gũikara mũuro wa ndĩiguĩte. riũa no njikare Teithia ngoro gũikara yakwa ndĩiguĩte. ĩiguĩte ngoro Thĩinĩ wa yakwa rĩĩtwa rĩa ikare Jesu ĩiguĩte Kristo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Nĩ tondũ Jesu wĩ Kristo mwega na wĩ mũtugi. o Na ramazakaraba wĩ Ngai wĩna hinya. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Wĩ Jesu Ngai wa Kristo magegania. wĩ Ngai Wĩ Ngai mwĩhokeku kuga na gwĩka Mwathani. wĩ mwagĩrĩru Nĩ Ngai ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. nĩtwakũgoca Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩtwa rĩaku rĩrogoca rĩtwa rĩaku rĩrombarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh, thank you Jesus. Oh, thank you Jehovah. Nataka zote tukaribie hapa mbele. Mthamaki munene. Na tukuje huku kwa njadha. Ndakunyihe ewe Ngai wa Ngai ciothe. Mthamaki munene. Ndagũthathaiya ndakunyihe. Tukaribie hapa uye we Ngai wa Ngai ciothe. Muthamaki munene. Ndagũthathaiya ndakunyihe. Iria tuge rĩngĩ we Ngai wa Ngai ciothe. Muthamaki
ngoro citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkwambararia na ma na ũtheru na ũthingu na ũhoro wa ma. Twehererie ũkawaida thĩinĩ witũ, twehererie wara thĩinĩ witũ, ũgĩkinyanĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ na arĩa marĩũka mũtũra muoyo. Nĩ kũrĩ ũraire waganu-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩria ngoro ĩyo, ĩkae kũrũgama harĩa haku hatheru. Etia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũteithagia mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Etia Roho waku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũteithagia andũ aku magaikara meiguĩte, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Tũteithie kũmenya ũtungata ũrĩa tũraingĩra thĩinĩ waguo na kĩgongona kĩrĩa tũraranga thĩinĩ wake, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Tondũ we wĩ mwaki, mũthamaki wa thamaki, ndagũthaitha na ndakũhoya, tĩkĩra tũkũringwo nĩ tha, tĩkĩra tũkũringwo nĩ tha, nĩ tondũ wĩ wa matha maingĩ. Ndĩtue watwĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ arĩa maiguire mũgambo waku, o andũ anini arĩa mawathĩkĩire, nĩwe wamahonokirie tondũ marĩ thĩinĩ wa thabina ĩrĩa warĩtie ũhoro wayo. Ngai tũteithie, Ngai tũteithie, Ngai tũteithie. Nokorwo twanatungata na ũkawaida, nokorwo twanarũgama tũkĩonaga tarĩ ũgũthathaia tu, korwo twanarũgama tũkona tarĩ ũgũkũhoya tu, korwo twanarũgama tũkona tarĩ ũgũtongoria andũ tũmahunjĩrie, tũkĩaga wĩtigĩri wa Ngai thĩinĩ witũ, tũkĩaga gũthikĩrĩria mũgambo waku thĩinĩ witũ, tũkĩaga gũgwathĩkĩra Ngai mwene hinya wothe. Ngai tũteithie. Ti ũrĩa mũru nĩ kũriũnga arariũnga, aracanga o agĩcagĩragia mũndũ wa gũtemburanga. Ngai, let us be on sober mind. Tũteithie gũkorwo tũrĩ andũ me very focused ũtungata-inĩ ũrĩa me thĩinĩ waguo. Ũndũ wa kawaida, ũndũ wa hali ya mazoea, ũndũ wa kuona kana kwamba ni lazima ndani yetu. Ndũrĩ mwaki na kĩgongona gĩaku nĩ mwaki. Rĩira andũ kũrĩa maathani rĩanathiĩ rĩatigire kĩrathimo. Rĩrĩ nĩrĩo ithandũkũ rĩa maathani maku Ngai, na nĩho tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki. Rĩkwo nĩ tha tu, tume gũkũ na kĩrathimo, tume gũkũ na kĩrathimo, tukĩrũgama so as to we minister. Reke tume na irathimo iria ũrekereirie na iria wathĩte, iria wathanĩte igũrũ ritũ. Tũteithie Ngai, tũhotithie Mwathani. May you direct us, may you direct us, O Jehovah God, may you direct us, O King of Kings. Tũtongorie njĩra-inĩ ĩrĩa ũrenda, tũtongorie njĩra-inĩ ĩrĩa ũrenda, tũtongorie njĩra-inĩ ĩrĩa ũrenda. Ngai ndũkae gwĩtĩkĩra ũke mũndũ wa gũtũritũhĩria ũtungata aingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ waragia. Arĩria ngoro ĩyo, arĩria ngoro ĩyo Mwathani, arĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ithuĩ twĩrirĩirie ũtungata ũrĩa wagĩrĩire, ithuĩ twĩrirĩirie mũndũ ũrĩa wathanĩte arũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gĩtũtongoria wĩini kana ihoya ona kana kiugo Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Twĩnyitithanie na kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtwĩke maũndũ mega. Tũgũcokeria ngatho nĩ morning devotion ĩrĩa twakorwo nayo. Amũkĩra ngumo na ũgooci, ririo na gĩtĩo nĩ ciaku gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ
ona Ngai Roho Mutheru tohwa na undu wa gucokia ngatho. Amen, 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 amen. Tunakutukuza Mungu wetu, tunakuinua Mungu wetu, na lisifu jina lako Baba yetu. Lord, you are faithful. Lord, you are faithful. Lord, you are faithful. Karibuni sana siku ya leo katika kumwabudu Bwana. Popote ulipo, karibu sana tukaweze kumwabudu Mungu kwa pamoja. We karibu sana kigogona-inĩ gĩa Theophilus Church Jathaine, getha tunyitanĩre nawe mahoya-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ wa monthly prayers. Tikĩra harĩa hothe ũrĩ, gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Release yourself to the Spirit of God. Walk along with us this journey of today. Na nĩtwĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ aratũrathima, na Ngai witũ nĩ agũtũtwara refu ĩngĩ, tondũ maandĩko ma Ngai manjĩraga atĩ Ngai witũ atũrutaga riri ũmwe na agatũtwara thĩinĩ wa riri ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkia atĩ warĩkia kwĩrekereria he Ngai, mũrigo ũcio ũraigua wĩnaguo nĩ agũkwaũra. Ibataro rĩu ũraigua wĩnarĩo nĩ agũkũhingĩria. Na Ngai witũ atwendete tũrĩ ithuothe, o ũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũhana. Ngai witũ arakwĩra come. Nakuo maandĩko makauga atĩ when you hear come, just come. Twaigua atĩ nĩ wetwo, ĩtĩkĩra gwĩtĩka. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagwĩtĩra ũtungata ũyũ, ndagwĩtĩra ũhoro ũyũ wa gũthaitha Ngai, uri harĩa hothe uri within Kenya, we outside Kenya. You are most welcome to our prayers today. Karibu sana, na Mungu wetu atazidi kuwa pamoja nasi. So we will get into the worship this morning. Tutaingia kwa nyimbo za kuworship Mungu wetu, na najua tutabarikiwa na tuke worship na nyimbo. No wega guthie ukihoyaga tore Roho Mutheru aguthie na mbere na gututongoria na gutuguide. Bwana asifiwe. Hallelujah. Karibu sana asubuhi ya leo. Thank you Jesus. Jehova Jireh, tunakuabudu. Jehova Jireh, tunakuabudu. Jehova Jireh, tunakuabudu. Jehova Jireh, tunakuabudu. El Shaddai, tunakuabudu. El Shaddai, tunakuabudu. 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 Wewe watosha, tunakuabudu. Wewe watosha, tunakuabudu.
wastahili tunakuabudu, oh wastahili tunakuabudu, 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 El Shaddai tunakuabudu, El Shaddai tunakuabudu, wewe waweza tunakuabudu, wewe waweza tunakuabudu, kimbilio letu tunakuabudu, msaada wetu tunakuabudu, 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 kimbilio letu tunakuabudu, kimbilio letu tunakuabudu, msaada wetu tunakuabudu, msaada wetu tunakuabudu, wewe Ebeneza tunakuabudu, wewe Ebeneza tunakuabudu, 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 Inua sauti yako kwa Bwana asubuhi ya leo. Inua sauti yako kwa Mungu wetu asubuhi ya leo, mwambie tunakuabudu Baba yetu. Twakugoca Ngai witu hare hothe uri rucini rwa muthi, abararia ritwa ria Jehova, mwite uria we ari we Ngai, uria we hinya na we uhoti. Mwinue kwa majina yake yote asubuhi ya leo, mwinue kwa majina yake asubuhi ya leo. Kila mmoja wetu twende mbele zake Bwana, tumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Tumuulize akatutie nguvu, akaweza kutuongoza. Kila muhusika, kila mcheza vyombo, kila muibaji, na waomba mukaweze kuingia katika maombi asubuhi ya leo, mukaweze kujitupa katika maombi. Play a background music as we all get to God, as we all release ourselves to God this morning. Rucine rwa muthi tuthakirwo inanda igithaka kahora, ithuĩ twerekererie he Ngai hoero tungata waku wa muthenya wa umuthi. Wewe muhusika wa muthenya wa umuthi,
hoera utungata uria Ngai ekirite thiini waku muthenya wa umuthi. Etia Ngai ucio heanaga hinya ndugatungate kawaida, ndugatungate na meciria maku, ndugatungate na uria uwi. Oh my God, tungata kuringana na uria Ngai arenda utungate umuthi. Ngai witu atutwaraga kuma refu emwe na agatutwara refu ringi ya riri wake. Aihũirwo nĩ riri, aihũirwo nĩ wega, na muthenya wa umuthi nĩ muthenya wa mwanya. Muthenya wa umuthi nĩ muthenya wa gucemania na Ngai witu. Ngai wetu auga we nĩ ũhotaga, Ngai wetu iga we kihoti, tuiga we Mũrungu, tuiga ni we hinya witu, ni wewe msaada wetu, ni wewe ngao letu, ni wewe nguvu yetu. Mwambie Mungu wangu, wewe ni ngao langu. Mwambie Mungu wangu, natamani uniongoze, natamani uashirie Roho wako Baba yangu, ashiria Roho wako Mtakatifu anitawale katika kipaji ulionipa, katika talenti ulionipa. Natamani wewe utukuzwe siku ya leo, natamani wewe uonekane siku ya leo. Nikicheza kinanda, nikicheza gitaa, nikicheza drum set, nikishika hii microphone, nikipeana neno lako, nikihubiri, Mungu wangu, natamani wewe uonekane, natamani wewe peke yako usifiwe. Sitaki kusifiwa mimi, sitaki kuonekana mimi, natamani wewe uonekane. Natamani Mungu wangu niongoze katika kujua njia zako, niongoze katika kujua mapenzi yako. Unanitakia nini siku ya leo? Unanipagia nini siku ya leo? Unataka nikuhudumu namna gani siku ya leo? My God, lead me by your Holy Spirit, guide me by your Holy Spirit, just to do your will alone. Let me not be seen. Lekeni dikonekane Ngai wako wonekane. Leke dikonekane wonekane, leke dikonekane wonekane, leke oteo no kumio no gocwo na irende ciothe cia thi. Ngai wa matu-ini hari utungata uyu wothe ugukinya muthenya wa umuthi mabũrũri-inĩ mothe na ituri ciothe cia thi. Leke Jehova kuhetukira utungata uria ngugutungatira. Ritwa riaku rikire gocwo, ritwa riaku rikire kumio, we wiki wonekane, we wiki oteo. I bow to worship you. I bow and I surrender my heart to you. I surrender my heart to you. I surrender my thoughts to you. In the name of Jesus. Mwere ndakurekereria meciria makwa Ngai, ndakurekereria ngoro yakwa Ngai, ndakurekereria thauti ĩno mehũthĩre, ndakurekereria mwĩrĩ wakwa Jehova ũhũthĩre, ũkĩnyongerera hinya, ũkĩnyongerera wendo waku. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Ngwenda gũtũrũhata gacaũ, ngwenda gũcibica Ngai wa matu-inĩ, ngĩgathĩrĩria wega waku, ngĩgathĩrĩria ũnene waku, ngĩgathĩrĩria ũtugi ũrĩa ũkinyĩirie Ngai wakwa. Ndirĩ na kĩndũ gĩa gwĩtĩĩa nakĩo, ndirĩ na kĩheo gĩa gwĩtĩĩa nakĩo. Iheo ici nĩ ciaku, hinya ũyũ nĩ waku, mwĩrĩ ũyũ nĩ waũhete, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩ wakirie tikanya gakwa gũka mbere ya kĩgongona gĩaku, nĩgetha ngũteithie na ngũgocithie, nĩgetha ndahe mawĩko maku. Ũronekana Ngai witũ, ũronekana Mũrungu, ũrotĩka wiki, ũrogocwo wĩ wiki Ngai witũ. I bless your name this morning, I exalt your name this morning, I glorify your name this morning, I magnify your name this morning. Owe wiki Ngai, we wonaga kuria kuhitharu, wonaga ituri-inĩ ciothe, maitho maku nĩ monaga Ngai. I thank you, I thank you, I thank you Jehovah, I thank you Jehovah, I thank you, I thank you, I thank you. I surrender all to you. Mwambie I surrender all to you. As we continue in our worship this morning, as we lift up the sounds of the instruments, yes Lord, I surrender all to you. Yes Lord. And everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I surrender
I surrender all to you. Everything I give to you. Everything I give to you. I surrender to you, Lord. I surrender all to you. And everything I give to you. Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, holding, withholding nothing, and holding, withholding nothing, withholding, withholding nothing, withholding, withholding nothing, withholding, withholding nothing, withholding, withholding nothing. Lord, I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. And everything, Lord, give to you. Everything I give to you. Holding nothing, holding nothing, holding nothing, holding, holding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, Lord, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, Lord, withholding nothing, I withhold nothing, Lord, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, I withhold nothing to you, Lord, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, Lord, withholding nothing. Lord, I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender, Lord, to you, Lord. Thank you, Jesus. I surrender all to you, Jesus. Thank you, Jesus. Everybody surrender I yourself to surrender God. everything unto you, our Dina mbere na Father. kwerekereria Ngai. Dina mbere na kumwira ndakunengera ngoro eno. We surrender to you, our Ukimwambararagia, Father. ukimugoshaga, ukimwiraga ni thengio. We surrender, Ashiria roho Lord, yako to kwa you. Bwana, mwambie asante, mwambie najiashiria kwako Baba yangu. We surrender, I surrender all to you. I withhold nothing in Jesus' name. I surrender all to you. Mwambie I surrender all We to surrender you. to your will, O Release God. yourself ukimaanisha kwa Mungu. We surrender to Wirekererie your Ngai will, our kiroko kio Father. muthi. Ona we wi mucii, ona we wi kuria guothe uri, ona wi ngari-ini yaku, thiĩ na mbere na kwĩrekereria Ngai ũyũ. Mwĩre Ngai, ndakwĩrekereria ndĩ wothe, ndakwĩrekereria ngoro yakwa mĩhũthĩre, ndakwĩrekereria meciria makwa mahũthĩre, ũndue o ta kĩrĩa ũngĩenda, ũhũthĩre o ta ũrĩa ũngĩenda. In the name of Jesus, in the name of Jesus, ũndeithie gũtaũkwo wendo waku wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũndeithie gũgũtaũkwo Ngai wakwa. Tũmĩra roho waku mũtheru nĩgetha ũndongorie, tũmĩra roho waku mũtheru nĩgetha ũndare,
tumira roho waku mutheru nigetha unyonie njira ndaya gukorwo njurite ndaya gukorwo ndi meciria-inĩ makwa no nĩ ndagũthaitha Ngai wa matu-inĩ ĩtĩkĩra Ngai witũ kũnjiũkia ĩtĩkĩra Ngai witũ kũhũthĩra ĩtĩkĩra Ngai witũ kũndongoria ndikwenda gũikia ngundi rĩera-inĩ ndikwenda gũteng'eria rũhuho rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndahoya ũnjiguĩre tha ndahoya Ngai wakwa ũthĩre ta ũrĩa ũngĩenda. I surrender all to you. I withhold nothing from you, for I need you. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you today. I need you this hour. More than yesterday, I need you. More than the past moment, I need you. More than the coming of the dawn, I need you. I thirst for you, Jehovah. I need you this morning. Nebatairio newe Ngai wakwa. Nebatairio ne hinya waku. Nebatairio ne ihutia rĩaku. Nebatairio ne guoko gwaku. Nebatairio ne kũrũngwo nĩwe. Nebatairio ne kũnyitwo guoko nĩwe. Nebatairio Ngai witũ ne kuongererwo hinya nĩwe. Nebatairio ne ũũgĩ wa roho. Nebatairio ne iheo cia roho. Nebatairio ne ũguũrio waku. I need you, Lord. I need you, Lord. Ngai nĩngũbataire niĩ nĩngũbataire mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũbataire Ngai witũ. I am poor. I am poor. I am poor in the spirit. I need you. I need you. Mwĩre Ngai witũ njia na roho waku. Njia Ngai witũ ndũkareke ndingiare. Ndũkareke ndingiare. Njia Ngai wakwa. Njia Mũrungu. Njia kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Njia ũtungata wakwa. Njia iheo iria ũhete. Njia Ngai witũ kwendana gwitũ nawe. Njia Ngai witũ. Fill the cup to the brim. Fill the cup to the brim in the name of Jesus Christ, my God and my Father. Negũgũthaitha Daddy, negũgũthaitha Mũrungu, negũgũthaitha ndĩragũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiĩyũrĩrĩria, wĩtĩkĩre Ngai witũ gũcera na njĩra nene, wĩtĩkĩre gwĩka magegania, wĩtĩkĩre kũringa ciama, wĩtĩkĩre kũhonia Ngai witũ, wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria Ngai witũ. Ngoro ici nĩ ciaku Ngai witũ, andũ aya nĩ aku Ngai witũ. Thamaka kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Thamaka Mũrungu ndagũthaitha. Thamaka Jehova Ngai wakwa. Thamakĩra our Archbishop John Gĩthire. Thamakĩra our Bishop Lesho Wangari. Iyũrĩrĩria ngoro ciao. Iyũrĩrĩria Ngai witũ iheo ciao. Iyũrĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. O ũmwe witũ Ngai wa matu-inĩ. Tũiyũrĩrĩrie kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũtue ũmwe Mũrungu. Tũnyitithanie na roho waku. Tũtue ũmwe Ngai witũ. Tũgũtungatĩre ũndũ ũmwe na meciria mamwe na muoroto ũmwe na ũthingu na ũtheru ũmwe roho-inĩ ũmwe. My God and my Father, tũtue kanitha ũrĩa ũroka kũiyĩra, tũtue kanitha ũrĩa ũroka kũiyĩra, tũtue kanitha ũrĩa ũroka kũiyĩra kĩgongona kĩama. Hinya witũ, ũteithio witũ, Mũrungu mũtheru, Mwathani wa riri. We surrender to you. We need you more. We need you once more. We need you once more. Nitokobataire Ngai witũ. Jiashirie kwake Bwana. Ni wakati wako mwema wa kuzungumza na Mungu. Ni wakati wako mwema wa kujiandaa. Ni wakati wako mwema wa kuwa na msingi bora wa roho kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Ni wakati wako mwema kutayarisha moyo wako na fikra zako katika kupokea kutoka kwa Mungu siku ya leo. Hakika watumishi wake wakuu watakuja na watakuja na neno lako, na wewe utapata kukombolewa. Sio mchezo na sio kawaida kuja katika nyumba ya Bwana. Isiwe umekuja na ukawaida wako, usiwe umekuja ufanye tu vile umezoea kufanya. Tazama Samsoni alifikiria wakati mmoja atawaweza Wafilisti, kumbe nywele yake ilikuwa imeshanyolewa na hakuwa anajua. Tusitumikie Mungu bila
kujua. Tusitumikie Mungu bila kutazama majira. Tusitumikie Mungu kama kawaida, manake muovu shetani, he will get us off guard, atatushika pasipo kutarajia. Katika jina la Yesu, ni asubuhi njema yako kujitabua na kujijua katika Mungu. Mungu wetu ainuliwe, Baba yetu inuliwe, utusaidie siku zote, tutegemea kutoka kwako. Niwe twetereire Ngai witu, tukete haha ni tondu waku tu, tukete tucemanie na wega waku, tucemanie na hinya waku, tukete tugutaukwo, tukete tuteithie gukwenda muno, tukete tuteithie gugutungatira muno. Jehova Ngai, tutiukite tugutungatire na umenyo witu. Jehova, tukete tugutungatire na uteithio uria uratuteithia gugutungatira. We Ngai wa matu-ini, we muiguatha, tuteithie na weke na ithuĩ ũrĩa ũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Rekereria kĩrĩa ũkwenda, hinya ũrĩa ũkwenda thĩinĩ witũ, wa ũhonio, wa ũriũkio, wa ũguũrio. Tuhe Ngai wa matu-ini kĩroko kĩa ũmũthĩ. I beg you, my Father, I beg you as your servant, I beg you, Jehovah God, ndagũthaitha nĩ tondũ wa kanitha waku, ndagũthaitha nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩaku, ndagũthaitha nĩ tondũ wa ithuĩ tũnganĩte, tũiguĩre tho tũhũthĩre, tũiguĩre tho tũiyũrĩrĩrie, tũiyũrĩrĩrie gĩkombe gitũ kĩa ũhonokio, tũiyũrĩrĩrie Ngai witũ thĩinĩ wa wĩtĩkio, tũiyũrĩrĩrie Jehova ngoro-inĩ citũ. Thank you, glorious Lord, I thank you. Lord, I thank you. Tuendelee na kumwabudu Bwana. Ni wakati wa kujiashiria, ni wakati wako na Mungu, ni wakati wako na mfalme wa wafalme. Yes. Una nguvu namna hii. Yes, Lord. Yes, Lord. Sijaona kama wewe. Yes. Una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, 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 una nguvu namna hii. Baba, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Baba, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Baba, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Baba, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Baba, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe,
Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. nani kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. mwanzo tena mwisho, unastahili kuabudiwa, haleluya, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. hakuna kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe Bwana, oh, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, mwanzilishi wa mema ndani yangu, na nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, unavuja laana zote Bwana, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, unainua watu wako Bwana, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe Bwana, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, kama wewe Bwana, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, una nguvu
namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, mwenye nguvu kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona wewe Baba, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii, sijaona kama wewe Baba yangu, sijaona kama wewe uliye na nguvu namna hii, sijaona aliye na uwezo kama wako, sijaona aliye na nguvu kama zako, sijaona naye tenda makuu kama wewe, sijaona naye huisha kama wewe, sijaona naye tegeneza kama wewe, sijaona ubaji kama wako, sijaona ukuu kama wako. Wewe ni mkuu, wewe ni mwema, wewe ni Adonai, wewe ni kibirio, wewe ni msaada, wewe ni jire, wewe ni nisi, wewe ni Mungu. Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe katika maisha yangu, katika hali zangu, kila kushao, sijaona kama wewe mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote, mfalme wa wafalme, Baba yangu, Mungu wangu, sijaona kama wewe. Wewe ni mkuu, mwambie Mungu ni mkubwa, mwambie Mungu wewe ni mkuu. You are almighty God, you are a mighty God, almighty God, powerful God, a God like no other, my God. Digekorigidania gai, wewe monene, wewe kehoti. Somebody open your mouth and declare the goodness of God in the land of the living, in this presence, in this ministry. Somebody declare the goodness of God in the name of Jesus. Ukiwa nyumbani na ukiwa popote ulipo, ukiwa Kenya na nje ya Kenya, ni wakati wa kutukuza jina la Jehova, ni wakati wa kutukuza jina la Jehova. Ukiwa unatusikiza ukiwa Jadhaine, ni wakati wa kusifu Mungu wako. Mungu ameku ni jemedari wa vita, ni kibirio, na yeye ni msaada wa karibu. Huyu Mungu tunayemzungumzia, Mungu wa Israeli, ndiye tunasema hatujaona yeye, hatujaona kama yeye. Asubuhi ya leo, na wewe pale ulipo, mwambie sijaona kama wewe. Ngai ndona hinyata waku, ndona hotita waku, wewe uhonagia hotie, wewe ujoha kuraro, wewe unoga magiana ya kwete, wewe uhubaga riri, wewe Jehova niwe udetagira, niwe mwarereria wakwa, niwe ngwe yakwa, niwe oroaga mbara ukahotana. Ona riria ndanageria kwiroerera hotagwo ciothe, no riria wanandoerera Jehova ndanahotana. Ona muthenya wa umuthi ndirio muhotani, na makiria ma muhotani, ni tondu wa mũrũguo Jesu Kristo. Ndĩrĩndona Ngai tawe, we warutire mũrũguo nĩgetha niĩ njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gũgũtungatĩra Jehova. Thakame ya gatũrũme, ũthingu wa gatũrũme, nĩwe wacirekereirie nĩgetha ndĩciĩgwatĩre, ngegwatĩra ũhonokio na ũndũ wa gũgwĩtĩkia. Ngai wakwa, ndingĩhota kũraha, mawĩko maku nĩ manene, ũtugi waku nĩ mũnene, ndirĩ na marĩtwa ma kũigana ma gũgwĩta Ngai wakwa. Oh my God, my God, my God, wanandũĩrĩra nĩ ũndũagĩrĩra, na nĩ ũgũtũra ũndũĩrĩire, wanahotanĩra na nĩ ũhotanĩire, na nĩ ũgũtũra ũhotanĩire, wanandeithia nĩ ũndeithĩtie, na nĩ ũgũtũra ũndeithagia. Ndagũtĩa Ngai, ndagũtĩa. Wananduta marima mariku marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩandutire mũtondo-inĩ wa mehia. Ndagũtĩa Ngai, ndagũkumia Ngai, ndakwambararia, ndagwĩta Ebeneza,
ndagweta ngo yakwa, ndagweta rĩũrĩro rĩakwa, ndagweta hinya wakwa, ndagweta mũrũi mbara mũnene, ndagweta Jehova Jireh, Jehovah Nisi, my Ebenezer, my Jehovah Shalom. Somebody call upon the name of Jehovah. Ni siku na ni wakati wa kumtukuza Bwana asubuhi ya leo. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Oshaga iroshine rwo muthi iga meciria maku kando, iga komenya gwaku kando, iga maria ureciria kando, gia na ihinda na Ngai, owe wiki tu na Ngai, owe wiki tu na Ngai, ukimwira Daddy, I thank you, I thank you, I thank you. Ni njũĩ ũrĩa wĩ mũnene, ni njũĩ ũrĩa ũinainagia thingo, ni njũĩ ũrĩa ũinainagia Mwathani, ũinainagia thũ, ni njũĩ Ngai witũ atĩ mĩhũmũ yaku ĩrũgamagia maĩ makarũgama hĩba, atĩ mĩhũmũ yaku ĩtuangaga hiũ cia njora, atĩ mĩhũmũ yaku yunangaga matharaita ma thũ. Ngai wakwa nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ tondũ wa kũmenya na ũgamĩte na ngĩhanda, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Oh my God, I thank you. Oh my God, I give you praise. Oh my God, I give you praise. Hallelujah. Hallelujah. Ngai wangu naku Ngai ũtũũraga ihũrĩrĩirwo nĩ ũhoti, Ngai ũtũire ihũrĩrĩirwo nĩ hinya na ũhoti. Ngai ũyũ ndarĩ itherũ, na Ngai ũyũ tũratungatĩra nĩ kĩhoti. Ndĩrenda gũgũtangathĩra ũkũingĩra na ume wĩ mũrathime, ũkũingĩra na ume wĩ mũrathime. We tũranyitanĩra nawe rũciinĩ rwa mũthĩ na mũthenya ũyũ wa mahoya. Ndĩrenda gũkwĩra thĩna waku ũrathira ũmũthĩ, mathĩna maku marakinyio mũthia nĩ Ngai ũyũ, ũyũ gĩcoka gĩake, gĩcoka gĩake. Haleluya, mĩhũmũ yake. Haleluya, ũyũ nĩ Ngai wa kũganwo, ekaga maũndũ manene. Hallelujah. Somebody, it is time for you and God. Exalt God. Abararia Ngai tũrĩa mũĩ, tũrĩa mũmenyete, tũrĩa mũtaũkĩtwo. Oh my God. Oh Jesus.
노라네네하 도케이간데라 Imboshanaino nganoi kaganoa Iheo siagoro sigazuganoa No direndaigua Vimoishama Lo keletero Wajekerire Urake gosho vegai Urake gosho Oroneneha Doke igandega Vivoidero Urake gosho Urake gosho Oroneneha Doke igandega Vivoidero Urake gosho Urake gosho Oroneneha Doke igandega Igandera, we boy did. Ora kega soa, ora kega soa. Ora nene, doke igandera. Non dire dai riporishama rokere teruru wajekerire So can I make it together? Yemoshianaino nanoi karano Atsono yeshi agora igatugano Naie osiagoro shigatugano No dire daiwa remorishama Rokere teroro wajekerire So can I get together? Yemoshianaino Yemoshianaino nanoi karanoa Iheo siagoro sigatuganoa No dire naigua wishama Rokere tarolia wajekeri Ora kegaso Ora
Ungeiganĩra rwĩmbo-inĩ rũu. Ũrakĩgocwo ũroneneha. Ungeiganĩra rwĩmbo-inĩ rũu. Ũrakĩgocwo ũroneneha. Ungeiganĩra rwĩmbo-inĩ rũu. Inua mikono yako juu. Mshukuru Bwana, mwambie asante, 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 asante. Thank you for your gifting. Thank you because of who you are. Thank you for your favor. Thank you for your love. Thank you for this day. Thank you for the gift of life. Thank you for this breath. Mshukuru sasa. Umemwambia yeye ni nani, sasa mshukuru. Sasa mwambie ni asante Mungu wangu. Ni asante. Ni wega Ngai, ni thengio Ngai, kuhe mihumo Ngai witu, kuhe muthenya wa umuthi, kuhotithia gukorwo nyumba-ini yaku Ngai wakwa. Ni thengio, ni kiheo kia uhonokio. Mwambie asante. Kuhuhia ni gwaku Ngai witu, kuigua ni gwaku Ngai witu, kuona ni gwaku Ngai witu, kurugama ni gwaku Ngai witu, gukinyukia na maguru maya ni gwaku Ngai witu, kuhota kurugama ni gwaku Ngai witu, kuhota kuigua na kuhuhia ni gwaku Ngai witu. Oh my God, mawega maku matingitarika, mawega maku matingitarika. Rwimbo ruria ndiraina ni rwaku Jehova we munene. Asante. Rwimbo rũrũ nĩ rũthakama, rũrũ rwagũkwĩra thengio, rwagũkwĩra nĩ wega Ngai. Mshukuru Mungu hata kwa yale mambo unafikiria ati mambo hayo ni mangumu kwako, yale mambo unapitia unafikiria inakudugaduga. Mshukuru hata kwa sababu ya hiyo, manake yeye ndiye controller wa yote. He is the controller of everything. Ayakiraga nguraro na agacoka agacioha wega. Mugoce Ngai nĩ tondũ agacira kau acekĩũragerera. Mugoce Ngai nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩu kĩnene kĩ mbere yaku. Wene nĩ thengio Ngai, ona ndĩna mathirĩ nĩ thengio, ona itarĩ wĩra nĩ thengio, ona ndĩna ndwari nĩ thengio, ona ndĩ mbara-inĩ nditũ nĩ thengio Jehova, because you are the Alpha and the Omega. I thank you because you are the Alpha and the Omega in my life, in my salvation life. You are the Alpha and the Omega. Mwere thengio Ngai, thengio Baba witũ wĩ matu-inĩ. Thengio nĩ tondũ ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Thengio nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtoĩ. Thengio nĩ tondũ Ngai ndũrigagĩrĩrio gwĩka ũrĩa ũbangĩire gwĩka. Tũĩ ũnjĩciragia meciria mega kũringana na maandĩko maku Jehova. Ũnjĩciragia meciria mega, ũbangĩire mĩbango mĩega, ũrandwara kũraihu. Ndakũgoca Ngai, ndakũgoca nĩ kũnjĩciria wega, ndakũgoca nĩ kũbangĩra maũndũ mega. Ndakũgoca Jehova Ngai tondũ wewe mwega, we mũtugi, wewe ni mwema, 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 wewe ni mwema Mungu wetu, Mungu wa uhai wetu, Mungu wa wokovu wetu. Mungu umetuwezesha kuwa katika madhabahu, umetuwezesha kuwa hapa. Oh, I give you glory, I give you glory, I give you glory. Nishukuru kwa kumaanisha, shukuru Mungu kwa kumaanisha. Hata kama unapitia mambo mazito, hata kama uko na ugonjwa, umetegwa, umewekelewa maneno, umepakwa matope, katika hiyo hali unajihurumia. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Hata kama unashindwa atakuja lini, mshukuru. His timing is the best. The timing of God is always the best. The timing of God is always the best. Oh, mshukuru Bwana, mwambie anastahili sifa zote. Hallelujah Jesus. Astahili uliniumba nikuabudu. Astahili Mungu wangu,
wastahili Yesu, wastahili sifa za moyo wangu, wastahili uliniumba nikuabudu, wastahili Mungu wangu, wastahili Yes, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu uliniumba nikuabudu, wastahili Mungu wangu, wastahili wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana. Kanisa, tusimame kwa miguu yetu, tumwambie yeye ni mwema. Simama kwa miguu yako, tunamwambia Mungu wetu ni mwema asubuhi ya leo. Oh, haleluya. Ufananishwi, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, ufananishwi, wewe ni mwema. Haufananishwi, wewe ni mwema, wewe ni mwema, ni mwema, ni mwema, mwema, haufananishwi, wewe ni mwema. We thank you. Twakumia na twatea ritwa riaku, tukiuga we niwe mwega, tukiuga we niwe mwene hinya, tukiuga uhoti wothe ni waku, tukiuga Ngai witu niwe tukire kuinamirira, niwe wiki tukire tucemanie nawe. Ngai wa matu-ini, muriithi uri tha, mwathani mwega, uyo tuheaga hinya, ugatuhe mihumu, we watuheire uhonokio na undu wa Yesu Kristo muruguo. Nitwanya hariwe tukianirira tutegutigithiria ati we wi mwega, na we wi mwega, na tugutura tugaga wi mwega, tondu twikaga maundu mega, watwikire wega, na no uratwika wega, na no uguthie na mbere na gutwika wega. Ngituga ni thengio Ngai, ni thengio Muthamaki.
Maombi siku ya leo tulio mahoya-inĩ ndaguthoma maandĩko alafu tuthie na mbere guthoma Jeremia 15 Jeremia 15 kamuhari ka 19 nĩ tuguthoma angĩkorwo nĩ muonete rekei thome Jeremia 15 muraini-inĩ wa 15. Therefore thus says the Lord, if you return, I will restore you, and you shall stand before me. If you utter what is precious and not what is worthless, you shall be as my mouth. They shall turn to you, but you shall not turn to them. Jokere ciugo icio. Therefore thus says the Lord, if you return, I will restore you, and you shall stand before me. If you utter what is precious and not what is worthless, you shall be as my mouth. They shall turn to you, but you shall not turn to them. Mwathani agocwo. Ngai akĩarĩria andũ ake kũhetũkĩra Jeremia akiuga atĩrĩrĩ, kũhana ũguo njokererai na niĩ nĩ ngũmũcokia, na nĩ mũrĩrũgamaga mbere yakwa na mũkanjarĩria ciugo cia bata. Mũngĩaga kwaragia ciugo citarĩ cia bata mbere yakwa, nĩ ngũmũcokerera, na mũtirĩthiaga kũrĩo, o nĩo marĩũkaga kũrĩ inyuĩ. Mwathani agocwo. Ngai witũ aratwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩtũririkania atĩ rĩtana rĩrĩa etanĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ nyũmba-inĩ yake nĩ rĩaku na niĩ tũmũcokerere. Mwathani agocwo. Maita maingĩ tũragia atĩ tũrĩte kwĩ Ngai atĩa, tũrigagwo tũmũrĩire atĩa. Bwana asifiwe. Ngai araria ũhoro waku we mwĩtĩkia na akaria ũhoro wangĩ marerwo na hau. Bwana asifiwe. Harĩ angĩ arauga atĩrĩrĩ, acio nĩo megũgũcokerera, we tiwe ũgũthiĩ kũrĩo, o nĩo megũka kũrĩ we. Bwana asifiwe. Koguo rĩ, acio matetĩkĩtie rĩ, nĩ gũka megũka kũrĩ we, no we tiwe ũgũthiĩ kũrĩo. Bwana asifiwe. Atĩ waikara kũringana na wendo wa Ngai, nĩ kwĩrirĩria ũrĩriragĩrio. Bwana asifiwe. No kagucĩrĩria acio aingĩ mena kũu. Biblia ona ndĩrametania ĩrauga they will come to you. You will not go to them, they will come to you. Bwana asifiwe. But the main point here ni ati return. Bwana asifiwe. Return. Ko return ni gukorwo guthiĩte ũguo wacoka weciria ũndũ ũngĩ wegarũra wacoka na kũrĩa ũkumĩte. Mwathani agocwo. Twitanĩtio na Kristo na tũrĩ a Kristo na tũrĩ ng'ondu ciake na tũrĩ andũ ake na tũrĩ indo cia wĩra wake. Ũguo nĩguo atũfashionete kuma kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe. Praise the name of Jehovah. Ũngĩthoma kuma ibuku rĩa Genesis, Ngai witũ endete tũkorwo tũrĩ ake, tũrĩ indo ciake, tũrĩ andũ ake mahinda mothe. But somewhere along the way tũkora. Jesu Kristo agĩũka agĩtũkũra, but somewhere along the way no tũraga. Praise the name of Jehovah. So he is telling us today, just the way you are, return to him. Mũcokerere, we nĩ wa matha maingĩ na nĩ agũkũkaribisha rĩngĩ. Praise the name of Jehovah. Ota kwĩyũria njũraga atĩa njĩra-inĩ cia Ngai, na hĩndĩ ciothe ngoragwo kanitha, nĩ thakaga inanda, nĩ hunjagia, nĩ nyinaga, nĩ thambagia kanitha, nĩ bangaga itĩ, kũngĩkinyanĩra atĩ niĩ nĩ njũrĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe. Kũra njĩra-inĩ cia Ngai nĩ hĩndĩ ĩrĩa woya wĩra ũcio wothe ũrutaga wawambararia. Praise the name of Jehovah.
wa wambararia wa uringithania na uhonokio wa Jesu Kristo. Wĩra ũcio wothe ũrutaga nyũmba-inĩ ya Ngai, ona toguo nũgamĩte haha, ndĩwoe ndĩũtue nĩguo symbol ya ũhonokio. Praise the name of Jehovah. Ngai augaga nĩtũranĩtwo nake, na gacoka gatura tũmũcokerere. Kũmũcokerera nĩ atĩa? Kũmũcokerera nĩ kwĩyaga. Bwana asifiwe. Kũmũcokerera nĩ kwĩyaga ho, forsaking yourself. Na kwĩyaga ho rĩ, arenda you forsake your thought. Meciria maku maige kando, kũmenya gwaku ũkũige kando, mawĩra maku marĩa ũmũrutagĩra ũmaige kando. Praise the name of Jehovah. Tondũ righteousness ya Ngai ndĩvariũagwo na wĩra, ĩvariũagwo na neema. Neema ĩrĩa yumanaga na Jesu Kristo mwenyewe. Ũguo etĩkĩrire gũkua nĩ tondũ waku nani. Bwana asifiwe. So anytime you exalt, you value what you do, then Ngai onaga mũranĩtwo nake. Tondũ augaga atĩ harĩ mũndũ hatirĩ ũndũ ona ũmwe angĩona mwega. Augaga man is evil continually. So he values only the grace through his son Jesus Christ. So we have to return to him by valuing the grace that he has given to us. Uhe value neema tu ĩrĩa gũkinyagĩria o mũthenya. Na ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkinya handũ wone niĩ ndĩ mwega gũkĩra ng'ania, niĩ ndĩ mũthingu, niĩ nĩ ndĩrutanagĩria mũno, niĩ nĩ ndĩrutagĩra, niĩ ndĩ na iheo. Iyo mambo yote tuweke chini. Bwana asifiwe. Na thĩinĩ wa Biblia kũrĩ andũ mavaliũĩte maũndũ ta macio. Mũndũ ta Nicodemus nĩ avaliũĩte mawĩko make, ona etagwo mũndũ mwega, etagwo mũndũ wa andũ. Ũcio nĩyo the meaning of the word Nicodemus. Mtu wa watu, mtu mzuri, all that. Many a times nĩ tũtuĩkaga tempted, wĩtagwo ega, wĩtagwo nĩ ithuĩ the best. Bwana asifiwe. Wĩtagwo nĩ ithuĩ tũkinyaga tene, ithuĩ twĩkaga wega, nĩ ithuĩ tũhunjagia wega, nĩ ithuĩ twaragia wega, nĩ ithuĩ tũthakaga inanda wega. Praise the name of Jehovah. Na rĩngĩ ũgakora ũtugi wa Ngai ũrĩa gũtugĩte naguo ũgeciria umanĩte hihi na wĩra ũcio ũrutĩte. Ũkaga kũriganĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai avaliũaga neema ya mwana wake, na arora ũguo agatua akũrathime kana atigane nawe. Bwana asifiwe. Nakĩo Nikodema arerwo nĩ Jesu Kristo ciarwo rĩngĩ. Praise the name of Jehovah. Maandĩko-inĩ mangĩ nĩaugaga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtirĩ a kũrigwo tondũ nĩ mũtuĩtwo citizen a ũthamaki wa tene na tene. Praise the name of Jehovah. Koguo rũcinĩ rwega aratũririkania, return to me and I will return to you. O thĩinĩ wa maandĩko ma Jeremia nĩ kũrĩ handũ hangĩ augaga atĩ, go back to the crossroad. Choka magomano-inĩ ma njĩra na wĩyũrie nĩ ha ũtereire ikinya, njĩra nĩ ĩrĩkũ, njĩra ya ma nĩ ĩrĩkũ. Choka bara nginyo magomano-inĩ ma njĩra nĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake. Bwana asifiwe. Magomano-inĩ ma njĩra ndarakwĩra atĩ ume harĩa nja ũrore njĩra inya ũrĩa ithiĩte ũrũgame hau. Mwathani agocwo. Arenda wĩcokie kiugo-inĩ nĩgetha kiugo gĩgũtare.
and he will do us good. Mulaini wa 21 or chapter 15, I will deliver you out of the hand of the wicked and redeem you from the grasp of the ruthless. Nine ni ngukuhonokia mwathani agocwo. Koguo ukirira ugithaitha Ngai muthenya wa umuthi, gia na undu wa kwiyucurania, nie ni ndimucokereire, ndina mahura maingi, ndina nditi nyingi, ndina moritu maingi, no turi hamwe nake. Undu-ini uyu ndireka, utungata-ini uyu ndiratungata, twi hamwe na Ngai. Daudi akiuga, let not your presence depart from me. Ndukanareke gukorwo ho gwaku kunjeherere. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoendelea na maombi asubuhi ya leo, tutaomba Mungu adumishe presence yake kwetu. Hallelujah. Ambia Mungu wako, my God, though I'm going through all this situation, let not your goodness depart from me. Let not your presence depart from me. Hallelujah. Ndugakorwo ati unyitite microphone uguo tanie, no niwe unyitite na kimwiri giaku. Hallelujah. Niwe unyitite na meciria maku, no muico wa horo uriuma murango uria utari mucara. Irathimo cirekererio ni ndungata cia Ngai, we umire uguo tondu mutire hamwe na Ngai, mutire rumwe, mutire ndudu. Bwana asifiwe. Therefore forsake your thought and release yourself unto God and allow him to lead you, to guide you, and he will fight all your battles. Akorwa natho ciaku ciothe, agwiki uru wothe arwe nao, agutunyi indo ciaku arwe nao. Bwana asifiwe. Tondu arumagirira kiugo giake na agakihingia. Agwite he will never let the land allotted to the righteous to the aliens. Bwana asifiwe. Ate indo iria abangĩire aria athingu ndari hindi akareka cithie kuri acio atunyani. Mwathani agocwo. But you have to return to him. You have to return. That is the message of this morning, that you have to return to him and he will go with you. Hallelujah. Tusimame na miguu yetu tuweze kuendelea na maombi. Tunapepea worship song. Mwire Ngai wakwa, ndukanareke presence yaku ijeherere, ndukanareke gukorwo ho gwaku kunjeherere, ona gatagati-ini ka mauthi makwa, gatagati-ini ka mahuthu makwa, ndukanareke presence yaku ijeherere. Ona riria ndugunyikiirwo, ona riria ndigitwo ni na kundi, ona riria ndirigitwo, Ngai wakwa, ndukanareke presence yaku ijeherere. Daudi ahoire ihoya riu na Ngai ni amungire na akimuhe ngoro ingi. Bwana asifiwe. Akimumbira ngoro ingi. Mwathani agocwo. So let no presence of God depart from you. Hallelujah. We thank you. Thank you Jesus. Anza kuongea na Mungu. Anza kuzungumza na Mungu. You are here for your own self. You are here to fight your battles. Nobody is fighting your battle. Open your mouth and fight. Fight like a fighter, like a soldier in the army of the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
hallelujah, hallelujah. You're singing hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah to the Lamb of Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah to you, Lord. Hallelujah to the Lamb of God. Hallelujah to the Holy of Holies. Hallelujah. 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 Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Come on, sing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah to the King of Kings. Hallelujah to the Lamb of Lamb. The Lamb of God is sitting in the right hand of God. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. We worship you, King of all the glory. Thank you, righteous of righteousness, the great I am. Kotobraria moko maitũ na igũrũ. Ĩtĩkĩra Roho Mũtheru eke ũguo arenda nawe. Just open up for the Spirit. He is here with us. Hallelujah. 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 He is here with us. Hallelujah. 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 Jesus. Jesus. Jesus, the name above all names. Jesus, rebuild us, remold us, fill us afresh. Rakoriyama Shananama. Oh Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Holy, holy is you, Jesus. Thank you, Jesus. Holy is you, holy is you.
Hallelujah Jesus. Holy leads you, Ninakuita jina la Bwana asubuhi ya leo. Mulise akusaidie kurudi. Mulia guteithia kumucokerera. We ndungicokia no guteithirie. No uteithirio ni Ngai gucoka njira-ini ciake. Mwire ni nginyite muico. Mwire ni nditongoretie. No ngwenda riu undongorie. Mwire ndanenja ithima na ikaga kuma mai. No riu ni ngwenda unyenjere giaku. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. Thondeka ngoro ino yako. Thondeka meciria makwa. Nisaidie baba yangu. We niwe wanyumbire na ni unjui na mohuthu makwa. No uthondeke ungienda. Ungienda na uthondeke. Mwire ungienda Ngai wakwa na uthondeke. Oh my God. No ndige gwitongoria na undongoragia riwe. No ndige kwiyatha unjathagia riwe. No ndige kuona ta njui Ngai witu. My God and my Father. No ndige kwinenehia kana gwitugiria. No ndige korwa na wira waku. No ndige kung'ang'ana ukithondeka. Jesus is here with us. Do to me what you want to do for me. Jesus, the Holy of Holies. Jokia kiambiriria-ini giaku. Jesus. Jokia mubango-ini waku wa kiambiriria. Wendaga ndure ngugocaga na ngugocithagia Ngai. Jokia hau Murungu. Ndanegoce ndaneambararia. Ndanetugiria na iheo iria uhete. Ndanetugiria na indo iria uhete. Ndanetugiria na ũgima ũyũ wa mwĩrĩ. Oh my God. Ndanona ta itangĩrwara. Ndanona ta itangĩthĩna. Ndanona ta itangĩtiganĩrio, ta itangĩmenwo. Ndaneihũria. Ngahũthĩra ũhonokio wakwa wa gwĩthondekera. No ta ũrĩa werire Nicodemus aciarwo rĩngĩ. Ĩtĩkĩra rĩu njiarĩke thĩinĩ wa meciria maya. Na ngoro ĩno Ngai wako. Ongea na Mungu. Ni wewe unajikomboa. Ni wewe unajikomboa. Manake Mungu ameelezea vizuri ya kwamba tukimrudia naye atakubali kutukaribia na atatukomboa. Hallelujah. Utanegwatia ndwanyu. Utanegwatia murata waku kana your neighbor. Utanegwatia shaitani. Amba wite weka mucemanio. Umenye kana witho yaku we mwene. Nigetha Ngai witu okiambanie nawe ringi. Agigucokereria. Agigukinyukithia. Tondu we ni muingi wa tha. Ni mwihokeku. Ciĩranĩro ciake ni mĩndĩ na mĩndĩ. He loves us and he loves you. That is why amekukubalisha uwe hapa siku ya leo. That is why amekukubalisha usikie sauti hii siku ya leo. Sababu anakupenda huyu Mungu. Anatupenda. Mwele tole Daudi amwelire thĩinĩ wa Psalms 51. Tinyumbĩra ngoro ĩngĩ hehenjeku. Nyumbĩra ngoro ĩngĩ hehenjeku. Ũthambie ũngumuthe na mũthobi waku Ngai. Nĩgetha hotage gũkũgoca. Na nĩndĩraga aingĩ ũhoro waku. Ongea na Mungu. Spiritual life is a life of walking with God. Spiritual life is a life of listening from God and doing the will of God. Spiritual life ti life yako display mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Ni life yako display ũrĩa Ngai areka, ũrĩa Ngai arenda. In the name of Jesus. Twanekora twĩriganĩirwo, twanokora tũrĩte na tũtiramenya nĩ tũrĩte. No rũcinĩ ruo mũthĩ atwĩra return to me and I will return to you. And when I come, I will fight your devourers. I will fight your perpetrators. I will fight them. Oh my God. Mwĩre ndanerũĩrĩra maita maingĩ na ndihotane. No rita rĩrĩ ndũĩrĩra. I am humbled. Mwĩre ndetĩkĩra kũgũa nĩgetha ũnjoe. Ndetĩkĩra gũtuĩka crushed nĩgetha ũnjokanĩrĩrie.
Oh my God, create in me a new heart, a new spirit. Washa nitazame mambo na mtazamo wako Mungu wangu. Washa nitende kulingana na sauti yako. Nisaidie kutambua sauti yako. Nisaidie kutambua matendo yako. Oh my God, I need you. I really need you. Kwa yago koro haha de makinya igana thutha makuri onginginyitie. No ni tondu wa kwiyona gwakwa. No ni tondu wa kuona ta njowe gatura makinya igana rimwe thutha. No muthenya wa umuthi Ngai ni waria na kiugo giaku ati ngucokerere naguo wira wa kurwa bara ni waku. Oh my God, help me. Help me. I surrender all to you. Create in me a new spirit, a new heart, and let your presence dwell in me richly. In the name of Jesus. Lekereria wega waku Ngai utule wihuririe thiini wakwa mahinda-ini mothe gutakumakania circumstance na situation ihana atia. Ndeithia ndikanarore situation, ndeithia ndikanarore circumstance. Oh my God, ndeithia ndikarira in my shortcoming, in my weakness. Just allow me to rely on you and to rely on the power of the cross. Whatever you did on the cross, I believe it, I accept it. Let it work in me, in Jesus name. Wira uria warutire wa mutharaba reke undutire wira umuthi. Ndutira wira wokire kuohora, wokire kuiyukia ringi, wokire kuheria hostility wall nitha tuiguane. Oh my God, I thank you. Ewe oraria thiini wa Hosea kauga njuke twaranirie, njukite twaranirie Ngai wakwa, njukite nyumba ino yaku twaranirie nawe Ngai wakwa. Yukia ngoro ino Mwathani, yukia meciria maya Ngai witu. Rekereria roho waku mutheru andutire wira, roho waku mutheru anguuririe, roho waku mutheru andare kuma umuthi. To you I surrender. We utarite matuko nyonia gutara matuko. Daudi agikwira ati ni ugerekete matuko kinyonie gutara matuko makwa ma muoyo wakwa nigetha njike uria wendete matuko matanathirira. My God, help me to do your will and to be in your will before my days are spent. Oh my God, I need you. I surrender all. Engorota yaku, engorota yaku, ni undu wa hinya waku na thashia ngoro yaku. Engorota yaku, engorota yaku, engorota yaku, nundu wa hinya waku na thashia ngoro yaku. Engorota yaku Ngai, engorota yaku, engorota yaku, yundu wa hinya waku na thashia ngoro engorota yaku, no hinya waku Ngai,
Yutu wa inyawa Tugorota ya Nadasha Goro yaku iwe Gorota yaku Ngai Gorota yaku Gorota yaku Naondoa kinyawaku Nadasya goro yaku iwe Gorota yaku Kaifafanjeteka Ririangu kaira Nagodhaitha hingora Odhambiene ngweruha Atorango goshaga Tukarige kwa ngoma Ona ndogetekere Nonde ohoro Ifafanjeteka Iriangu kaira Nagodhaitha hingora Odhambiene ngweruha Atorango goshaga Tukandige kwa ngoma Ona ndugetekere Nonde ohoro Kaifafanjeteka Iriangu kaira Nagodhaitha hingora Odhambiene ngweruha Atorango goshaga Tukandige kwa ngoma Ona ndugetekere Nonde ohoro Kaifafanjeteka Iriangu kaira Nagodhaitha hingora Odhambiene ngweruha Atorango goshaga Tukandige kwa ngoma Ona ndugetekere Nonde ohoro Kaifafanjeteka
Ndugetikire twiriganirwo Ngai witu, ndugetikire Mũrungu twaguthaitha, ndugetikire twiriganirwo Ngai witu, nikio tukire tucemanie nawe, tugegwetia hinya wa gutoria, tugegwetia hinya wa gutwikania, ndugetikire twirigwo, ndugetikire twiriganirwo Jehova, tondu we Ngai witu, urio baba witu, urio mwathani witu, nowe ugathikanitie mahinde maitu, nowe umbite ngoro ici, nowe umbite meciria maitu, uhuthu witu ni uwe, wonje witu ni uwe, ndugetikire, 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 ndugetikire Mũrungu uri tha, ndugetikire, ndugetikire turanwo nawe, ndugetikire wega waku tweherere, ndugetikire tha ciaku itweherere, ndugetikire Ngai witu matharaita matho matutorie, ndugetikire Ngai witu, nidagutia, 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 nidagutia. Ni wakati wa kujiombea sasa. Jiombee sasa wewe mwenyewe, jiombee wewe mwenyewe sasa. Ambia Mungu wangu, natamani nitoke hapa na baraka, natamani nitoke hapa nikiwa zaidi ya mshindi, kama vile Yesu ulishinda, nami natamani unifanye zaidi ya mshindi katika huduma yako, katika boma yangu, katika biashara yangu, katika kazi yangu. Natamani nitoke hapa nikiwa nimebeba baraka za ushindi. Mungu wangu, Baba yangu, ninakunyenyekea na moyo uliobujika bujika. Oh my God, gukire na ngoro hehenjeku Ngai wakwa, ndukareke nyume hao theri, cenjia maundu makwa, cenjia muturire wakwa
ndwarare bwenge ya ũmenyo, ndwarare bwenge ya ũgĩ, ndwarare bwenge ya ũtaũku, ndwarare bwenge Ngai witũ we ũtwaranaga rebu ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, ndwarare bwenge githĩ Ayubu ndwamũtwarire rebu ĩngĩ na agĩtangatha akiuga atĩ nĩ kũigua ndĩraiguaga ũhoro waku na rĩu nĩ ngwĩoneire na maitho. Mũrungu ũretha tũma ũmũthĩ ngiuma nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nyume ngiugaga nĩ ngwĩoneire na maitho, nyume ngiugaga nĩ ngũiguĩte, nyume ngiugaga nĩ ũnjoketie roho-inĩ waku, nyume Ngai witũ ndĩ mwendani, nyume Ngai witũ ndĩ mũtugani, nyume Ngai witũ ngĩrũgarũgaga ngĩcimbicaga ta gacaũ, nyume Ngai witũ ndĩ na hinya wa mwĩrĩ, nyume Ngai witũ ndĩ na ũhotani mũnene, nyume Ngai witũ njehereirio macira, njehereirio mbara nĩwe Jehova nĩtwetĩkania atĩ nĩ ngũgũcokerera na nĩ ngũcokereire, na niĩ nĩ ndagũthaitha tũma wega waku, tũma roho waku, tũma hinya waku cikare hakuhĩ na niĩ, tũma araika aku Ngai witũ maikare hakuhĩ na niĩ, nginyũkithie ikinya, nginyũkanie na niĩ makinya ngĩkinya rĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo. Jitetee kwa Mungu wetu, omba kile unataka akufanyie, kamkabidhie malalamiko yako, manake anasema katika maandiko yake, msifadhaike mioyoni mwenu, njooni kwangu na muniambie matata yenu. Haleluya! Nami nitawapa pumziko, nitawapa amani isiyoweza kutambuliwa na mtu. Asubuhi ya leo Ngai nĩwe ũgũkũhe thayũ, Ngai nĩwe ũgũkũrathima, Ngai nĩwe ũragwĩka maũndũ ma ũtugi, Ngai nĩwe ũracenjia mũtũrĩre waku, Ngai nĩwe ũrakũhe rwĩmbo rwerũ, Ngai nĩwe. Ngai ũyũ ndahotagwo, Ngai ũyũ ndahotagwo, Ngai ũyũ ndahotagwo. Ti mabuku ma gũkũhe wĩra, ti maratathi, ti gĩthomo, ti connection cia andũ anyu. Oh my God, mũtũrĩre waku wĩna Ngai. He has the final say, He has the final say. Our God has the final say for you. I'm telling you this morning, just cling to Him, open your mouth, ask Him, my God, my Father, nĩngora tuonjũrĩte njĩra no nĩndacoka, ũkatwambanie nawe, ũkatwambanie rĩngĩ nawe, ũkatũtwarane nawe, ũkatũkinyũkanie nawe. Ndigũcoka kwĩrũĩrĩra mbara, ndigũcoka kwĩrũĩrĩra, ndigũcoka Ngai witũ, ndakira kĩũndũĩrĩre, ndakira kĩũhotanĩre. Oh my God, sitajipendekeza, sitajipeleka mbele. Mungu wangu umeniahidi utanirudia, utanirudia, umeniahidi utanirudia. Wandĩra nĩ ũkũnjokerera, wanjĩra ndagũcokerera nĩ ũkũnjokerera. Ngai wakwa tũma Mwathani nyume nyũmba ĩno yaku ndĩ makĩria ma mũtoria, nyume ndĩ makĩria ma mũhotani, nyume Ngai witũ ũnyitĩte guoko, rekereria araika aku mandutĩre wĩra. Let your angels work on my behalf, let your angels work on my behalf, let your angels work on my behalf. Reke araika aku atheru mandutĩre wĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Oh my God, I am bowed, I am crushed, I am wretched, I'm poor and needy. I bow for you. I need you, I need you, I need you, my Redeemer. Oko thamake Ngai wa igũrũ, thamaka Mũrungu, thamaka, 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 thamaka Jesu, thamaka, thamaka Jesu, thamaka, thamaka Jesu, thamaka, mũthamaki wa Zayuni, mũrũthi wa Juda, thamaka Jesu, thamaka, oh thamaka Jesu, thamaka, thamaka
Yesu dhamaka, udhamaki wa Zayuni, Mwokozi wa Juda, dhamaka Yesu dhamaka, dhamaka, dhamaka Yesu dhamaka, dhamaka, dhamaka Yesu dhamaka, udhamaki wa Sayuni, Mwokozi wa Juda, dhamaka Yesu dhamaka, dhamaka, dhamaka Yesu dhamaka, dhamaka Yesu dhamaka, udhamaki wa Sayuni, Mwokozi wa Juda, dhamaka Yesu dhamaka, dhamaka Yesu dhamaka, Yesu dhamaka, dhamaka, dhamaka Yesu dhamaka, udhamaki wa Zayuni, Mwokozi wa Juda, dhamaka Yesu. Tukiwa katika hiyo hali tuweze kuwaombea wazazi wetu wa kiroho. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi tukaweze kumkabidhi Archbishop wetu kwa majina yao, Archbishop John Githire, Bishop Lesho Wagari, tuwakabidhi mbele zake Bwana, tuwakabidhi kwake Mungu, tuwaombee neema, tuwaombee kibali ya siku ya leo, tuwaombee ushindi wanapokuja kufanya ibada siku ya leo. Tuombe hiyo ibada likaweza kukubalika katika jina la Yesu. Tuthaithe Ngai ati igongona rĩa mũthĩ rĩtĩkĩrĩke, matikoruta ũrĩa marĩ, matikoruta ũrĩa rĩngĩ mangĩciria, no Roho Mũtheru wa Ngai amarutĩra wĩra, Roho Mũtheru wa Ngai amatongorie, Roho Mũtheru wa Ngai amathe, Roho Mũtheru wa Ngai amekĩra hinya, amateithie gũtorania, makĩrekereria kĩrathimo kũrĩ ciana ciake, makĩrekereria kĩrathimo kũrĩ ng'ondu ciake. Omba Mungu wa uwezo akaweze kuwatia nguvu, Mungu wa uwezo akaweze kutembea na wao, amekĩra hinya wa roho na amekĩra hinya wa mwĩrĩ, marũgama matikonoga, matikoigua gũthiũrũrũkĩrwo, matikoigua gũkũhũta, marũgama magũtungata na hinya mũingĩ wa mwĩrĩ na hinya wa roho. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, waombee kwa maneno yako, waombee kwa maneno yako, ombea hawa wazazi wetu, waombee katika jina la Yesu, waombee katika jina la Yesu. In the name of Jesus, matongorio nĩ mwaki wa roho kĩgongona-inĩ, marĩrio nĩ roho, magitĩrwo nĩ araika Ngai, mũraika mũrũi mbara mũnene Mikaeli aroharũrũka rĩu, aroikarĩra itĩ ici, arorigicĩria kĩgongona. Oh my God, hĩa ciothe cia kĩgongona na kona ciothe Ngai witũ ũrĩa rũthingo rũthiũrũrũkĩirie kanitha, let the angels of the Lord take charge. Let the angels of the Lord take charge now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Our Father, release your heaven now. Open your heaven all the more. In the name of Jesus. Haramia hingo ciaku Ngai, rekereria wega waku Ngai, nĩ tondũ wa ndungata ciaku Jehova makĩruta wĩra waku rĩ, mateithia rewe, ruta wĩra thĩinĩ wao rewe, mateithia rewe kũruta wĩra waku, mateithie Ngai witũ, matingĩgũteithia
nowe mateithie kuruta wĩra waku. Oh my God, matingĩteithia na matingĩgũteithia, nowe Jehova mateithie no maerekererie kuruta wĩra waku muthenya wa ũmũthĩ. Mehokere nĩ tondũ tu watha ciaku, nĩ tondũ tu watha ciaku Ngai, nĩ tondũ watha ciaku, nĩ tondũ watha cia Jesu Kristo, nĩ tondũ wa wĩra wa Jesu Kristo, nĩ tondũ wa ũhonokio wa Jesu Kristo, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Jesu Kristo. Ndagũthaitha Ngai wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra Mwathani ũgemie igongona rĩrĩ, ũrĩthakarie Ngai witũ, ũkĩhonia andũ aku, ũgĩkĩra andũ aku hinya, ũgĩtongoria andũ aku, ũkĩhe andũ aku meciria mega na matheru, ũkĩhe andũ aku ngoro njega njororo ta nyama. Oh my God, ũkĩhe andũ aku kĩririkano kĩega kĩa watho waku. Oh my God, gemia igongona rĩrĩ Jehova, let the sick be set free. Reke arĩa Mwathani makuanĩtie maũrwo nĩwe Ngai wĩkaga ti ithuĩ, nĩwe Jehova ũhũthĩraga ndungata ciaku, nĩwe ũhũthagĩra ngombo ciaku, nĩwe watũhũthĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ. Oh my God, onao magĩtoka kũingĩra mahũthĩre arĩwe, mahũthĩre no magitĩre njĩra-inĩ, mekĩrwo maũndũ mega nĩ tondũ wa tha ciaku tu, ũndũ wa tha ciaku wiki, we wiki ũtũraga ũthamakaga mĩndĩ na mĩndĩ. Hallelujah Jesus. Arereire maruine makukethayo okehemberia na wendo mwingi kiuga tiga no ngogoshire nyambararie chuge wingai weniwe uhotaga mothe weikarite gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga hatĩka-inĩ nĩkĩone nyia wa barare we nĩwe ũhotaga mothe wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga hatĩka-inĩ nĩkĩone nyia wa barare tuge nĩwe we nĩwe ũhotaga mothe wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga hatĩka-inĩ nĩkĩone nyia wa tuge nĩwe we nĩwe ũhotaga mothe wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga hatĩka-inĩ nĩkĩone nyia wa barare. Hallelujah Jesus, hallelujah. Thank you Jesus. Thĩinĩ wa Romans 1 na mũhari wa 16, thĩinĩ wa Romans 1 na mũhari wa 16, Paulo akĩanĩrĩra akiuga atĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩconokera kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ hinya wa Ngai
uria uheanaga uhonokio. He said, I will not be ashamed of the gospel, because the gospel of God is the power of God that giveth salvation. Kuhonokio gwitu, kuhotanirwo gwitu gukumana na gutia kiugo kia Ngai. Utherema gwitu gukumana na gutia kiugo kia Ngai, gukiyukia uria kiri na gugitia ni tondu ni Ngai. It is the power of God that gives us salvation. Hallelujah. Kwa dakika moja omba Mungu, mwambie, natamani kutetea neno lako, natamani kulitenda neno lako. Ndiririirie gutetera kiugo giaku, ndiririirie gutangatha kiugo giaku, kumenyithania kiugo giaku, iteguconoka, itegwitigira, tondu kiugo giaku nikio hinya wakwa. Oh my God, mwire Ngai wako kuma umuthi, ndatua kiugo giaku hinya wakwa, kiugo giaku nikio hinya wakwa, na ndire hindi ndiconoka gutangatha. Muongeleshe tu kwa upole, muongeleshe Mungu. Thank you Jesus. Kiugo giaku Ngai nikio hinya wa uhonokio, na ni ndigwiconokera na ndigagiconokera. Kiugo giaku kihinya, na nikio kirehaga uhonokio, nikio kirehaga gutherema, nikio kirehaga maundu maria mega. Kiugo giaku Ngai ndeithia gutura ndikimenyereire, ndeithia gutura ndigikite. Oh my God. Tupewe worship song. Pastor Ruth, ukijitayarisha ukaweza kuendelea katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Agotire Ngai ongetawe, wewe Ngai monenema, nagotire Ngai ongetawe, nejo wewe Ngai Ngai monenema, nagotire Ngai ongetawe, neto wewe Ngai, Ngai monenema, nagotire Ngai ongetawe, neto wewe Ngai, Ngai Ngai monenema, oh nagotire Ngai ongetawe, toko wewe Ngai, Ngai Ngai monenema, nagotire Ngai ongetawe, Ngai otacenjagia, ekehoti wa mothe nagotire Ngai ongetawe, tora kwa mbararia, Ngai tora kwa mbararia, nagotire Ngai ongetawe, tora
thaya etoga goda thaya otire gaio getawe tora gotogeria wewa marare joigoro gaio getawe tora kwambararia etoko ewe gai tire nanema wengai etoko ewe gai gaio getawe wendo mbiro wewariokuo riri wako ndugayanaga njĩra ciaku ciĩhitho-inĩ ũgũragĩria o arĩa wendete hitho ciaku cio hitho-inĩ waku noguo ũragĩria o arĩa ogũragĩria o arĩa wendete nĩtũĩ wĩ Ngai mũnene ma gaio getawe tora gotogeria gai toga kwambararia nagotire gaio getawe gai monene gaio tahotagwo na horia sataya nagotire gaio getawe esana kanaya no ragakariana nesaya monene vane nagotire getawe sayana koria Kananoza Anore Sata Tawe Tora Kwambararia
gotire Ngai ũngĩta wewe Ngai mũnene wewe Ngai mũnene ma na gotire Ngai ũngĩta wewe na magererwo munene ma na gotire Ngai ũngĩta nare kũromboraria moko maku na igũrũ tumwĩre wewe Ngai munene ma na gotire Ngai tumura tukanoga kumure wewe Ngai oh yes Lord monene ma na gotire Ngai ũngĩta nare koroa thata yana moko makumure wewe Ngai oh yes Lord monene ma imba kwa kumaanisha umwambie wewe ni Mungu Ngai leto wewe Ngai nikore na hinya thĩinĩ wa kwambararia moko macio maku nikore na hinya thĩinĩ wa kwambararia moko wewe Ngai monene ma Ngai ũngĩta sobararia moko kuina icoki ciraunĩkanga we Ngai we Ngai we abararia mwĩra nĩ Ngai munene wa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ abararia tumwĩra gũtirĩ ũngĩ tawe mũthenya wa mũthĩ ĩrakora ya Ngai mũigua-tha abararia moko maku tumũra kanua gaku wĩre Ngai gũtirĩ ũngĩ take gũtirĩ ũngĩ mũnene tawe gũtirĩ ũngĩ mũnene wĩna hinya ũngĩ mũnene ta wake abararia moko maku tumũra kanua gaku rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ ũcio ũtũmĩte ũke nyũmba-inĩ yake ũcio ũtũmĩte ũke ũmũthaithe mũthenya wa mũthĩ abararia moko maku tumũra kanua gaku ũmwĩre nĩagĩrĩire tumũra kanua gaku ũmwĩre gũtirĩ ũngĩ take tumũra kanua gaku ũmwĩre nĩ mũnene tumũra kanua gaku ũmwĩre nĩagĩrĩire tumũra kanua gaku ũmwĩre kweri nĩ kĩhoti ũcio ũkũhotithĩtie mũthenya wa mũthĩ ũka nyũmba-inĩ yake mũthenya wa mũthĩ tumũra kanua gaku ũmwĩre nĩ wega tumũra kanua gaku ũmwĩre nĩ kĩhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehova nĩtũrakwambararia Jehova nĩtũragũtĩĩa Jehova nĩtũrakũneneihia we kĩgongona gĩtheru we mũthamaki wa thamaki we Ngai wa ngai ciothe twakũneneihia mũno twagũtĩĩa mũno twakũgoca mũno twakwambararia mũno twagũtĩĩa mũno twakũneneihia mũno Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova gũtikagĩa ũngĩ tawe ona gũtirĩ kuonekana ona gũtirĩ kuonekana ũngĩmwega tawe ũrĩa wĩ hinya ta waku Jehova nĩndagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ ndakwambararia mũno Ngai ndagũtĩĩa mũno Ngai ndakũgoca mũno Ngai ndagũtĩĩa mũno gũtirĩ ũngĩhiana tawe gũtirĩ ũngĩ mwagĩrĩru tawe gũtirĩ ũngĩ kĩhoti tawe gũtirĩ ũngĩ mũnene tawe gũtirĩ ũngĩ mwagĩrĩru tawe Jehova nĩtwakwambararia Jehova nĩtwakũneneihia Jehova nĩtwakũgoca Jehova nĩtwakũneneihia gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe gũthera nĩwe
ũngĩ tawe Ngai, we kĩgongona gitũ, we mũthamaki witũ, we Ngai witũ, we rĩũrĩro ritũ, we mwene hinya wothe. Twauga gũtirĩ ũngĩ, twauga gũtirĩ ũngĩ, igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ, nowe tu kĩgongona gĩtheru, nowe tu mũthamaki wa thamaki, nowe tu Ngai wa ngai ciothe. Nĩtwagũtĩĩa Jehova, nĩtwakũneneia mũthamaki, nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ rwega. Twauga wĩ Ngai, twauga wĩ Ngai, twauga wĩ Ngai, twauga wĩ Ngai. Gatũrũme ka Ngai, ũrogocwo na ũratĩĩa, ũrogocwo na ũrombarara, ũrogocwo na ũrotũgĩra mũno. We wĩihũirwo nĩ hinya mũingĩ, we wĩihũirwo nĩ tha nyingĩ, wĩhotagia na mũndũ wothe. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩtwakũgoca.
wa milele, wewe Bwana wa mabwana, wewe mfalme wa wafalme. Jehova netwagotia, Ngai netwakonenahia, Ngai netwakwabarahia, Jehova netwagotia. Wewe yuhirwe na inya muingi, we mwagereru Jehova. Twauga we munene, twauga we mutugi, twauga we mwagereru, twauga we kĩhoti. Maretwa mothe mega nĩ maku, maretwa mothe manene nĩ maku, maretwa mothe mena hinya nĩ maku. Wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai mũthamaki, wewe Ngai, wewe mũthamaki wa thamaki. Ramasakarababosahe, Ramashandarababosika. Jehova netwagotia mũno, Jehova netwakugosha mũno, netwakuthathaiya, twakunenehia mũno. Thank you, my Father. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. Twakuabudu. Twakuabudu. Ngai we mutheru. Kiwakona kitheru. Thank you, Jehovah. Oh, yes, my God. Well,
mũtheru. Yes, you are holy. You are holy. Are you Lord
sakarababo ramashandarababosika rimamasika rimabosaya ona muthenya wa muthi uria mutheru gutire ndi ugarorokaga na gutire ndi ukagaroroka gutire ndi ugacenjia gutire ndi ugacenjia Ngai twakwira wi mutheru twakwira wi mutheru kigogona kiama wi mutheru kigogona kiama tuine wi mutheru Ngai wito wi mutheru kigogona Holy Jesus, ora mama saka rimama shandara babosaya rimama kantari babosaya rimama shandara babosaya Jehova netwagotea netwana na yare twari yaku tokiuga we mutheru kinya muthenya wa muthe we mutheru worthy is the twari Lord. yaku rirogoco we otacenjagia weka yotacenjagia gutire ndi uri wacenjia no gutura we mutheru ugutura we mutheru rimama sakara babosaya ramasandara babosaya rimama kantara babosaya rimama sandara babosaya kaito arorokera inya waku tuarorokera wega waku koro igororito leide ware twari Yesu Kristo Holy, you are holy, holy is the Lamb of God. You are holy, thank you my God. holy, holy, holy is you. Wewe ni muweza, wewe mwagere You are ruka. holy, Mwana na idwe kigoko na gederu. Newe tukuyoke ya holy. Mauthejeri uria guthie na mbere muthenya wa Are mothe. you Newe Lord tukuyokeire. God Netandu wi mutheru Ngai. Wi munene muthamaki. Wi mwagĩrĩru kĩgoko na kĩa Worthy matu-inĩ. is the Lord. Jehova ũrotũgarũrũkĩra. Ngai ũrotũgarũrũkĩra. Worthy is the Hinya Lord. waku Ngai wa matu-inĩ. Ũkorwo igũrũ You ritũ are mũthamaki wa Isiraeli. holy, Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtũragũtĩĩa nĩtũrakwambararia nĩtũragũtĩĩa nĩtũrakũneneia we wagĩrĩire kũgocwo we wagĩrĩire kwambarario twakũneneia mũno twagũtĩĩa mũno twakũgoca mũno twauga wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru kĩgongona gĩtheru wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki wĩ mũtheru Ngai wa ngai ciothe mwathani tĩkĩra tu gũtwarana na ithuĩ ĩtĩkĩra tu Jehova gũkorwo hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra tu Ngai kuonekana gatagatĩ gaitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũtingĩhota tũtarĩ nawe tũtingĩhota tũtarĩ na hinya waku tũtingĩhota tũtangĩteithio nĩwe Jehova twarũrũkĩra rũciinĩ rwa mũthenya wa mothe hinya waku ũrotwarũrũkĩra roho waku arokorwo igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twarĩrie gatũrũme ka Ngai mũthenya wa mothe twarĩrie mũthenya wa mothe twarĩrie tũtigakorwo tu no mũtugo ũrĩa tũkaga no tũrenda Ngai wa matu-inĩ ũtwarĩrie mũthenya wa mothe ũtwarĩrie Ngai wa matu-inĩ ũtwĩkĩre hinya rĩa morĩtwo nĩ hinya Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
tukite gucemania nawe tukite Ngai wa matu-inĩ kwĩithia harĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ngoro citũ Mwathani ake Ngai wa matu-inĩ ngoro citũ ciarĩrio nĩwe ngoro citũ ciĩkĩrwo hinya nĩwe ngoro citũ Ngai wa matu-inĩ ũcinamũre kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtũragũtĩĩa nĩtũrakwambararia nĩtũrakwĩnyihĩria wega tũrũmĩka riri wega tũrũmĩka rĩ hinya Jehova arũrũka hinya waku Ngai arũrũke Jehova twarana na ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe tũtingĩhota tũtarĩ na hinya waku tũtingĩhota tũtagũtũteithia Mwathani tũrekerie mũmũteithia ũrĩa ũratũtigĩire arĩ we Roho Mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ arotwarana na ithuĩ aroranĩria na ithuĩ arotwarĩria Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũtĩĩa mũno twakwambararia mũno twakũgoca mũno twakũneneia mũno we wĩ Ngai we wĩ mũtheru wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtwaranaga na andũ aku arĩa makwĩhokete Jehova rũcinĩ rwa mũthenya wa mothe twarana na ithuĩ Ngai twarana na ithuĩ Jehova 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 twarana na ithuĩ rakayandarababosaya rimamasika ramashandarababosaya twarana na ithuĩ mũthamaki twarana na ithuĩ Mwathani twarana na ithuĩ kĩgongona kĩa mana kĩa riri twarana na ithuĩ Ngai ugĩte arĩa makwĩhokete na manaro gũtirĩ hĩndĩ ũmatiganagĩria ndũgatũtiganĩria rũcinĩ rũrũ ndũgatũtiganĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndũgatũtiganĩria Ngai witũ ũrĩa Ngai ũthamakaga na ũrĩa wanathamaka tũthamakĩre mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ twarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ramasakarababosai rimamashenerekayana ũrĩa Isiraeli maraugire matingĩhota ũtangĩmatongoria matingĩhota ũtangĩtwarana naho ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe tũtingĩhota tũkĩaga gũtũtongoria nĩkĩo tũrakũrĩrĩra nĩkĩo tũragwĩta tũtongorie Ngai wa matu-inĩ tũtongorie kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtongorie Ngai wa ngai ciothe tũtongorie mũthamaki wa thamaki tũtongorie gatũrũme karĩ riri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũtingĩhota tũtarĩ nawe wĩ hinya witũ Ngai wĩ mwĩgitio witũ wĩ rĩũrĩro ritũ wĩ mwĩgitio witũ Jehova wĩ rĩũrĩro ritũ tũkĩte kũrĩra harĩ we twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku twĩ nyũmba-inĩ yaku tũrĩire harĩ we Ngai tũrĩire harĩ we Jehova ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ twagũthaitha Ngai twagũthaitha mũthamaki twagũthaitha gatũrũme karĩ riri twarana na ithuĩ Ngai twarana na ithuĩ Jehova twarana na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ramasakarababosaya ramashandarababosikaribabosaya rimamasikaribabosaya oh Jehova twarana na ithuĩ Ngai twarana na ithuĩ mũthamaki twarana na ithuĩ kĩgongona gĩtheru twarana na ithuĩ Ngai wa ngai ciothe Jehova twarana na ithuĩ Ngai wa matu-inĩ twarana na ithuĩ kĩgongona gĩtheru twarana na ithuĩ Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ twarana na ithuĩ mũthamaki twarana na ithuĩ Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe twarana na ithuĩ mũthamaki ramasakarababosaya thank you Jesus twarana na ithuĩ mũthamaki twarana na ithuĩ Jehova twarana na ithuĩ mũthamaki twarana na
na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, twarana na ithuĩ mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ mũthamaki, wĩ mũthamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twarana na ithuĩ Ngai. Oh, thank you, my God. Thabarĩ no nene ya gũthiĩ. Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ kũiga karĩko gaku na Ngai karĩa mwarĩkanĩire atĩ o Friday ya mbere ya mweri nĩ ũriumagaraga nĩgetha ũkagomane na Ngai waku, na kuoguo nĩ wega kwĩharĩrĩria ihinda rĩu rĩa rũcinĩ. Twakorwo twĩna hinya mwega wa Roho Mũtheru, yuma o introduction ya Roho Mũtheru thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na rĩu ningĩ no tũkwerekera ihinda rĩngĩ rĩa ũthĩnjĩri wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Eroreri aitũ karibuni sana, athikĩrĩria aitũ karibuni sana, ndungata cia Ngai karibuni sana, ciana cia Ngai karibuni sana. Mwĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũnyite Roho Mũtheru wa Ngai ũgeni tũrĩ hamwe, ũthĩnjĩri wa Ngai tũnyite ũgeni tũrĩ hamwe, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire na ũguo nĩguo Ngai endete. Nĩ wega tũkiuna iru tũhurũke, tondũ tũrĩ andũ tũmbĩtwo na ndaka, mwĩrĩ wa kũnoga,
twarugama muno ringi maru ni mareganaga nginya na hakuhi maguthane no Ngai ni mwega na ni mwihokeku tondu twi haria hagiriire utungata wa Ngai ti ukombo no ni gutungata twiyendeire tondu atuguciriirie kuringana na maandiko thiini wa Jeremia 1 ati ni kunguciriirie anguciriirie o nginya akingiria hinya na kuoguo angiria hinya ndandehire guku gwake njikare ta ndi ngombo andehire gwake njikage maundu ndiyendeire ni nie ndaneanire moko makwa ngitiga maundu mothe maria ndari namo ngitiga andu aitu ngitiga maundu mothe ngiuma Jesu Kristo thutha ngiuma kiugo kia Ngai thutha ngiuma roho wa Ngai thutha na kuoguo iguai mwe haria hagiriire Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na motugi o tukihurukaga hanini ngwenda tuthome maandiko na ti kiugo ndirathoma tondu kiugo kiho uthinjiri-ini wa Ngai no turi o mahoya-ini nigetha tukaribisha uthinjiri wa Ngai rucini ruru rwa umuthi uguo thiini wa Thaburi ya 137 ni maandiko tui muno ni kiugo tui muno namba cia gutara buku ya Gikuyu 750 haleluya ni tukinyite hau haleluya maandiko marauga atiriri ngurumo-ini cia njũĩ cia Babuloni ri nikuo twaikaraga thi tukarira twaririkana Zayuni haleluya ici nĩ ciana cia Isiraeli me ngurumo-ini cia njũĩ cia Babulon handu makenere njũĩ na njũĩ ikoragwo ari uthaka na ni ũmbi wa Ngai maikaraga thi makarira o toria kuri muthenya wa umuthi ati ngurumo-ini cia njũĩ cia Babuloni ri nikuo twaikaraga thi tukarira niki kiamariragia na hindi iyo yari ihinda riao o ruciaro Ngai ndari atiga atari na muira na o nabii ni wariraga ihinda riaguo ni tuthomaga maandiko-ini na tukaigua ati anabii mariraga makarira makiririria nginya ihinda-ini riri turi na ni maririre ihinda riao na Ngai akimahe gutorania na makihotana ithuĩ turi thiini wa itura ria Njatha-ini muthenya wa umuthi haleluya twi njũĩ-ini cia Ngai witu kuria gukoragwo na maciaro mega na kuria gukoragwo na maundu mega haleluya kuria gutumire tume ng'ongo na ng'ongo tuke ni tondu wa kiugo kia Ngai ona ni tondu wa utugi wa Ngai haleluya tuikarite thi tukirira haleluya ihinda riri na ithaa riri tuikarite thi tukirira twaririkana mwiri wa Kristo haleluya twaririkana ariithi aria mareithagia andu a Ngai haleluya tuikarite thi tukirira ihinda riri Aisiraeli mariraga ihinda riao maririkana Zayuni haleluya na ithuĩ tuikarite thi tukirira twi thiini wa itura ria Ngomongo twi bururi wa Kenya twi thi ya Ngai iria Ngai atuigite tuikarite thi tukirira na nikio twiga twambe tuhuruke tondu kiriro giki gititigithiria kiriro giki gitithira kiriro giki gitihuka twaririkana kuria tumire twaririkana kuria andu moimire twaririkana maundu maria turi namo twaririkana njũĩ ici kuria tuhonagerio ni Ngai witu ati ni twikirirwo mihaka iria tutekwagarara haleluya tuikarite thi tukirira
twaririkana mwĩrĩ wa Kristo. Haleluya, haleluya. Mĩethia-inĩ ĩrĩa yarĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩa kũrĩ, atĩ wĩkĩrĩirwo mĩhaka, we wĩ mũrĩithi na nĩ ũrĩithi wa igũrũ ũragwatha. Haleluya, ndũrĩithia no ũrĩithia ũrĩa wagĩrĩire, tondũ warĩithia he mĩhaka ĩrĩa wĩkĩrĩirwo. Ũgũikio korokoro ta Danieli, ũgũikio korokoro ta ndungata cia Ngai, ũgũikio irima-inĩ ta Danieli, ũgũikio mwaki-inĩ ta Shadrach, Meshach na Abednego. Haleluya, tũikarĩte thĩ ngurumo-inĩ cia njũĩ cia Kenya, twaririkana atĩ ũhonania wĩna Ngai na nĩ mũrekererie moko-inĩ, no ndũneana, ndũkae gũikio korokoro ta Petero. Haleluya, mĩethia-inĩ ĩrĩa yarĩ kuo nĩkuo twacuragia inanda citũ. Tahũra mbica ũgĩcuria kĩnanda gĩaku gĩa kuga ũrĩa Ngai e mũnene na ũrĩa mũhoti na ũrĩa honokanagia na ũrĩa ũhoraga andũ na ũrĩa atũragia andũ na ũrĩa e mũtheru na ũrĩa mũnene na ũrĩa hinya na ũrĩa nyenyagia irĩma nginya itina ciacio. No kĩnanda kĩu ũgĩcurĩtie mwethia-inĩ gĩtiruta wĩra. Tũikarĩte thĩ tũkĩrĩra, twaririkana mwĩrĩ wa Kristo. Haleluya, amutwe kũu acio matũtahĩte matwĩraga tũmainĩre, o acio marĩ atũnyariri magatwĩra tũkene, makoiga tũinĩre rwĩmbo rwa Sayuni. Haleluya, haleluya. Ũmũthĩ ũyũ kanitha wa Ngai nĩ kũnyũrũria ũranyũrũria. Mũthenya ũyũ kanitha nĩ kũnyũrũria ũranyũrũria. Tũrerwo atĩrĩrĩ, kena ona ũrũgamĩte hau rĩ, ĩrandũpokea. Ũrũgamĩte hau rĩ, ĩrandũrathimwo. Haleluya, kũnyũrũrio tũranyũrũrio. No Ngai nĩ Ngai na ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Haleluya, tũngĩkĩina atĩa rwĩmbo rwa Jehova bũrũri tũrĩ ageni? Haleluya, rwĩmbo rwa Jehova rũtinĩkaga ũgeni-inĩ, na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo arainire araiga atĩ nĩ gũcaria tũracaria bũrũri ũrĩa we witũ kĩũmbe. Tũrawonera haraya na mairia na tũtirĩ tũraiganĩra. Bũrũri ũyũ nĩ kũũcaria tũraũcaria, tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa ũgeni. Ithuĩ tũreĩra twĩ bũrũri witũ kĩũmbe ũrĩa Ngai atũhete, bũrũri wĩ iria na nyama na ũkĩ, bũrũri wĩ njũĩ njega, bũrũri wĩ maũndũ mega, no tũrĩ ũgeni-inĩ. Haleluya, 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 haleluya. Tũngĩina atĩa rwĩmbo rwa Jehova tũrĩ bũrũri wa ũgeni? Haleluya, haleluya, haleluya. Mĩaki ĩrũgamĩte kana nyamũ ibandĩko kana cia gwĩkĩra andũ tũnua matikarie. Haleluya, andũ nĩ ũramenywo wakĩra hau waku nĩ wathira. O Ngai nĩ Ngai, ndacenjagia na ndagarũrũkaga, atũraga arĩ Ngai tene na tene. Haleluya,
Gĩtithia rũgendo ona rũritũ, gĩtithia rũgendo ona rũraiha, gĩtithia rũgendo ona rũneneha, Jesũ arĩ mbere nĩtũgũtoria. Ingĩkariganĩrwo nĩwe we Jerusalemu rĩ, guoko gwakwa kwa ũrĩo kũrokariganĩrwo nĩ wara wakuo, tondũ maũndũ maya mokĩte, ũgeni ũyũ ũkĩte nĩgetha tũriganĩrwo nĩ Jerusalemu itũra rĩa thayũ, tũriganĩrwo nĩ itũra rĩrĩ rĩa njatha-inĩ, rĩũrĩro rĩrĩa Ngai atũhete, twateng'erio na kũu kũrĩa tũrĩũkaga. Haha nĩ mwĩhĩtwa ndĩrehĩtithio atĩ ingĩkariganĩrwo nĩ itũra rĩrĩ, guoko gwakwa kwa ũrĩo kũrokariganĩrwo nĩ wara wakuo, tondũ ũcio nĩ wara ũkĩte na kamwena nĩgetha tũriganĩrwo nĩ itũra rĩa thayũ. Aisiraeli o maragia ũhoro wa itũra rĩa thayũ arĩ kuo Jerusalemu, na ithuĩ tũraria ũhoro wa itũra rĩa rĩũrĩro arĩ kuo gũkũ njatha-inĩ. Guoko gwakwa kwa ũrĩo kũngĩkanariganĩrwo nĩ wara wakuo. Haleluya. Rũrĩmĩ rwakwa rũrokaremera o kanua karakara, ingĩgatiga gũkũririkanaga, ingĩgatiga gũtĩa Jerusalemu gũkĩra indo iria ngenagĩra mũno. Koguo haha nĩ harĩ handũ hakinyire, na ngwĩhoka nĩ mũĩ maandĩko macio. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai matwarirwo cira-inĩ, merirwo maigire nĩ gũkĩagĩrĩire mũtue arĩ inyuĩ nĩ Ngai tũgũtĩa kana nĩ inyuĩ tũgũtĩa, nĩ Ngai tũgwathĩkĩra kana nĩwe tũgwathĩkĩra. Haleluya. Atĩ ingĩgatiga gũkũririkanaga, ingĩgatiga gũtĩa Jerusalemu gũkĩra indo iria ngenagĩra mũno. Jehova, ririkana ũhoro wa ciana cia Edomu, tondũ ithuĩ twĩ ciana cia Isiraeli, haha hena ciana cia Edomu, na ciana ici cia Edomu nĩcio irarũa na wĩra wa Ngai. Haleluya. Nĩtũranyita hihi, nĩtũrathererwo nĩ ũtheri hanini, nĩtũraigua ũrĩa kũrĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, wa mũthenya ũrĩa wa Jerusalemu. Nĩo moigire momorai, momorai, kĩmomorei o nginya gĩtina. Haleluya. Ciana ici nĩcio ciugĩte momorai, momorai, kĩmomorei o nginya gĩtina. Koguo kwĩranĩtwo kũmomorwo ti hanini, nĩ nginya gĩtina. Na ithuĩ tũkoya vasi ĩno tũgathi maandĩko-inĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tondũ nĩ tũhetwo ũhoro nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai atũhete ihinda rĩrĩ, tũkaigua thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ Babuloni, Babuloni itũra nĩ igũu, Babuloni nĩ igũu. Haleluya. Babuloni nĩ igũu. Na haha nĩo ciana ciao nĩcio ciraiga atĩ kĩmomorei, kĩmomorei o gĩtina. Haleluya. We warũgama na Babuloni nĩ igũu, itũra rĩrĩ nĩ igũu, nao maige kĩmomorai, momorai, kĩmomorei. Haleluya. Maithori nĩ mekwaga. Nĩkĩ gĩkũrũgama? Nĩkĩ gĩkũrũgama? Kamwakira andũ a Ngai. Nĩkĩ gĩkũrũgama? Twarĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wa Kristo handũ hothe harĩa warũma, na tũrĩrĩre ũthĩnjĩri wa Ngai handũ hothe harĩa warũma thĩinĩ wa mũhuro wa thĩ. Ithuĩ twĩna matĩ Babuloni nĩ igũ, na ciana icio nĩcio iratwĩra iraiga kũmomorwo. Haleluya. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmomoka? Haha nĩ matua mega na marũmu ngũtua, nawe ũtue matua mega na marũ, atĩ ndikariganĩrwo nĩ kũgweta Jerusalemu,
ndikariganirwo nĩ itũra rĩrĩkũ, ndikariganirwo. Haleluya. Uga ndũkariganirwo. Nĩ haha njũkaga kũmatha Ngai wakwa, ngohorwo na ngarathimwo nĩ kiugo gĩake. Haleluya. Twamakio nĩ tũkũmaka, twamomorwo nĩ tũkũmomoka, nĩ hĩndĩ tũkwĩhanda makĩ. Haleluya. Mwarĩ ũyũ wa Babuloni o we ũtuĩkĩte wa kwanangwo, gũkena-rĩ nĩ ũcio ũgagĩ gũthukĩra o ta ũguo na ithuĩ ũtwĩkĩte. Haleluya. Wacemania na mwarĩ ũcio wa Babuloni-rĩ, agĩkwĩra ũmomoke, we nĩ ũkũmũtigia rũngiĩ? Mwena-inĩ waku ũrĩa maandĩko githĩ matiuga thĩinĩ wa Thaburi atĩ gũkagwa andũ ngiri ng'ima, mwena-inĩ waku wa ũmotho kũgwa andũ 10,000. Koguo mwarĩ ũyũ wacemania nake-rĩ, ũkũmwĩra aroamũkĩra kana aroĩkwo o ũrĩa agwĩkĩte. Haleluya. We arakũmomora wĩ wiki, na we ũkũmomora 10,000. Haleluya. Verse 9. Gũkena-rĩ nĩ ũrĩa wakuoya tũkenge twaku atũtengemanie mahiga-inĩ. Nona haha ũyũ mwarĩ ũyũ wa Babuloni harerwo gũkena, na haha nĩ ithuĩ nĩ ndĩrauga we nawe nĩwe ũraiga we wĩ ũthamaki wa Ngai atĩ gũkena-rĩ nĩwe ũkuoya tũkenge twake. Saitani na tũkenge twake na tũtaimono twake ũtuoya ũtũtengemanie mahiga-inĩ. Gakenge gatengemanio mahiga-inĩ no gagegũkũra, no gahe ũndũ ũngĩ ũgũthiĩ na mbere. Koguo tũkenge tũtũ tuothe twa arĩa marahinga wĩra wa Ngai, we nĩwe ũgũtuoya na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa ũkũgaithĩrio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũtũtengemanie mahiga-inĩ. Na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra gũkena nĩwe. Haleluya. Haha ti ihinda rĩa gũkoma kana gũikara ũguo, nĩ ihinda rĩa kwaria, nĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra ũhoro wa mwĩrĩ wa Kristo nĩgetha wongererwo hinya. Harĩa ũroka gũkirio ndũkaigue guoya na ndũgetigĩre, tondũ Ngai mwena waku, we nĩ ũgũtoria. Haleluya. Haleluya. Mũndũ ũgũcemania na gakenge ka ndaimono agatigie muoyo, guoko igũrũ. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa twehĩta mbere-inĩ ya Ngai. Tũkenge tũtũ tuothe tũgũtũtengemania kĩ? Tũgũtũgũthithia mahiga-inĩ. Na ũndũ wa kũrĩrĩra Ngai witũ nĩ tondũ tũtihotanaga, nĩguo maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩna hinya. Haleluya. Tũhotanagĩrwo nĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa ũrĩa atwende. Ngakena mũno nĩ kũthikĩrĩria, ngakena mũno nĩ kamweke kau ndaheo. Thengio mũno Bishop wa Naikuru. Ngai akũrathime. Wendaga mũnogoke hanini, nĩ mwanogoka, rĩu mũkĩra na igũrũ tũingĩre ihinda-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa gũkaribisha ũthĩnjĩri wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba yake, tondũ Ngai agomanagia andũ ake hena gĩtũmi kĩega na kĩiga. Haleluya. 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 Korwo wende, korwo no wende, na uninire twere barukaraja. Yeya makwa mothe Jesu, korwo no wende, korwo no wende. Ndukaine tari tukumuringiriria uninire maye makwa mothe, korwo no wende, korwo no wende, korwo ninire na makwa mothe, korwo no wende, korwo no wende.
Uninire mathina makwa mothe korwo no wende Yesu korwo no wende korwo no wende mathina makwa mothe korwo no wende korwo no wende uninire mathina makwa mothe korwo no wende korwo no wende uninire maruho makwa mothe korwo no wende korwo no wende uninire mathina makwa mothe korwo no wende korwo no wende makwa mothe korwo no wende korwo no wende korwo ninire mathina makwa mothe korwo no wende korwo uninire mathina makwa mothe korwo no wende korwo no wende uninire mathina makwa mothe korwo no wende Yesu korwo no wende uninire mathina makwa mothe korwo no wende Yesu korwo no wende uninire mathina maitũ mothe korwo no wende Yesu korwo no wende uninire mathina makwa mothe korwo no wende korwo no wende mathina makwa mothe ukire we moroharu uriinuka no honio Ngai witũ angĩenda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no kiugo kĩmwaragia we ũkire ngoro yaku ĩritũhĩte kainũka ngoro yaku ĩhorerete nĩyo ĩkũhoreria ngoro nĩyo ĩgwĩkĩra wĩira mwerũ nĩyo
Murata mweru oro no wende Jehova no uninire maruo makwa mothe oro no wende Jehova no uninire maithori makwa mothe rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũrora mũndũ we ũkire ũritũhĩirwo rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcũthĩrĩria mũndũ we ũkire ngoro yaku ĩinamĩte rĩrĩ tirio ihinda rĩa gũcũthĩrĩria ũrĩa mũndũ arauga na areka ũmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩnjũĩ korwo no wende thĩna wakwa ngũtiga kũndũ gũkũ we ũkire wĩ mũteng'erie Ngai witũ enda ruo rwaku rũtiga kũndũ gũkũ akamayontarabosa Korono wende Korono wende Oninere Adena makwa Ngai Korono wende Korono wende Oninere Adena makwa Korono wende Korono wende Oninere Adena makwa Korono wende Korono wende Oninere Adena makwa Korono wende Yesu korono wende Oninere Adena makwa Nitwagutia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũndũ wa hinya waku, na ũndũ wa ũhoti waku, na ũndũ wa tha ciaku. Nĩtwakena na nĩtũcoketie ngatho nĩ gũtũhe mweke ũngĩ thĩinĩ wa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo. Ĩno nĩyo Our Mother Church na nĩwatũma tũtũngane gũkũ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ ũroiga ndũrĩ watũngania nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũho. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩtwakũnenehia, twagũthathaiya na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũrotũra ũgocetwo na ũtũre wambararĩtio na ũtũre ũnenehetio Ngai. Wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai, wĩ Ngai no tũire wĩ Ngai. Nĩtwagũthathaiya na nĩtwakũnenehia na nĩtwakwambararia na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, tuoka na ciana citũ cia tũhĩ na tuoka na ciana citũ cia tũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina, tuoka tũrĩ ithuothe tũgũthathaiye Ngai witũ, tũkwambararie Ngai witũ, tũkũnenehie Ngai witũ na tũgũtũgĩrie tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩtwakũnenehia kuma itigana nĩ ũtũmenyereire o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. O mũndũ arũgame na magũrũ make, ũtumũre kanua gaku tu, ũcokerie Ngai ngatho, mwĩre nĩ wega.
Mũcokerie ngatho, ũnenehie rĩtwa rĩake, wambararie rĩtwa rĩake, nĩ tondũ nĩ Ngai. O mũndũ atumũre kanua gake, wĩre Ngai, wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Unayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Unayo sababu ya kulitukuza na kulinua jina la Mwenyezi Mungu. Unayo sababu na hauna budi kulitukuza hili jina la Mwenyezi Mungu. Na kupa sifa asubuhi ya leo, na kuinua asubuhi ya leo, mtakatifu wa watakatifu. Naliabudu jina lako asubuhi ya leo. Nalipa sifa jina lako kuu Mfalme. Na kuinua uishie milele uketii kwenye kiti chako cha enzi, ambaye unainamiliwa na wazee 24. Ninakuabudu tu. Viumbe vinne tu vinakuabudu. Biblia inasema ya kwamba vinaenda mbele, kando, hata nyuma vikikuabudu tu. Nidagotea na niĩ ndĩ Rachel Wangari, ndĩ mũtumia watũma ngorwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, arĩ Friday ya mweri 2 mweri wa 8. Watũma nyone mweri wa 8. Ndĩna gĩtũmi gĩa gũkwambararia, ndĩna gĩtũmi gĩa gũkũnenehia. Ũnjigĩte na ũhonokio, nĩndagũcokeria ngatho. Ũriũkĩtie thamiri yakwa, nĩna kũu thĩiniĩ ũhithĩte roho waku mũtheru thĩiniĩ wakwa. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma ngaũkĩrwo njĩra ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma ndaũkĩrwo kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ nĩ kũrĩ njĩra ya waganu. Nĩndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndeithĩtie kweherera njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ya ma. Nĩndagũtĩĩa tu, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia, nĩndakũhe ũgooci, nĩndagũtũgĩria nĩ tondũ wa kũhonokia, kũndĩkĩra mehia na mawaganu makwa. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na rĩtwa rĩaku rĩambarario, na rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio, na rĩtwa rĩaku rĩnenehio. Wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩire kũgocwo. Ndagũtĩĩa tu, na ndakwambararia, na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ kũnjiga na ũgima wa mwĩrĩ. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũrogocwo nĩ kũmenyerera famĩlĩ yakwa, nĩ kũmenyerera ciana ciakwa. Ũrogocwo nĩ kũmenyerera nginya ciana ciakwa cia kĩroho. Ndakũhe ũgoci. Thank you nĩ kũmenyerera kĩgongona gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario, na rĩtũgĩrio tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, ona nĩ gũtwĩtanĩra. Niwe wĩtĩtie athuri, atumia, anake na airĩtu, nĩ tondũ we nĩwe mwene mĩena na yothe yumaga huho. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũnene, na wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nowe tu, nowe tu wa gũthathaiyo, nowe tu wa kũnenehio, nowe tu wa gũtũgĩrio, nowe tu kĩgongona kĩama. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, tuoka haha tu tondũ waku. Gĩtũmi kĩnene gĩa tũkorwo haha nĩ tondũ waku. Wĩonanie, ũharũrũke, wĩonanie thĩinĩ witũ, harũrũka thĩinĩ witũ. Twĩrirĩirie gũkuona, twĩrirĩirie gũkũigua nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, na Ngai wagĩrĩire kwambarario. Twagũthathaiya mũno, na twakwambararia, na twakũnenehia. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, twĩte tu moko maitũ na igũrũ. Tũgũthathaiye, tũkũgoce, tũkũnenehie, tũkwambararie tu, tũkwĩra wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mwega.
tuete moko maitũ na igũrũ tũkwĩre tũciugo ici nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩo ũmũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, mũtũũria wa muoyo wakwa. Mwĩre rĩngĩ, nowe wiki tu. Bararia moko mwĩre, nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩo ũmũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, nĩ mũtũũria wa muoyo wakwa. Nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, ũtharario Jesũ, ona ngũtĩewe, we wiki wangĩrĩire, ndũgĩkua nĩ ũndũ wakwa, hatarĩ rĩĩtwa wekire. Tionekire, ũngĩatuĩkire igongona rĩakwa. Nowe wiki Jesũ, na ũrĩ mũthamaki. Mũtũũria wa muoyo wakwa. Ndoiga nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩo ũmũthĩ. Nowe wiki tu, mũtũũria wa muoyo wakwa. Mwĩre rĩngĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩo ũmũthĩ. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, nĩ mũtũũria wa muoyo wakwa. Mũtũũria wa muoyo wakwa. Nĩngwenda gũkuona, tũine tũtarĩ na vyombo, gũkũigua, kwambararie Jesũ, ona ngũtĩewe, we wiki wanyendire, ndũgĩkua nĩ ũndũ wakwa, gũtarĩ ihĩtia wekĩte. Igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtioneka.
igongona rĩakwa nowe wiki Jesu na ũrĩ mũthamaki wonekire wa kũhonokia. Ũguo nĩguo twaiga, nowe wonekire wa gũtũhonokia rĩrĩa twarĩ kũndũ kũritũ, rĩrĩa twarĩ mehia-inĩ, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ, nĩwe wonekire. Rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩatwendire, nĩwe wonekire. Ũrogocwo. Nowe tũngĩahotire gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Jesu. Nowe ũngĩahotire gũkinya guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe. Nowe wahotire kuoya tũhembe tũrĩa mũgwanja. Nowe wahotire gũtũmethũranga. Twagũtĩĩa Jesu. Ũhonokanio witũ nĩwe. Ihonokero ritũ nĩwe. Mũtũkũri nĩwe. Twagũtĩĩa tu. Twagũtĩĩa tu. Ona rĩrĩa waiguire ruo rũnene mũtharaba-inĩ, nĩ wamenyaga nĩ ithuĩ wagĩraga. Twatĩĩa thakame yaku. Twatĩĩa thakame yaku. Twatĩĩa thakame yaku. Twagũtĩĩa tu. Thank you nĩ igongona ritũ. Rĩu rĩarĩ igongona ritũ rĩa ũhonokanio. Na nĩgetha nyonekane na ũrĩa ũngĩonekane ũmũthĩ, nĩ twagũtĩĩa. Twarĩ kũraya, twarĩ kũũru, nĩ tũngĩathirire. Ũrogocwo, ona ũmũthĩ ndũnogete, nĩ tondũ wa thakame ĩyo tu ĩtheragia. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia Jesu mũrũ wa Ngai. We wĩikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. We nĩ ndagũtĩĩa tu. Ũtũthaithanagĩrĩra twĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona ũkĩte gũkũ thĩ no karutwo ũrĩ igongona. No tũrehia na tũkagana. No tũrakĩrĩrĩria kuma wega-inĩ waku. No ndũnogete nginya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. No ũratũthaithanĩrĩra. Nĩ twagũtĩĩa twĩ thĩ. Nĩ twakwambararia twĩ thĩ ĩno. Twagũtĩĩa twĩ thĩ ĩno. Twakũnenehia twĩ thĩ ĩno. Ũrogocwo tu na wambarario. Thank you tu. Nĩ twagũtĩĩa atĩ nĩ ũtũhete gũkũrana njĩra ya waganu na ya mehia. Nĩ ũtũhete gũkũrana njĩra ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ twagũtĩĩa. No kũiya wega Jesu Kristo atĩ kĩrĩa gĩ guoko-inĩ gwaku gũtirĩ ũngĩhota gũkĩruta tiga o ĩrĩa ya kwĩyendera. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ umĩte matua maitũ thutha makwaga kũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, makwaga kũrongoria ngai cia mĩhianano, makwaga gũthingata ngai cia mĩhianano. Tũgatua matua tu gũgũtĩĩa kĩgongona kĩa ma, gũkũinamĩrĩra kĩgongona kĩa ma, gũkwambararia kĩgongona kĩa ma, gũgũtũũrĩra kĩgongona kĩa ma. We ithurĩro ritũ nĩwe twĩthurĩire, nĩwe twĩcagũrĩire. Twagũtĩĩa tu na twakwambararia. Nĩ tũgũgũtũũrĩra nĩ tondũ wa ũthingu waku. Nĩ tũgũgũtũũrĩra nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ tũgũgũtũũrĩra nĩ tondũ wa ũtheru waku. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia. Thengiũ nĩ tondũ twĩ haha na nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ Jesu wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ Ũtatũ Mũtheru wĩ hamwe na ithuĩ. Onake Roho Mũtheru ũrĩa watigirwo gũkũ thĩ arĩ we mũtũteithia hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha ũndũ ũmwe tu, tũtikahũndũke ũrĩa tũkire, tũtigacoke ũrĩa tũkire. Ngai onekana, Ngai harũrũka, harũrũka kĩgongona kĩa ma. Arĩa twĩnao kanitha-inĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩa twĩnao thĩinĩ wa My Connect Television, arĩa twĩnao thĩinĩ wa Theophilus online members, twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩonanie Ngai, ũharũrũke Ngai arĩ we,
Uki ariwe kigongona kiama. Uharuruki ariwe kigongona kiama. Utwaririe tu, ututare tu, niwe twetereire. Ni tondu wi Ngai. Ukatu kigongona kiama tu. Niwe twiririirie na niwe turenda kuigwa. Twakugosha, twakwambararia, twaguthathaia, twakunenehia na twagutugiria. Ni tondu wi Ngai. Rucini rwa muthi wi Ngai. Daniel no tungata wa muthenya wa muthi guoko-ini gwako. Ni gutungatitwo ni ndungata itiganite kuma riria gwakwambiriirie. Ona nginya ndagika-ini ici. Wionanie ni tondu wa utugi waku. Wionanie ni tondu wa tha ciaku. Wionanie ni tondu wa utugi waku. Niwe twetereire na njira yothe. Niwe twetereire ni tondu wi Ngai. Naguo waganu na mehia na mahetia mari uratwicukira kigongona kia matu-ini. Wehia wothe twihitie, waganu wothe twaganite tondu tutiri athingu maitho-ini maku. Tutiri atheru maitho-ini maku. Ni twaganite, ni twihitie, ni twaritie. Miri no iturutiirwo magongona moru. Maguru ma maitu makinyangite kundu kuru. Meciria maitu ni meciritie. Na tondu twi kigongona-ini, Ngai ndukae gututua. Ndukae kuhugura uthiu waku urore na kungi. Ndukareke kwaga kuhinga matu maku wage gutuigwa. Tuiguire tha Ngai. Turirikane uroiga na undu wa hinya wa kiugo giaku ati kuhetukira ku umburi kana ciugo cia tunua twitu ni igatuma tuhotane. Tuiguire tha rucini ruru. Tuiguire tha rucini rwa umuthi. Tuiguire tha rucini rwa umuthi. Ni kuri aria mehana ni moraganite. Ni kuri meha maitite thakame. Kuri meha marutite mahu. Kuri meha marutithitie mahu. Kuri meha moraganite na tuhiu na mecinga. Kuri meha mora marutite mioyo. Makamiurage gathiukiri-ini. Waganu ucio uri gite-ini gia uthamaki. Kuri meha ni mahenanitie. Kuri meha ni maiyite. Kuri meha ni matharitie. Kuri meha ni mahurite maraya. Waganu ucio wothe wige mbere ya gite gia uthamaki. Na githi ithuĩ twikite, ni ithuĩ twaganite, ni ithuĩ twihitie. Na nikio roiga ati thiini wa Leviticus ati nake angikona mwihia na nikio tuoka twigite-ini gia uthamaki, tugithingerera gite-ini gia uthamaki, tugiguthaitha kigongona kiama, twaguthaitha tu tukiumbura mawehia na mawaganu maitu. Tumura kanua gaku umbure waganu na ihitia riothe uraririkanio ni Roho Mutheru. Wire Ngai akurekere. Aroiga tu kuhetukira umburi na kuhetukira kwirira, kuhetukira kugaruruka. Aroiga ati ona ukai kuri ni ona mehia manyu makoro mari matune ta meri ya kana ta matune hite ni ngumatheria mahane ta guoya wa ng'ondu. Ni ihinda riega ria gutumura kanua gaku. Wire Ngai ndekera. Wire Ngai njiguira tha. Wire Ngai ndirikana. Wire Ngai tu thambia. Thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo. Ni tondu wi mwihokeku. Uri ungiumburira mehia na mawaganu maku. No Jesu wiki, no Tatu Mutheru. Mwire tu ni njihitie. Mwire tu ni njaganite. Ni tondu wi Ngai. Ni tondu wi mwihokeku. Ni tondu ni wagirire kugocwo. Ni wagirire kunenehio. Ni tondu wi mutugi. Tuheo tuo keyboard ya instrumental. Tugitongorio na rwimbo ruru ndi mwihia. Tutikaine rwimbo tugutongorio ri instrumental. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai ni ndoka ndirecho wagare. Ndirecho wagare. Ndi mwihia. Ndi mwaganu. Ni njikite maingi. Ni njaritie maingi. Ndiciritie maingi. Ndoka kuhera mawihia, mawaganu na mahetia makwa. Kigongona kia matu-ini rurimi rwakwa ni ruhenanitie. Ni ndoka kuhera nigetha utherie. Unjiguire tha. Theria rurimi ruru. Meciria makwa ni meciritie waganu.
ndĩcirĩtie ngoima nja ya ũhoro waku. Njiguĩra tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, njiguĩra tha kĩgongona kĩa ma. Magũrũ makwa nĩ makinyangĩte kũrĩa gũtagũkenetie, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũthahĩte. Njiguĩra tha Ngai, moko makwa nĩ mahutĩtie indo itagĩrĩire. Ndĩ gĩtĩ-inĩ ngĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ngĩgũthaitha tu na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Ngai witũ theria, ndoka kumbũra mawĩhia na mawaganu makwa nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Eheria mahĩtia thĩinĩ wakwa na mehia, nĩ henanĩtie, thiĩte na njĩra itagũkenetie, njarĩtie ciugo, ngaria maũndũ, ngerana maũndũ matagũkenetie. Githĩ wĩhia wakwa na mahĩtia makwa matirũgamĩte mbere yaku? Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkoiga ũrĩa ũgĩtigĩra gũkumbũra gũkũ thĩ, na nĩkĩo ndingĩtuĩra mũndũ. Ngĩkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mwĩhia, ngĩkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mwaganu. Ngai theria, Jesu theria, kũhetũkĩra thakame yaku, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa, kũhetũkĩra thakame yaku, theria meciria makwa, kũhetũkĩra thakame yaku Jesu Kristo, theria mwĩrĩ wakwa, kũhetũkĩra thakame yaku, theria moko makwa, nĩgetha igongona rĩothe ngũruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ rĩrotuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wĩ Ngai. Njiguĩra tha, njiguĩra tha Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Njiguĩra tha, nĩ herete, njiguĩra tha na ũtherie, njiguĩra tha na ũthambie na thakame yaku Jesu Kristo. Ndagũthaitha wandĩke rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndagũthaitha ũnjokie ngwatanĩro-inĩ ya Roho Mũtheru. Ndagũthaitha ũnjokie ngwatanĩro-inĩ ya ũthingu. Ndagũthaitha tu ũnjokie ngwatanĩro-inĩ ya ũhoro wa ma. Ndagũthaitha ũcokie ndũgũ itũ nawe. Rĩhia waganu na ihĩtia rĩothe rĩtũmĩte tũũranwo nawe. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgũkenia, ndĩrirĩirie tu gwĩka ũrĩa wendete. Ndeithia tu mũtũũra muoyo, nyita magũrũ makwa macokie njĩra-inĩ ya ma, nyita meciria makwa macokie njĩra-inĩ ya ma, nyita mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩrĩa ũkwambũrũrũka wĩcirie kwagana, cokagia njĩra-inĩ ya muoyo nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai, njiguĩra tha tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, njiguĩra tha tu nĩ tondũ wĩ mũthingu, njiguĩra tha tu nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa wendete, ndĩrirĩirie tu gũgũkenia, ndĩrirĩirie tu gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie tu gũgũkenia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndua matigari maku tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Rũrĩmĩ rwakwa rũgarũre nĩgetha rũgũkenie. Garũrania ciugo iria ci kanua-inĩ gakwa, garũrania ciugo iria ci rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Njugie ũrĩa wendete, njarie ũrĩa wendete, ngũthathaiye ũrĩa wendete, ngwarĩrĩrie ũrĩa wendete, ngũgocie ũrĩa wendete tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Nowe tu ndĩrirĩirie, nĩwe ndĩrirĩirie gũthathaiya na ma, nĩwe ndĩrirĩirie gũthathaiya na ũthingu, nĩwe ndĩrirĩirie gũthathaiya na ũhoro wa ma nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa tu, nĩndagũtĩĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩndagũtĩĩa kĩgongona kĩa ma, nĩndagũtĩĩa gatũrũme karĩ riri, nĩndagũtĩĩa mũthamaki mwega, nĩndagũtĩĩa kĩgongona kĩa ma. Ũrogocwo tu, ũrogocwo tu, ũrogocwo tu, ũrogocwo tu. Ngoro yakwa nĩwe yatĩĩa, ngoro yakwa nĩwe yambararia, ngoro yakwa nĩwe yathathaiya, ngoro yakwa nĩwe yanenehia. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu nĩ tondũ wĩ Ngai.
wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, na wĩ Ngai mũtugi. Ũrogocwo na wambarario na ũnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngoro ĩno yakwa nowe, mũtũrĩre-inĩ wakwa nowe, meciria-inĩ makwa nowe, mĩkĩre-inĩ yakwa ya maũndũ nowe. Nowe Ngai, nĩwe ikenero ritũ, nowe tu, nowe tu, nowe tu Ngai, nowe tu kĩgongona kĩa ma. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru. Nĩwe tu twathathaiya, twagũtĩĩa na twakũgoca Ngai, twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Amen. Twakũgoca, twagũtĩĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wĩ mwega, thengiũ nĩ tondũ wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru kĩgongona kĩa ma. Twaiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, gũthera wĩ mũtheru, gũthera wĩ mũtheru, gũthera wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Twagũtĩĩa, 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 twagũtĩĩa tu, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, nĩwe twatĩĩa, twatĩĩa ũnene waku, twatĩĩa rĩtwa rĩaku, twatĩĩa ũtheru waku, nĩ twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Ngai, nĩwe twatĩĩa, nĩwe twatĩĩa,
Haruruka. Sherera andũ aku. Arĩria andũ aku arĩ we. Arĩria andũ aku arĩ we. Kiugo gĩaku kĩmwe no gĩtũrie mũndũ muoyo. Arĩria andũ aku arĩ we. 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 Aria na andũ aku. Sema na watu wako. Nena na watu wako. Nena na watu wako. Roho Mtakatifu. Nena na watu wako. Tauti. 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 Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami, nena nami Bwana. Sema na sauti yako, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami. Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami. Mwambie tena. Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami. Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami. Bwana nena, nena nami. Mtakatifu nena, nena nami. Nena na moyo wangu. Nena na mawazo yangu.
nĩ tondũ wĩ Ngai. No gũtũũra wĩ Ngai. Nisikie sauti yako Bwana, nena nami. Amen. Twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Nĩ twagũthathaiya na twakũgoca na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩrira kwĩra Ngai tũrekere na tũtherie nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau na no ĩndĩ tũhoe nake. Mũndũ wanakorwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, wanaita thakame na njĩra ĩrĩa wanaita nayo, ũkatũhoe nawe na kamera itikarorerio andũ acio, kamera irorio na kũndũ kũngĩ. Ingĩ wĩ hau nĩ ũraigua waganu ũcio nĩ ũragũtindĩka. Ndauga andũ manaita thakame na kamera itikarorio na kũrĩa marĩ, ũkanginya haha mbere andũ othe mahingĩte maitho na kamera itikae kũrorio na kũrĩa andũ acio marĩ, irorio na kũrĩa kwa erĩ. Roho Mũtheru nĩ onaga, Roho Mũtheru nĩ aiguaga. Ũkanginya haha mbere nĩ ihinda rĩa ũrekeri. Nĩ harĩ ũrekeri warekererio, nĩ harĩ tha ciarekererio. Thatu tha cia Gatũrũme. Nĩ kũrĩ tha ciarekererio, tha cia Gatũrũme, tha cia Ngai. Ndagũtĩĩa, tha ciaku nĩ cia tene na tene, tha ciaku nĩ cia tene na tene, tha ciaku nĩ cia tene na tene, tha ciaku nĩ cia tene. Nĩ ciarekererio ciarekererio, tha ciarekererio ciarekererio. Ndagũtĩĩa Ngai, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa, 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 ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa ndagũtĩĩa. Ndatĩĩa tha ciaku, ndatĩĩa mũthamakĩre waku, ndatĩĩa mwarĩrie waku, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa ma, ndagũtĩĩa Gatũrũme karĩ riri, ndagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe, ndagũtĩĩa, ndatĩĩa ũthamaki waku, ndatĩĩa ũthingu waku, ndatĩĩa ũtheru waku, ndatĩĩa ũnene waku, ndatĩĩa wĩũkĩku waku, ndatĩĩa ũtugi waku, ndatĩĩa tha ciaku. Nĩwe tu kĩgongona kĩa ma, nĩwe tu mũthamaki ũrĩ tha, nĩwe tu Gatũrũme karĩ riri, nĩwe tu Ngai mwene hinya wothe, nĩwe tu mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe tu mwoyokeku, nĩwe tu ũrainamĩrĩrwo.
mũthamaki, ndagũtĩa, ndagũtĩa tu, ndagũtĩa tu, nĩ ndagũtĩa, ndagũtĩa tu, nĩwe ndatĩa, ndagũtĩa tu, nĩ ndagũtĩa, mũthamaki ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩa, gatũrũme karĩ riri, nĩ ndagũtĩa, kĩgongona kĩa ma, nĩ ndagũtĩa. Wĩ Ngai, wĩ Ngai tu, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, nĩ ndagũtĩa, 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 nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, nĩ wonaga nĩ ũrekagĩra nginya marĩa matangĩrekerwo nĩ mũndũ, nĩ thekagia, nĩ ndagũtĩa, nĩ ndagũtĩa, nĩ ndagũtĩa, nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa me kanitha-inĩ gũkũ thĩinĩ wa Theophilus Church, thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ, arĩa moimĩrĩte haha mbere, arĩa moete moko mao na igũrũ na makahutia television ya My Connect Television, arĩa me thĩinĩ wa online, mena thimũ ciao maroiga nĩma, matinarie maheni, matinetigĩra, ndagũtĩa, ndagũtĩa tu, nĩ wonaga nĩ ũrekagĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Njĩtĩkĩria tu ndĩmathaithanĩrĩre, ndiagĩrĩire, no thakame yaku nĩ yagĩrĩire thĩinĩ wakwa, kiugo gĩaku nĩ kĩagĩrĩire thĩinĩ wakwa, nĩ ndagũtĩa, ndagũtĩa, nĩ ndagũtĩa, nĩ ndagũtĩa. Githĩ tiwe wonire moko ma Daudi marĩ na thakame ya Uria? Niwe wamonire. Nacio ndungata ici ciaku cia mũhĩrĩga wa Ibrahimu na mũhĩrĩga wa Sara matinetigĩra. Nĩ waganu, nĩ rĩhia, nĩ mahĩtia na nĩ mehia, nikĩo moimbũra na moka kuga atĩ nĩ oragani, nĩ oragani, nĩ tondũ wa gũita thakame, na tondũ thakame yaku ndĩrĩ ũndũ ĩtarekagĩra, ndĩtigagia, nĩ yũĩ kũrekera, nĩ yũĩ gũtheria, nĩ ndagũtĩa, ndagũtĩa tu. Roigire nĩ ihinda rĩa gũcokereria mĩoyo nyũmba-inĩ yaku, ndagũtĩa. Roigire nĩ ũkwĩyethera, nĩ ũkwĩgĩrĩra, ndagũtĩa tu, ndagũtĩa tu, ndagũtĩa tu, ndagũtĩa tu, ndagũtĩa tu, kĩgongona kĩa ma, nĩ ndagũtĩa kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ndagũtĩa tu, ndagũtĩa, nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, wagĩrĩire kũgocwo, wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, wagĩrĩire kwambarario, na wagĩrĩire kũnenehio, nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya na nĩ rĩ ũhoti. Nĩ ndagũtĩa, ndakũnengera ndungata ici cia mũhĩrĩga wa Sara, cia mũhĩrĩga wa Ibrahimu, arĩa twĩ nao kanitha-inĩ, arĩa me thĩinĩ wa My Connect Television, arĩa me thĩinĩ wa Theophilus online members, arĩa moimbũra na matanetigĩra, moiga nĩ maitĩte thakame, nĩ moraganĩte na njĩra ĩrĩa ũĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai.
na tondu wi mwihokeku na wi mutheru na wi munene ni ndaguthaitha ndakua wihia ndakua maheti ndakua mawaganu mao ndamarehe harĩ wetu Jesu Kristo rungu rwa mutharaba ngithaitha thakame ya Jesu Kristo njĩrĩrie moraganire nao njĩrĩrie maitire thakame nayo njĩrĩrie marutire mĩoyo nayo kana nĩ muoyo waiganaga atĩa ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera nĩ tondũ wao tu ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu mao harĩa maitire thakame ĩyo nĩũĩ harĩa kĩthaka muoyo ũcio wathira nĩũĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩa ma ndagũthaitha na ndathaitha thakame ya mũrũguo igũrũ rĩao ndathaitha thakame ya Jesu igũrũ rĩao ndathaitha thakame ya Jesu igũrũ rĩao ndathaitha thakame ya Jesu igũrũ rĩao iromatheria nĩ tondũ nĩ theragia marekere kuma mũthenya wa ũmũthĩ hayo maagano tondũ harĩa hothe he thakame kuna maagano hau maitire thakame nĩ twahakanja ndahakanja na thakame ya Jesu Kristo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Mũriũ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Roho Mũtheru nĩ ndamatherithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru meciria marĩa mangĩ makinyĩrĩra ona mũcukani ũrĩa ũngĩũka kũmatuĩra akĩmera mũrĩehia mũrĩaganu mũrĩoragani kuma ũmũthĩ ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo ndatherithia moko mao na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ndatherithia meciria mao na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ rĩu aya ti atwĩre a mwaki-inĩ ti atwĩrwo mwaki-inĩ nĩ a muoyo-inĩ wa tene na tene ndagoca rĩtwa rĩaku ndambararia rĩtwa rĩaku na ndarĩthathaya arĩa me haha mbere turiai maru manyu mũgĩturĩria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũkirĩte wĩika umbũrĩre Ngai wĩ haha mbere wĩre Ngai ũrĩa woragire ũrĩa waitire thakame ũmwĩre tu no mwĩre na mĩheho nĩ aiguaga ũmwĩre tu ũmwĩre ndekera Ngai ũrĩa toragire angĩkorwo nĩ ihu warutire mwĩre nĩ ndarutire ihu rĩa mĩeri 7 Ngai ũndekere ũnjiguĩre tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndamũhe ndagĩka ĩmwe wĩre Ngai nĩ niĩ ndĩ mũragani nginya arĩa marĩ thĩinĩ wa My Connect Television turia maru maku thĩinĩ wa nyũmba ĩyo kana wĩ wabici wĩre Ngai ndekera ndĩ mũragani arĩa maratwĩrĩra thĩinĩ wa my online Theophilus online members wĩ hau na thimũ yaku mwĩre turia maru wĩre Ngai ndĩ mũragani ndahoya ũndekere mehia na mawaganu makwa no mwĩre ndĩ mũiti wa thakame no nĩ ndoka ũndekere nĩ tondũ nĩ ũtheragia Ngai ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mwega ndagũtĩĩa na ndakũgoca ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai ndamũhe ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe mũgĩthaitha Ngai na ndakwĩra warie na mĩheho Ngai nĩ aiguaga nĩ tondũ tũrigicĩirio nĩ andũ a aira kana atwĩri a cira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩre Ngai agũtherie na akũrekere nĩ tondũ wetha nina metie ũthiũ ngĩkũrĩrĩra baba nĩnjĩtie nĩndoka ũndekere thambia wĩhia wakwa baba ũndekere niĩ
niĩ nĩndĩrirĩte ũnjokie ũhonokio-inĩ. Thambia wĩhia wakwa Baba, ũndekere niĩ nĩndĩrirĩte ũnjokie ũhonokio-inĩ. Ndĩroiga thambia wĩhia wakwa Baba, ũndekere niĩ nĩndĩrirĩte ũnjokie ũhonokio-inĩ. Aya thambia wĩhia wakwa Baba, ũndekere niĩ nĩndĩrirĩte ũnjokie ũhonokio-inĩ. We wĩ Ngai ũgũtũũra wĩ Ngai no tũire wĩ Ngai. Ndaturio nani maru makwa tũgĩgũthaitha na ndungata cia athuri cia atumia na cianake na cia airĩtu, nĩ tondũ wa tha ciaku twanyiha gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩgetha ũtũtherie. Tuoka tuina arĩ na arĩ ithe witũ, arĩ cio ciana citũ cia kĩroho, o ta ũrĩa mũciari kana ũrĩa Rispa arũgamire gũthaithanĩra na gũtirĩra na kũrora ciana ciake ona ciũragĩtwo, agĩciriĩra ũtukũ na mũthenya. Na niĩ nĩ ndarũgama gũthaithana na gũgũthaitha tu, gũgũthaitha tu nĩ tha ciaku tu. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha. Ndoka twĩna ciana ciakwa cia kĩroho, tũrĩ aitia thakame, tũrĩ oragani, tũrĩ ehia. Njĩra ĩrĩa tũitĩte thakame nayo tũrekere, tũrekere tu, tũrekere. Thakame ya mũrũguo nĩ ĩtheragia, thakame ya Jesu nĩ ĩtheragia, thakame ya Jesu ndĩtigagia. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, na ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo, na ũndũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ tondũ nĩ ĩtheragia. Ndagũthaitha matherie, marekere, marekere. Heria wĩhia na waganu thĩinĩ wao, nginya arĩa marĩ thĩinĩ wa My Connect Television, nginya arĩa marĩ online. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Arĩa marĩ haha na arĩa marĩ thĩinĩ wa My Connect Television, arĩa marĩ online, cokera ciugo ici Mwathani witũ Jesu Kristo, ndĩ mwĩhia, ndĩ mwaganu, ndĩ mũragani, ndĩ mũiti wa thakame, ndĩ mwaganu, nĩ ngũrakarĩtie, nĩ ngũhĩtĩirie, nĩ njaganĩte, ndĩ mbere yaku, ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩgetha gũthambi na thakame yaku. Ũthambie tu Jesu Kristo na thakame yaku. Moko maya makwa nĩ maitĩte thakame, mwĩrĩ wakwa nĩ wĩitĩte thakame, thamiri yakwa nĩ ũĩ nĩ njitĩte thakame. No ndathaitha thakame ya Jesu Kristo ĩtherie, ĩnyamũre, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndarehe waganu wakwa, ndawĩiga rungu rwa mũtharaba,
na ndikoraga na rĩngĩ, ndikaruta ihu rĩngĩ, ndikaga na rĩngĩ, njiguĩra tha. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũhũndũrĩre roho mũtheru thĩinĩ wakwa. Hũndũrĩra gĩkeno kĩa ũhonokio na ũnjiguĩre tha, nĩ tondũ wĩ Ngai. Njokia ngwatanĩro-inĩ ya ũthingu, ya ũtheru na ya ũhoro wa ma. Nĩ matua ndatua ma gũkumbũra na gũgũtũũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndahonoka. Nawe shaitani ndũkanandirikanie waganu ũcio ndekire. Nĩ wahotwo, nĩ weherio nĩ thakame ya Jesũ Kristo. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ, ndĩ mwana wa Jesũ Kristo, ndĩ mwana wa ũthingu, mwana wa ũtheru na mwana wa ũhoro wa ma. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra atĩ we wiki Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai niwe mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Ndagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ waya mahonoka. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ waya maimbũra Jesũ wĩ mwathani. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ndametĩria Roho Mũtheru thĩinĩ wao. Ndametĩria Roho Mũtheru thĩinĩ wao, tondũ nĩ mĩciao na tũnua twao tũtherithie na thakame ya Jesũ Kristo. Na mĩĩrĩ ĩno ndametĩria ũũgĩ na ũguũrio na ũmenyo. Na kuma ũmũthĩ nĩ ciana cia thamaki, nĩ ciana cia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na tondũ marĩa ma tene nĩ marĩkia gũthira, Ngai mũtũũra muoyo, ndagũthaitha ũmarore. O ta ũrĩa ũroiga thĩinĩ wa Thaburi 23, mũrĩithi mwega rĩithia ndungata ciaku. Marĩithi ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ wĩ Ngai, no marore nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario, rĩtũũgĩrio na rĩnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen. Arĩa angĩ me kanitha maikare thĩ, ũcoke ũtuhinge kanua, ũhinge maitho maku, ũcokerie Ngai ngatho. Ambararia rĩĩtwa rĩa Ngai. Ũhingĩte maitho maku, tũgĩtĩĩa Ngai, tũkĩambararia rĩĩtwa rĩa Ngai na kũnenehia rĩĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Ũhingĩte maitho maku, tũgĩtũũgĩria rĩĩtwa rĩa Ngai na tũkĩambararia rĩĩtwa rĩa Ngai. Arĩa moima haha mbere mathi maikare thĩ, na inyuĩ mũhinge maitho manyu mwakinya itĩ-inĩ, twambararie rĩĩtwa rĩa Ngai. Tumũra kanua gaku, wĩre Ngai nĩ wega, mwĩre nĩ wega. Nĩ thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ tondũ Jesũ nĩ mwega, Jesũ nĩ mũtheru. Ndagũtĩĩa, mũtũhonia, mũtũrekeri, mũtũiguĩri tha, mũtũtirĩri gĩthithi gĩa tha. Nĩ wetu, nĩ wetu, nĩ wetu, nĩ wetu, nĩ wetu Ngai, nĩ wetu. Na tondũ twĩrire nĩ warekereria tha ciaku, ugire nĩ warekereria tha ciaku, tũtingĩriganĩrwo kwehera mehia na mawaganu ma anake aitũ, tũtingĩriganĩrwo kwehera mehia na mawaganu ma airĩtu aitũ. Ona maya gũkorwo nĩ marutĩte mahu na kũu airĩtu aitũ, maya gũkorwo anake aitũ nĩ marutithĩtie mahu. Ona arĩa marĩ primary, arĩa marĩ secondary, arĩa marĩ colleges, arĩa marĩ universities, ciana citũ ti njega, ti njega, nĩ njũru, nĩ cikwĩhĩirie. Thakame yothe itĩtwo nĩ ciana citũ, cirĩ cia nyanake na cirĩ cia airĩtu, Ngai nĩ twahera. Arĩa marĩ cukuru thĩinĩ wa primary schools, arĩa marĩ thĩinĩ wa secondary schools, arĩa marĩ thĩinĩ wa colleges, arĩa marĩ thĩinĩ wa universities,
aria marutithitio mahu ni aciari ao, ni aria marutithitio mahu ni boyfriend ciao kana girlfriend ciao, ni twahera ciana citu maundu maria ciikite, ni twahera ni tondu wi Ngai twagutia na twakunenehia, ni tondu wi Ngai. Thengio ni urekeri waku, thengio ni gutheria gwaku, ritwa riaku rirogocwo na riambarario, ni tondu wi mwega, wi mwega Ngai, wi mwega Ngai, wi mwega Ngai. Ni maithori marerirwo ni ndungata yaku, nimo matumire Ngai Ngai onoguo akirakara, gimatiganiria arĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Gimatiganiria arĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akirakara, gimatiganiria arĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara, gĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara, nĩathĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara, gĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara, akĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara, gĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara, gĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara, gĩmatiganĩria
magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli. Ndĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona, Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ruo rwarĩ rũnene rwanagata rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara akĩmatiganĩria. Marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara akĩmatiganĩria. Marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ aiki magĩtahwo andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩhoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanagata rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanagata rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
Ngai ona gwakirakara matiganĩria marĩ aingĩ magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa igongona rĩu, ona mo maithori maitũ no megũgũkinyĩrĩra na nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrombarario, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũnene, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gwĩtigĩrwo na kwambarario. Na tondũ tũrĩ mũthenya wa mũthurari witũ wa deliverance na redemption, tũretĩkia nĩ kũrĩ na ũhonokio na nĩ kũrĩ na ũkũũri wĩ hamwe na ithuĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau rĩ mũthenya waku wa kũhonokio na wa gũkũũrwo, ũkoretwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũmaraya, ũka nĩgetha tũhoe. Ũkoretwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũtharia, ũka nĩgetha wamũkĩre ũhonokio na ũkũũri, tondũ twĩ tha-inĩ cia Ngai nĩ arekereirie tha ciake. Ũkoretwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũmaraya, ithe wĩ mũirĩtu, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũthuri, ũka nĩgetha tũhoe. Na kamera itikarorio na kũrĩa marĩ, na itikarorio nginya magĩũkĩra itĩ-inĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa mũndũ gũcokerera Jehova. Aroiga ũkai kũrĩ niĩ, ona mwakorwo mehia manyu matũnĩhĩte atĩa, o ta mĩri ya gakarakũ nĩ ngũmĩtheria. Wĩ hau ũkoretwo ũkĩgio nĩ kĩgongona kĩu kaigua nĩ ngoretwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa ũmaraya kwa ihinda, nĩ ngoretwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũtharia. Ũtharia ũkoragwo gatagatĩ-inĩ ka mũthuri ũhikanĩtie na mũtumia ũhikanĩtie. Ngoretwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩu, ũka nĩgetha wamũkĩre ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai ndĩ haha, nĩ ngũbatara gũkũũrwo, tondũ ũmaraya nĩ kĩgongona, ũtharia nĩ kĩgongona. Ũka nĩgetha tũhoe nawe. Ona arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa masturbation, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa gayism, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa lesbianism kana kĩa homosexuality, ũka nĩgetha ndũkae gũkuga ngũka wabici kana ngũka week kĩrĩa midweek service. Ũka mũthenya wa ũmũthĩ. Aroiga unapoisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu, simama kwa miguu yako. Ni wakati wa wokovu wako, ni wakati wa kukombolewa. Usikubali sauti ambayo inayokuambia watu watakuona. Watu wale wengine wote wakuwa wamefunga macho. Ukifungua macho ndo umana na watho wa guko kana watho wa ũthamaki. To nĩ twetĩkanĩria tuhinge maitho, tiga kũrora ũcio ũngĩ. Uroka kuhonoka, uroka gũkũũrwo. Usikubali sauti ambayo inakuambia kiti, watu watakutizama. Wachana na watu. Kubali kuamka useme kwamba ndigwĩtĩkĩra kũũragwo nĩ ũmaraya. Ũmaraya nĩ wa airĩtu na anake kana single mothers kana widows. Wacio makoragwo matirĩ na thuri no mũkoretwo na mũthuri, mũkoretwo na mwanake, mũkoretwo mwĩthĩinĩ wa kĩgongona kĩa sexuality, yet you are not a husband and a wife. Nĩ ihinda rĩega rĩa kuga ũmaraya ndũkonina. Wĩ mũtumia ndũiganagwo nĩ mũthuri waku, wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũtharia, Ngai nĩ arakuona. Wĩ mũthuri wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũtharia, nĩ ihinda rĩega rĩa kuga nĩ ngũka haha. Wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa masturbation, regana na kĩuge nĩ ndarega kuohwo nĩ ndaimono, nĩ ndarega kuohwo nĩ shaitani, nĩ ndarega. Kinyukie na makinya maku uge ndĩ haha. Arĩa marĩ thĩinĩ wa My Connect Television, andĩka message uge ndĩ haha nĩ ngwenda gũkũũrwo. Arĩa marĩ thĩinĩ wa online, the Theophilus online members, andĩka message uge ndĩ haha nĩ ngwenda gũkũũrwo. Kwa sababu ni Mungu aishie milele, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ona arĩa angĩ mauma hani ona ndingĩkwĩra no ona ndinamona. Ona aya angĩ nĩ ihinda rĩa gũkũũrwo, nĩ ihinda rĩa kũnengera Ngai mũtũũrĩre waku. Kwĩra Ngai theria. Ngai ndarenda waganu, Ngai ndarenda mehia. Nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai no thingu, no theru, no ũhoro wa ma. Na kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai, na gwĩtigĩra Ngai nĩ gũthũũra njĩra icio cia waganu.
njĩra cia mehia na njĩra itarĩ njega. Ũtumũre kanua gaku uge nĩ njangĩte o kũraya nĩ ngwĩrira ndigane na mawaganu nĩ ngwĩrira nĩ ngũkaya harĩwe ndige gũcanga canga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka harĩwe ndige gũcanga canga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka Amen. Tukihoya thashia gaitu tuhoe hamwe na arĩa moimĩra na arĩa marĩ thĩinĩ wa My Connect Television na arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus online members arĩa marauga ndĩ haha nĩngwenda Ngai atherie nĩngwenda Ngai anyamũre nĩ tondũ nĩ Ngai. Nindete mĩaka mĩingĩ nĩngwĩrira nĩngwĩrĩra tarĩ nganja nĩngũinũka ndoiga nĩngũta harĩwe ndige gũcanga canga ndagũthaitha ũnjiũkie Amen. Ndagũtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa ndungata ciaku marĩkia gũka na matinetigĩra gũka gũkumbũra na kuga Jesu wĩ Mwathani, na tondũ nĩwe ũkũraga mũndũ na nĩwe wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ona ithuĩ twarĩ igongona-inĩ ici nĩ gũtũkũra watũkũrire na tha ciaku no ũkũraga rĩmwe na rĩa kũigana tiga mũndũ wa kwĩyendera. Nĩ tondũ wa tha ciaku ici nĩ ndungata ciaku arĩa twĩ nao kanitha-inĩ Theophilus Church Jetha-inĩ, Theophilus Church, Theophilus online members, My Connect Television members twĩ nao nginya arĩa marĩ nyũmba arĩa marĩ nja wa bũrũri na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya.
Ngai aya nĩ andũ aku na nĩ moka gũgũthaitha marĩa hinyĩrĩrie nĩ kĩgongona kĩa ũmaraya. Angĩ marageria gũtigana na ũmaraya makaremwo. Marĩa hinyĩrĩrie nĩ kĩgongona gĩa ũtharia, immorality na prostitution ĩkamahinyĩrĩria. Arĩa angĩ marĩa hinyĩrĩrie nĩ kĩgongona kĩa masturbation. Arĩa angĩ marĩa hinyĩrĩrie nĩ kĩgongona kĩa lesbianism. Arĩa angĩ makahinyĩrio nĩ kĩgongona kĩa gayism. Arĩa angĩ mahinyĩrio nĩ kĩgongona kĩa homosexuality. Ici ciothe nĩ altars, nĩ igongona. No ũndũ ũmwe ũngenagia, itikĩrĩte na itingĩhota kĩgongona gĩa thakame ya Jesu Kristo. Ici ciothe cirungu rwa thakame ya Jesu Kristo. Na nĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wao. Marekere mehia na mawaganu mao. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtheru, na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Na nĩ wagĩrĩire kũgocwo, na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtũgĩrio. Ndarũgama ithenya-inĩ tondũ roiga no gwĩtĩkania, na tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani, nĩ gwĩtĩkania tũretĩkania atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ manene nĩ tondũ wĩ Ngai. Atĩ nĩ ũkũmakũra nĩ tondũ wĩ mũkũri Jesu, wĩ mũhonokia, wĩ mũtũria we. Ndirĩ nganja no thamaki ũrĩa ndĩrĩ thĩinĩ waguo. Ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, igongona rĩrĩ gũkinyĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Igongona rĩrĩ gũkinyĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa marĩ haha mbere, turia maru maku harĩa hau ũrĩ, na arĩa marĩ thĩinĩ wa My Connect Television, arĩa marĩ thĩinĩ wa online, wĩre Ngai ndekera tu. Nĩ ndahera mehia na mawaganu makwa nĩ tondũ wĩ tha. Ndĩmũhe ihinda rĩa ndagĩka ĩmwe turĩtie maru maku, wĩre Ngai ndekera. Warie na mĩheho, Ngai waku nĩ aiguaga. Ũmwĩre kũrĩa ũkoretwo ũgĩtharia, kũrĩa ũkoretwo ũkĩhũra maraya, ũmwĩre ndekera, ndekera. Kĩgongona kiu kĩgwete wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Wĩre Ngai ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa masturbation, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa lesbianism, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa gayism, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kana kĩa homosexuality, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa immorality, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa prostitution. Ngai ndekera. Ũmũgwetere na mĩheho, mwĩre na mĩheho, ũmwĩre akũririkane ngoro-inĩ yaku na kũu thĩinĩ nĩ ekũigua na nĩ egwĩka maũndũ manene. Nĩ ngũka harĩwe ndige gũcanga canga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka. Kristo nĩwe igongona, nĩngwĩrira rĩ, nĩngwĩhoka owe wiki, nĩngũinũka, nĩngũka harĩwe ndige gũcanga canga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka. Nĩnogete nĩ gwĩthũkia, nĩngwĩrira rĩ, nĩngwĩtĩkia ndeto ciaku, nĩngũinũka.
ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngwĩhira rĩ roho yakwa nĩ ndwaruma nĩngwĩhira rĩ ũhe hinya na wĩhoko nĩngũinũka nĩngũka harĩwe tige gũcanga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũ erira itarengaja nĩngũinũka nĩngũka harĩwe tige gũcanga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka inogete nĩgwĩthũkia nĩngwĩrira We worship you, Jesus. Thank you, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho na itwakwambararia twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku twĩna ndungata ici ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara na mũhĩrĩga wa Ibrahimu tũrĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Jetha-inĩ Ngomongo arĩ kuo tũrarutĩra igongona ritũ rĩa ũheri na rĩa ũkũũri. Nĩ tũikarĩte waganu-inĩ ũyũ na wĩhia-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩnene, no nĩ twatua matua ma kũgarũrũka nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũnene. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ũrathagathaga kanitha waku ũrĩa ũgũgũtungatĩra na ũthingu na ũtheru, nĩ ũraũthagathaga. Ndagũtĩĩa arĩa me haha mbere thĩinĩ wa Theophilus Church Jetha-inĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa My Connect Television wĩ ũturĩtie maru harĩ ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus online members harĩ ũrĩ, arĩa me bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya. Cokera ihoya rĩrĩ uge Mwathani witũ Jesu Kristo, ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ndaturie maru makwa ma kĩroho na ma kĩmwĩrĩ, ngĩkwĩra ndĩ mwĩhia, ndĩ mwaganu, nĩ njĩkĩte maingĩ, ngoretwo ngĩka maingĩ, nĩ njaganĩte, nĩ itharĩtie, nĩ ihũrĩte maraya, nĩ thiĩte na njĩra itagũkenetie. Ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa masturbation, ngoretwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩtaragũkenia. Waganu ũcio wothe nĩ ndaũmbũra, na tondũ nĩ niĩ njaganĩte, ndagũthaitha thakame ya Jesu Kristo ĩtherie, ĩnyamũre, ĩndue kĩũmbe kĩerũ. Mwĩrĩ ũyũ wakwa tondũ nĩguo njaganĩte naguo, ũtherie, ũwamũre,
kumirie muthenya wa umuthi ndakunengera mwiri uyu ndigatharie naguo ringi ndikahura maraya ringi naguo ndakunengera mwiri uyu utuike kiumbe kieru utuike hekaru theru nyumba ringi Ngai thundika ringi Ngai eheria miririria moru thiini wa mwiri wakwa uhundurire roho waku mutheru ni ndagutia ndekera mawihie na mawaganu makwa thambia na thakame ya Jesu Kristo na wandike ritwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene kuumiria muthenya wa umuthi ni ndahonoka na ndoimbura na kanua gakwa ati Jesu Kristo niwe mwathani na mukuri wakwa. Amen. Ndagutia ni aya mahonoka, ndagutia ni aya wa maruta kigongona-inĩ kĩũru, aria aya wa makura kigongona-inĩ kia umaraya, kigongona-inĩ kia prostitution, kigongona kia immorality, kigongona-inĩ kia lesbianism, kigongona kia gayism, kigongona kia masturbation. Aya ni wa makura ni ndagutia twaturia maru tugikuranagia na tugikwambara na tugiguthathaiya ni ukuri ucio Ngai we munene we mutugi we mutheru na we mwihokeku ndagutia kigongona githeru ni tondu wa we mwihokeku. Aya matikwaga na ringi, aya matikwihia ringi, ndarugama ithenya-inĩ ria kumathaithanirira ndaguthaitha mahundurire roho mutheru miri yao mahundurire riri waku ni tondu niguo twirire thiini wa kiugo giaku mahundurire gikeno no macokie ngwataniro-inĩ ya uthingu no theru no horo wa ma. Ni ndagutia ni tondu wi Ngai, ni ndakwambararia na ndakugoca ni tondu ni wagiriire kugocwo thiini wa ritwa itheru ria mwathani witu Jesu Kristo. Ni ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Aria angi me kanitha-inĩ uhingite maitho maku ukihoya umenya riria andu marakurwo kigongona kiu kikoragwo kiri riera-inĩ no kiume no kikuingire kana kiingire njiarwa ciaku. Wikunike na thakame ya Jesu Kristo, kunika ciana ciaku na thakame ya Jesu Kristo, kunika ruciaro rwaku na thakame ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo. Ni tondu Ngai wi Ngai ni ndakwambararia rugama-ina iguru ria me haha mbere coke muikare thi tukiambararia ritwa ria Ngai na kunenehia ritwa ria Ngai. Aria angi tumura kanua gaku wikunike na thakame ya Jesu Kristo. Riria andu marakurwo ubati gukorwo ukihoya tondu roho ucio wikaraga riera-inĩ wauma thiini wa mundu na makagira na maroho mangi mugwanja niguo Mathayo 12 from verse 43 iroiga makagira na mangi mugwanja methe kuria mekuingira. Undu ucio Ngai tukunike ndekunika na thakame ya Jesu Kristo ni richo wa Ngai. Gutiri roho no mwauma haha kana andu aku makuritwo ukungoranie na ruciaro rwakwa na family yakwa twekunika thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa roho mutheru. Ndakunika ciana ciaku ciothe cia kiroho aria twina thiini wa Theophilus Church Jetha-inĩ ndamakunika na thakame ya Jesu Kristo. Ndamekirira ruirigo na mwaki wa roho mutheru. Aria twina thiini wa My Connect Television ndamakunika na thakame ya Jesu Kristo na thiini wa ruirigo na mwaki wa roho mutheru. Aria twina thiini wa Theophilus online members ndamakunika na thakame ya Jesu Kristo na ndamekirira ruirigo na mwaki wa roho mutheru. Ni tondu wotugi waku wihokeku waku tha ciaku wega waku no nene waku niwe twambararia niwe twanenehie twambararitie moko maitu tukimwira ni nguka hariwe tukiongozwo rwimbo ru tukiuga ni nguka hariwe ni njangite turugame na iguru twire Ngai ni njangite muno ni nguka hariwe ndirireirie guguthathaia na mana uthingu ndirireirie gutwarana hamwe nawe ndirireirie gwika uria urenda ndirireirie guguturira Ngai ndeithia tu mutura muoyo ndeithia tu Ngai gukenie gutithie gwambararie ni tondu wi hinya. Hallelujah. Jangete okuraya igwerigare iganena mawaganu egoinoka
miaka mingi ningwĩrirare ningwĩrira itarĩ nganja ningũinũka ningũka harĩwe tige gũcanga canga ngagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka inogete nĩgwĩthũkia nĩngwĩrirare nĩngwĩtĩkia ndeto ciaku nĩngũinũka nĩngũka harĩwe ndige gũcanga canga ngagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka nĩngũka harĩwe ndige gũcanga canga ngagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka yakwa nĩndwaruma nĩngwĩrirare ũhe hinya na mwĩhoko nĩngũinũka nĩngũka harĩwe ndige gũcanga canga ngagũthaitha ũnjiũkie nĩngwĩrirare. Wow. Twagucokeria ngatho na twakombararia kĩgongona kĩa matu-inĩ na Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Nyita mũndũ ũrĩa mũriganĩtie guoko, mũnyitane moko merĩ, ũhoere mũndũ ũcio, ũhere mawĩhia na mawaganu ma mũndũ ũcio, nake ahere mawĩhia na mawaganu make. Mũnyitane moko, wĩre Ngai ndagũthaitha, ndekera, theria tu, hoere mũndũ ũcio, ũhere mehia na mawaganu make, wĩre thakame ya Jesu Kristo ĩmũrekere nĩ tondũ wa wega wa Ngai na tha cia Ngai no ũtugi wa Ngai. Nĩngũka harĩwe ndige gũcanga canga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngwĩrirare ndaiga nĩngũka harĩwe ndige gũcanga
Nanga shanga dago daida onji okie moengwe lirale Yangete okurayam ni gwelirale gwelirai talengaja gwelirale Nengoka hariwe Diego shanga shanga Dago daida onji okim De gwelirale Daiganengoka hariwe Yego shanga shanga Dago daida onji okim Gwedi rale Jehovah, Jehovah, wewe ni Jehovah, nasema Jehovah, hallelujah, Jehovah, haya Jehovah, wewe ni Jehovah, nasema Jehovah, hallelujah, Jehovah, haya Jehovah, wewe ni Jehovah, nasema Jehovah, hallelujah, Jehovah, haya Jehovah, wewe ni Jehovah, twasema Jehovah, tunakuita Jehovah, tukisema Jehovah, wewe ni Jehovah, takatifu Jehovah, uishie Jehovah, hallelujah, Jehovah, wewe ni Jehovah, takatifu Jehovah, uishie Jehovah, zetu Jehovah, wewe ni Jehovah, twakupenda Jehovah, twakupenda Jehovah, twakupenda Jehovah, wewe ni Jehovah, tunasema Jehovah, tunakuita Jehovah, hallelujah, Jehovah, wewe ni Jehovah, nguvu zetu Jehovah, Jehovah, hallelujah, Jehovah,
Utaishi kuwa Jehova. Ni wewe tunaabudu tu. Ni wewe tu. It's all about you. It is all about you. The reason why you've gathered here, it's all about you. We love you. Tunakupenda. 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 Wewe Jehova. Wewe ni nguvu zetu. Furaha yetu. Tunakupenda. Nasema Jehova, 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 wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova. Twasema Jehova, haleluya, Jehova, haleluya, Jehova, wewe ni Jehova takatifu, Jehova, Jehova, haleluya, Jehova, wewe ni Jehova. Tunasema Jehova, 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 wewe ni Jehova. Inua mikono yako mwambie Jehova, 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 wewe ni Jehova. Jehova,
Jehova, wewe ni Jehova. Tumora kanua gako mwambie ni Jehova. Linue jina la Mungu. Ndio maana uko mahali hapa tu. Sababu kuu ya kuwa hapa ni kulitukuza tu jina la Mungu. Mwafungua kinywa chako tu. Mwambie wewe ni Jehova. Wewe ni furaha yangu, wewe ni nguvu zangu. Wewe ni wimbo wangu ule mtamu. Nakupenda kwa moyo wangu wote. Nakupenda kwa mawazo yangu yote. Wewe ndiye chaguo la maisha yangu. Moyo wangu wakuonea kiu siku na mchana. Nakupenda Mungu wangu. Nakupenda, nalipenda neno lako. Napenda njia zako, napenda utakatifu wako. Nakupenda Mungu wangu. Nakupenda tu, nakupenda tu. Wewe ni Mungu wangu, nakupenda. Nakupenda tu. Nakupenda Mungu wangu. Amen. Hata wale ambao wanaotutizama kwenye runinga ya My Connect, inua mikono yako tu, mwabudu Bwana. Kuna ukombozi unaoachiliwa. Fungua kinywa chako, uliinue jina la Mwenyezi Mungu. Ambao wako kwenye Theophilus, ambao wenye kwenye mitandao au Theophilus online members, tuko live kwenye account ya wa Archbishop John Githire. Inua mikono yako mahali popote ulipo. Fungua kinywa chako tu. Muinue Yesu, muinue Mungu. Kuna ukombozi unaoachiliwa. Kuna nguvu za ukombozi. Kuna nguvu za ukombozi. Kuna nguvu za ukombozi. Kuna nguvu za ukombozi. Kuna nguvu za ukombozi zimeachiliwa. Nguvu za ukombozi zishaachiliwa. Nguvu za ukombozi. Ukombozi utakufikia mahali ulipo. Ukombozi unakuja mahali ulipo. Katika jina la Yesu Kristo, ninakuabudu ishie milele. Kuna nguvu za ukombozi. Kuna nguvu za ukombozi. Amen. Kuna nguvu za ukombozi. Nikore na hinya wokori thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Kuna nguvu za ukombozi. Ukombozi utakufikia mahali ulipo. Kuna nguvu zishaachiliwa kutoka katika kiti cha enzi zitakazo kukomboa mahali ulipo. Katika jina la Yesu Kristo, naachilia nguvu za ukombozi. Naachilia nguvu zilizo kwenye neno lako. Naachilia nguvu za ukombozi zikakomboa watu wako. Metodo weka. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Rabashakara mayandere mamasia. Zoko moko yantere baba shekara bayando. Yentere baba shokoro bozoko maka yantoro mobozia. Nitakuribashika raba kuriantoro mobozia. Nitakusifu, nitakuinua. Reka yandoro babose kayande. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kunazo nguvu za ukombozi. Asante kwa kukomboa watu wako. Asante kwa nguvu za ukombozi. Asante kwa kukomboa watu wako. Asante kwa kukomboa watu wako. Asante kwa kukomboa watu wako. Hallelujah, hallelujah. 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 Na kuinua, na kuinua, na kuinua. Hallelujah. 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 Ekore ogeka gai. Ekore otage kone modo. Dagotea tu, dagotea tu, dagotea tu. Datea kigogona kia matuine. Datea dhamaki wa matuine. Datea hinya wa matuine. Datea dhamaki. Datea kiwa giaku. Datea dhashiaku gai. Ekore modo atageka. Haroroka kigogona kia matuine. Harorabuka dhamaki oledha. Haroroka gatoroma kareriri. Wekiore modo atageka. Dagotea, dagotea, dagotea. Netodo wa dhashiaku no tugi wako. Netodo wa wehokeku wako. Netodo wa nena waku gai. Netodo wa dhashiaku gai. Datea dagotea tu, dagotea tu. Roshinera umothe miaraho ya muthenya wa umothe. Ugekoria mundu atageka. Ugekoria mundu atageka. Nedagotea. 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 Netodo wekai. Netodo wekai. Netodo wekai. Jehovah, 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 wewe ni Jehovah, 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 wewe ni Jehovah.
Jehova, wewe ni Jehova. Tũrũgamĩte ithuothe na igũrũ tũkĩmwĩra we wĩ Ngai, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũmwĩre we wĩ Ngai na gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. Haleluya. Nene
wega njĩra ciaku ciĩthainĩ ũguũragĩria o arĩa wendete nĩtũĩ wĩ Ngai Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩtũragũtĩĩa tũgagũthathaiya na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũragũthathaiya Tuhurire Ngai witũ rũhĩrũ wega. Tuhurire Ngai witũ rũhĩrũ wega. Tuhurire Ngai witũ rũhĩrũ wega. Tũgĩtũgĩria rĩtwa rĩa Ngai, reke tũikare thĩ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Geithia ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre Mwathani agocwo. Ndũmũgeithie wega mwĩre Mwathani agocwo. Geithia ũcio wĩ thutha waku mwĩre Mwathani agocwo. No kĩmwĩre rĩtwa angĩkorwo ndũĩ rĩtwa rĩake. Amen. Nĩ ageithĩka ndĩ thĩinĩ wa tomo ithatũ na arĩa marĩ online mũgeithanie na mũgeithĩke. Arĩa marĩ thĩinĩ wa My Connect Television, Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Ndĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa tomo, oya kĩrĩkanĩro gĩaku, oya Bible yaku nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo. O mũndũ ena kiugo. Arĩa matarĩ, no ũtarĩ na kiugo ta nĩ arũgame na igũrũ. No ũcio ũtarĩ na Biblia. Yule ambaye hana Biblia amesimama yuko pale, mwingine amesimama yuko pale. Si usimame tu kama hauna Biblia tu. Tumuhoere Ngai amuhe. Nginya we Karanja ndũrĩ junior. Ona ĩnwoka mũno. Tauma hana ũgũkũhũra. Nĩ kũriganĩrwo riganĩire. Ona we Njatha yaku ĩha. Nũ woire rĩu Bible ya Njatha rĩu haha harĩa yuma. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru
na nĩ mwĩhoke. Rũgamai na igũrũ mũtigaikare. Arĩa mariganĩirwo mũciĩ maikare thĩ. Arĩa matarĩ, mũndũ ũtarĩ Biblia. Arĩa mariganĩirwo mĩciĩ maikare thĩ. Arĩa matarĩ marũgame na igũrũ. Tũmahoere kĩrathimo kĩa Ngai. Githĩ tiguo? Geithia ũrĩa ũriganĩte ũrĩ hakuhĩ nawe, ũrĩa ũtarĩ na Bible mũgeithia ũcio wĩ hakuhĩ nawe. Na aha Bishop Dono igĩrĩ tu. Tũraugire Bishop nĩ twĩha. Nĩ ũrathoma, no ngũgũtunya Bishop wakwa. Twĩna ĩno ĩmwe kĩgĩre we wĩ hakuhĩ. Na ni ya Swahili. Ũrĩa wĩikarĩte thĩ nĩwe ndĩrenda. We wauga nĩ kũriganĩrwo ũriganĩirwo. Ndĩrenda ũrĩa ũrũgamĩte wĩna top ya red. Na ni Swahili. Kwa hivyo lazima ukue kama wewe. Ni Swahili iko sawa? Haya, na nikio humbĩrĩte maitho. Ndũgĩikũrũke hanini nĩgetha nyone nũ ndahe Bible. Kumbe nĩwe. Ngai akũrathime. Wĩta ndarathimĩra hana kiugo gĩkĩ. Agĩgĩthoma ndamwĩtĩria ũũgĩ na ũguũrio na ũmenyo. Ndamuhitha na thakame ya Jesu Kristo. Kiugo gĩkĩ ndakĩhanda gwake mũciĩ na thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Kiugo gĩkĩ gĩkũre kwao mũciĩ na kĩmũkũre. Ndathĩrĩria wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai na ũnene wa Ngai igũrũ rĩake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Arĩa angĩ maike thank you, karibu. Nĩho menayo nĩkĩekĩrĩte mask ĩyo mũramone nayo. Arĩa mauma thutha ndamona atatũ. Wenye hawakubeba Biblia ni watatu meone. Hebu simameni. Wenye waliacha waketi. Wenye hawana. Nasema wenye wako naye na wako ziko nyumbani kitini. Wenye hawana Biblia. Haya, kujeni nyinyi wanne. Kujeni nyinyi watano. Ni watano mpaka yule mwenye ako pale. Ona hata mwingine atapewa na Bishop hapa hii yake. Anagira Bishop nigetha amuhe. Niko mahetura marathimira. Niko marathimira Pasa Maina. Ndugathi harĩa ũnjĩtie mbia. Mũtigiũke. Nĩ ya Kĩthũngũ. Kĩthũngũ ĩ sawa? Arakĩenda kũrathimirwo nĩ Bishop. Amen. Matigara atatũ. Mũndũ ũngĩ wĩna Bible igĩrĩ hau. Tũtirikaraga na Bible igĩrĩ. Mũndũ ũngĩ wĩna Bible hau. Pastor Milka wĩna cigana? Thiĩ ũrehe icio ciothe cihũrĩte hau thutha. Icio nĩcio tũkũheana. Watiga Biblia yaku na sahau. Tunapeana. Noigua njatha? Thiĩ ũrehe macithomwo gũkũ tondũ nĩ matigaga. Kuma ũmũthĩ matitanjũgũna witũ atongoretie nĩwe ũtigaga gũkũ. Nĩ ciũke icio ciothe ci gũkũ. Tũheane nĩgetha makagũra ingĩ. No mũkũheo mũthome mũcoke mũgatiga gũkũ. Wamenya atĩa matirĩ na ingĩ? Nĩ kĩruci wĩna ũkarĩ. Ndauga ũgĩre Biblia ũkagĩra Biblia. Rehe Biblia icio ciothe ci hau thutha. Ona igari ingĩ cikoragwo ci gũkũ wabici nĩ irarutirwo. Kwanza temo yatũra haha tene na tene. Andũ matigacoke gũtiga Bible kanitha-inĩ. Kumeria mũthenya wa ũmũthĩ. Hau tũtirĩ. Andũ matigacoke gũtiga Bible kanitha-inĩ na 44 nĩguo tũraugĩrĩire ciothe irarĩ kũu nĩ tũraheanire. Ni andũ gũtigaga Bible ciothe cineanwo karanja ndũkauge ĩno nĩ yang'ania ĩno nĩ yang'ania iria ciothe ci hau cirehwo Biblia ciothe. Na kuma ũmũthĩ andũ matigacoke gũtiga kanitha. Bible yatigwo Pastor Milka ũkahe ũrĩa ũtarĩ. Ũcio atigire nĩkĩ? Ũthomaga kĩ Monday to Saturday. Tiga gũkoragwo atĩ ndĩna ya mũciĩ na ya kanitha. Yaya haha marehere haha cirehe haha cirehe ndĩcihoere. Ono cirehe na ngoro igĩrĩ. Ono cirehe na ngoro ithano. Ona wĩikare hau.
maratigire marĩ itonga. Ona me wĩra-inĩ mathire gwetha mbeca nĩgetha magũre Biblia. Reke ndimahe mathome, lakini hizi ni za kurejesha, sawa? Si mnasikia ni za wenyewe huku, wako tu huku. Hizi ni za kusoma saa hizi and then mtarejesha. Natakazisha Biblia hizi kwa damu ya Yesu Kristo. Na dari ya kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Na dari ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Bible ici magĩthoma, ndacihitha thakame-inĩ ya Yesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai ũreke andũ aku magĩthoma mataũkĩrwo nĩ kiugo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na so far ndĩna Bible cigana? Twĩna Bible 10 rĩu igũrĩtwo nĩ andũ arĩa merutĩire. Bishop nĩtũrambĩrĩirie kuheanaga Biblia na mkisoma mutigathi nacio mwarĩkia mũrehere Pastor Lucy hau. Haya gĩthiĩ mũikare thĩ. Ũcio ũngĩ nake ũtarĩ nĩagĩre rĩgĩra njatha witũ ũnengere junior ĩmwe. Teno ĩno Bible ona nini ĩratũraga haha ĩtũrĩte gũkũ ndiũ ĩkoragwo yao. Ũngĩtiga atĩa Bible no ndaigua imwe nĩ cia andũ arĩa mararuta wĩra gũkũ. Koguo mwathoma mũcokie. Koguo na harĩa atumia maranyitanĩria 5 na maragũra Bible mũndũ maraugire marĩgũraga mweri ĩmwe na marandũmĩra mbeca icio cia Biblia. Bishop nĩtũrambĩrĩirie kũgũraga Bible. Turauga tũrĩheanaga kĩheo kĩa Bible nĩgetha no ngũhe mũtu, no ngũhe cukari, no ngũhe iria, ũthiĩ ũruge ũriganĩrwo. No kiugo ũgagĩtiga hau. O hene ĩngĩ haha he mwe karanjagĩra ĩno na kwanza kwenda gwĩkĩrwo ile mũtirĩ na glue. Gamu ĩrĩa ya kamera ũmĩkĩre wega ũmĩthondeke. Koguo Ngai witũ nĩ mwega. Koguo nawe wĩ hau ũngĩigua no wende kũgũra Biblia, ũkagũra Biblia 1200 gũrĩra mũndũ Biblia. Kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa gĩa bata. Ona inyuĩ atungatĩri nĩ ngatho Pastor Maina. Ngai akũrathime nĩ kũhanda ĩyo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩruta kũheanaga Biblia. Koguo rĩ ona evangelism team ĩrĩa ndĩnayo kĩrĩa tũrathi tũkĩheanaga nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ Biblia. Tũrathi kũndũ twa Kenya twahunjia kiugo kĩa Ngai tũgatiga twahanda kĩndũ gĩgwĩtwo Bible nĩgetha mũndũ ũcio naga kũmĩthoma no ĩrĩa aragia. Atĩ Israeli ngena nĩ maandĩko matũrire ihinda rĩnene mategũthoma kiugo kĩa Ngai. Atĩ mũthenya ũmwe maandĩko macio maigĩrĩirwo haha mawĩtaga watho wa Musa. Watho ũcio wa Musa ũgĩtũra wĩigĩrĩirwo. Ti mũthenya ũmwe makiuga atĩ nao nĩ tũguũrĩrio watho ũrĩa wa Musa. Tũigue nĩkĩ kĩandĩkĩtwo hau. Magĩthomerwo mathaa 3 marũgamĩte. Maandĩko maigaga ona makĩrĩra mathaa 3 nĩ kũigua ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo hau na matiaũĩ. Koguo wĩrute kũgũragĩra mũndũ to mwana waku ona kĩndũ gĩgwĩtwo mũrata. Na to mũhaka atĩ akorwo nĩ wa Theophilus. Tũrathi tũgakora nyingĩ iria tũraheana na tũtirahe andũ a Theophilus. No mũndũ ona athiĩ kĩatia kiugo kĩu mũthenya ũmwe no akarekwo ahumbũrie kiugo nĩ Ngai na nĩ agathoma kiugo. Mwathani arogocwo. Koguo wĩra ũcio ũngĩhanda kiugo wĩrute kũhanda kiugo. No ngĩremwo o mũthenya kana o mweri kũgũraga rĩ ndũngĩaga mwaka rita rĩmwe. Ũkauga atĩ ngwĩhinyanĩrĩria o mwaka ndĩrĩigaga o mweri ndĩrĩigaga ciringi 10. O mweri ndĩrĩigaga ciringi 100. Ithe mwisho wa mwaka ũngĩiga 100 ũgakorwo na kĩ? Mwisho wa mweri 2,000 ũgũre Biblia. 31st ũkĩrũgio ũthiĩ ũbunje karimũ ũgũre Biblia ũthiĩ ũhe mũndũ. Na ti ũrehe mbia ũgũre Biblia, bata ũgũre ĩno njega ũthiĩ ũhe mũndũ. Ndũkagũre ĩrĩa ĩtarĩ yo, ũgũre ĩrĩa njega. Ũgathiĩ ũkarathimĩra mũndũ. 31st ũkĩra mũndũ in 2025 ndakũrathimĩra kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũcio nĩ akariganĩrwo. Koguo Ngai atũteithie. Thĩinĩ wa Acts of Apostles chapter 3 from verse 17. Acts of Apostles from verse 17. Chapter 3 and verse 17. From verse 17.
Sura yake ni ya 3, nitaanzia mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 3, nitaanzia mstari wa 17. Kwa lugha ya mama ni atomo 13 muhari wa kwambia muhari wa 17 niho ndirathoma kiugo kia Ngai mutura moyo thiini wa maundu maria mekirwo ni atumwo niho turathoma tuone thiini wa atumwo 3 twambiririe muhari wa mbere wa 17. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri, ni mwakinya ho njira haleluya. Ona mundu wahonoka kindu kiria kiego ngimuhe ni kirikaniro. Na riu ri ariu a ithe witu ni njui ati mwekiri uguo ni undu wa kurigwo ati uria anene anyu nao mekire. Kururira kiugo kurigwo, kururira kiugo mekire. Verse 18. No riri mohoro maria Ngai amenyithanirie o mbere na tunua twa nabii othe ma ati Kristo wake niaka nyaririka nimo ahingitie uguo. Verse 19. Ni undu ucio ri wirirei na mugaruruke nigetha mehia manyu marihurwo na hacoke hagie mahinda ma kururumukio moimite kwi Mwathani. Thutha wa kwirira mundu ekaga ki? Thutha kindu kia mbere ni ki? Wirire, kururira, agaruruka, mugaruruke. Undu ucio ungi mehia manyu meke atia? Marihurwo. Undu ucio ungi thutha wa uguo makururumukio moimite kwi u? Kwi Mwathani. Na ningi nigetha arekie Kristo urio twitwo tareka itucokere verse 20. Na ningi tuthome ithuothe. Na ningi nigetha arekie Kristo uria utwitwo ati atwitwo witu ero ciongi ni witu ati atwitwo ati maundu macio mothe no uraria ciugo ici wathoma kuma chapter 3 from verse 1 yukuigwa ni uhoro wa Petro tuinaga Petro na Joana makora kioje. Koguo ciakinya thaa 9 niho maingiraga ukuigwa uhoro wao makiingira hekaru-ini magitonya hekaru-ini niho mambataga nigetha mathie makahoe. Wathikiriria maundu macio mothe ni ukuigwa nginya mundu wekaga atia? Wathuaga akimakorera niho amataririe. Na riu nikio ndagarara kuu guothe nigetha ukorwo kinyita na nginyita ati ni kuri maundu mamwe makero na riri na riu ri ariu a ithe witu ni njui ati mwekiri uguo ni undu wa kurigwo o ta uria nyenye anene anyu nao mekire. Ati mwekiri uguo ni tondu wa ki? Wa kurigwo. Atumwo ino wathie atumwo 17 thi hamwe nani? Atumwo 17 thi hamwe nani? 17 Acts of Apostles chapter 17 verse 30. Makero atiri mandiko makaiga ati no igwa hau mero mwekiri uguo ni kurigwo. Verse 30 makero atiriri nwakinya ho namo mahinda maria andu matuire matoi maundu macio Ngai ndaigana kumoria indi riu ni gwatha athaga andu othe o kundu guothe ati merire. Ati hinda riria andu marekaga atia? Matoi. Ni kuri maundu mamwe turekaga riria tutararia kure, maundu mamwe turarumagirira aria mari mbere itu
no tukerwo atiriri ni kiugo kia Ngai mutura muoyo. Haha twathoma thiini watu moyo ithatu kuma verse 17 na twashoka twathoma atumo 17 17:30 kiugo gia tutariria wega ati riria ari maundu mamwe turekaga tondu wa kurigwo na tondu maundu macio mothe turekaga ni tondu wa kurigwo no kiugo gigatwira haria 17:30 riu ni tumenyete no toy mawaganu ni moru no toy mehia no toy mahetia ni mukunjariria ari na ari ithe witu na tutirigaine no toy mehia ni moru no toy mawaganu ni moru no toy mahetia waganu na mehia ni moru ni kuri mundu toy kogu kwi maundu mamwe twikaga godaga kwaria gioka verse 19 uhoro wa kuhonoka uhoro wa gukuru no uhoro wigi uhoro wa gatatu ndimwiraga ni wake ni kuri kuhonoka ni kuri ni gukuru koguo ri tukiingira undu ucio ingi wa gatatu koguo ni kuri maundu mamwe twakorire aritari ikawa kama ni desturi na kanuni za dini. Kuna mambo tuliyoyapata yakifanywa, lakini Biblia inasema ya kwamba wakati hatukujua, kwenye Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 30, wakati hatukujua hatuwezi ulizwa, lakini sasa ni turatho ni watho ni guoyu ni kio ndamuhe watho cio mwithomere ni turatho ni watho ni kuri hindi twakorire anene aitu kanitha-ini magicukana makimenana kana tiguo Pastor Joe magikania oru magicambania mena spirit ya ubaguzi discrimination. Twakorire dini ni kuria tukurire gutire mundu toimite haria oimite na dirariria ati njugio na Theophilus ni njega to Theophilus ndiri thina amithominio me thina ona PCA ndiri thina amithominio me thina Full Gospel ndiri thina amithominio me thina Bridget Chapel ni kuri thina ndiri thina amithominio me thina ona Theophilus kuria Njiro Pastor Mwai gutikuru athominio me thina. Koguo ni kuri maundu mamwe ni hinda ritu ria gukuru nigetha tuyamurire Kristo tuike maundu maria Ngai arenda tuge maundu maria Ngai arenda na tugocithie Ngai uria arenda. Mwathani arogocwo na nikio kiugo gia kiroiga wega atiri andu aya magataririo ni njui mwikire maundu mau ni kurigwo. Koguo maundu macio twamakorire kanitha andu maronaga ni kama ni kawaida guthahania kanitha-ini guthariria kanitha-ini kuhura maraya kanitha-ini kuiya kanitha-ini mundu guka kuinyita microphone ino nyitite kana stand ino tripod ino kamera yani tuliona ni kawaida. Tanie uria ngurite kanitha-ini nie ndirerutire maundu ma kigongona thini wa Theophilus ndonaga ni kawaida tu no ndioka ndiraelewa uhoro wa kigongona. Koguo mundu gwikania undu wothe guhingura kioro mai agatiga tapu igiitika ni kawaida, lakini saa hizi Biblia inasema kwamba tulifanya yale ni kwa sababu tulikuwa tunafuata wale ambao ni wakubwa wetu waliokuwa mbele zetu, lakini saa hizi ole kwako manake watho wi haha turiarute tene ni tungirokerie tutige twaikania giti ni tungironire twihindi no ta haho ta sherereirwo kanitha-ini twaneagwo sadaka kwina gatwarutaga ciothe ndimutongoretie madathi ithe tutionanaga na mona mabigiji kwanza andu team bigiji jo era igwo iguru na kwanza ya hindio ndiari tayari riu ya hindio ndiathiraga gacama na heka flavor gakoragwo ho gatathiraga wathiokerwo tembukanua baso kanyito. Koguo ri twaneagwo mbeca na twathia kuhotha dururu aria mahothaga dururu ni ndi wa tene oya imoko iguru Pastor Joe muige moko the mwina Pastor Mwai Pastor Maina titimu itu ithe twahothaga dururu
na tukaheo ndaririkana tu upgrade re nie ni hothete 10 tugithii uguo tukiambia kuheo thumuni no ni ndambe kigicua tukugayana na Ngai ariaga ona ringi akaga guthi kuruta ngathi kiondo-ini ni amekaga uguo tani kuhatha riera no geka uguo mamu wanyu akuone no nduri kindu wahotha nginya handu twakinyire ithu twaneo twageraga tukaneo ni baba witu ari butcherman mami athikanire twageraga he baba gatune koguo twakinyire handu tukirwo tondu my brothers ithu twagayanaga baba witu athia Catholic na anake airitu tuohagwo tutambaya tugathie KAG riu mami akinyire handu agitwira mkienda kutoa sadaka kutoka leo riu atumakagia na Ngai Mungu alisema lazima nione kwa kanisa koguo riu twageraga haria twa ari ukamuonia no ni ndathiaga uguo ngacenjeria guoko guku ngahotha riera ngagerera raini iria no tekiti uguo ithi ti kuriguo ni kuriguo twarigagwo no ngika uguo no kuri andu mekaga kuri andu so daring mokaga nginya haha agoka ithi ndikwiraga haha uguo kwi mundu waire live sadaka uguo agioka na mutumia ucio ndaigana gucindari acoka guku ringi aire na akihenania ndaruta ngiri nengerai 5 na mari maheni koguo ri maundu macio muthi turikaga riu he maundu mangi ithiru tukite na kamtindo ga gucererwo kanitha ni twakinya kanitha tutihoyaga uremi ungi uria wi tondu no moe mawaganu ni kuiya kuhenania ki ni kuri kaundu kangi ka kwaga guthoma kiugo kia Ngai no ni mehia. In Revelation chapter 1 verse 3 the Bible says that ati kurathimo ni mundu uyu urio thomaga kiugo kia Ngai. Hallelujah. Irocio ngini uraigua mwire nie ni ndiraigua ati urio thomaga ati gukena ni urio thomaga uhoro uyu ni igana mahena na getacio matigaga Biblia guku pasalusi na gufati campaign andu matigacoke gutiga Biblia ni yakwa ndinogagia biaga na ifetici ona ndeto ona kana ni kundiratorwo ni muthi uyu ngwithia na Bible yakwa kwina Bible ikugiria thinditi ikaraga hau aigwa ndekundu araga ikaraga hau na bagi yakwa nene na gifeti giakwa mwena uyu niki na karamu gakwa gatiagaga to Ngai ahota kuhe message na Ngai ni atite any written document ni amitite ni igana matathomaga kiugo from Monday to Friday to Saturday. Let me use from Friday tondu Saturday ni thabato ni igana matathomaga maandiko maraiga atia thiini wa Revelation nigetha gutigatuike riu turarora maundu mari turatuire turumagirira riu mari ithu tureka tugiciria ti mehia Ngai ndarenda mwathani arogocwo. Revelation chapter 1 and verse 3 the Bible says in the book of Revelation chapter 1 verse 3 gukena ni uria uguthoma ona aria mekuigua ciugo cia urathi uyu na makamenyerera maundu maria mandikitwo ho amuihinda ewe utathomaga nikio maandiko maratwira atiriri twekire maundu macio na njira ya kurigwo kuma umuthi umenye kwa guthoma kiugo kia Ngai ni mehia koguo ni gugatwirwo tondu gutire tugacirithio na maundu maria mothe wanaigua na we wathomire no keigua ni igana matathomaga ni igana from Monday to Friday matahoyaga. Wathoma in the book of Matthew chapter 7 verse 7 the Bible says ask and it shall be given, knock wege seek. Uthomaga kiugo thaa cigana uhoyaga thaa cigana uthaithaga akuri andu metikitie pastor wakwa ni kuhoera ashirika pastor karo kuria mtalia makaiga pastor witu ni arihoyaga na pastor ti Ngai mutungatiri ti Ngai onake ni kumathia muoyo wa tene na tene naga gwika maundu maria maringaine no thingu no theru no horo wa magutiri undu ungi
Koguo kanitha wa Ngai maundu maya twikaga ni kurigwo ni mariko kwaga guthoma kiugo kia Ngai, kwaga guthaitha Ngai, kuhoya Ngai. Maandiko makaiga thiini wa Thaburi Psalm chapter 150 maandiko maraiga atia kiumbe giothe kimihehu giki atia ni ukire kanitha ndugocaga Ngai. No uremwo kuruga tani, no ndungiremwo kuhura hi, nduhuraga hi, nduinagira Ngai, ni tubati gukurwo. Maundu macio muthenya maria turekaga tutoi. Koguo muthenya umuthi ni wa kuhura na kwaga guthoma kiugo kia Ngai niki ni mehia. Kwaga kuinira Ngai niki, kwaga gwika atia, kuhoya Ngai niki. Ukumenya Ngai atia, ukuigua Ngai atia. Ngai tutimumenyaga through guka Ngai karathi. Nikio raigua anasema mtafuteni Bwana maadamu yuapatikana. Bwana huwezi kumtafuta Mungu kwa siku moja ama siku mbili, lisali moja ama mawili ama matatu. La, etha Ngai mwethi utuku na muthenya. Koguo na nikio wi guku guka ni ukire. Icio ni kilomita nikio raigua nyendu ni igatarwo iria twonathie. No ni heri undu ungi guka guku twikaga tutekumenya, ugoka na nduhoyaga. Wira waku ni kurora, ukarora raini ino mwako twi mweri ni wenana, twatigie mieri igana tunine mwaka o ukiroraga andu kanitha-ini. Kuri mundu ungi nakiukaga kurora kiria ekirite akaimagine ai ngueno yakwa ndiguturia maru. Kuri mundu ukaga uguo. Ngai arotuteithia. Nginya hunjia ya ni mehia kwaga kuhoya. Ni wathikirie Pastor Dan? Ni mehia kwaga guthoma kiugo. Ati ukiuga we pastor ati nie giakwa gikorwo ki mutwe Pastor Maina. Ati ndina experience nene. Ni mehia kwaga kumathia Ngai. Na Ngai ndarenda rauga atiriri ati rugama anga turie maru ihi haria huthi uri thio kimuthathayaga, thio kimugocaga, thio kimwambararagia. Kiugo giki wina kio. Ndireroragira mundu ungi ndironia bishop. Mundu cio arari munogu pio, ni mundu wa hakuhi muno nani. No ndakwira arathomaga kiugo ukamuona ni gukoma arakoma, arekaga uguo, arona uguo ti kuiganu, tono ni mutugo wake guthoma kiugo hwaini. Araturirie maru nigetha ahote guthoma kiugo. Aturie maru uguo ri bado toro no uramugia, no no arafambanire tondu ni mehia. Maundu macio mothe kiraigua na riri ario ithe witu ni njui ati mwekiri uguo ni undu wa kurigwo o ta uria anene anyu nao mekire. Turereirwo micii gutari Bible, turereirwo micii tui Bible rege ni mamu anyu akoragwo nayo. Turereirwo Bible micii andu matoi kana ni kuri Bible. Na nikio ihinda-ini riri tu muira wa maundu matuko mauru moke ngura kirikaniro. Ke ciana ciaku ikorwo na Bible ya tigire no korwo wina ciana ithatu, ya Githungu, ya Githweri, ya Gikuyu, ya Githungu, ya Githweri na Gikuyu. Ngura Biblia uiherie nyumba. Hada kuna wakati unakuja hautafanya lolote. Biblia inasema kwamba kila tendo ulilolitenda litasimama mbele zake Mwenyezi Mungu kwenye kiti cha enzi, wakati Mungu akatwira thino. Riu tondu maundu macio mothe tureka ni kurigwo, etha ihinda riaku na Ngai ria kuinira Ngai, etha ihinda riaku na Ngai ria guthathaia Ngai, etha ihinda riaku na Ngai ria guthoma kiugo. Riu ndenda kuigua uria Ngai arenda. Ni mwana uriku ungithie cukuru utari na notebook, exercise books? Ni mwana uriku ungithie cukuru atari na textbooks? Gutiri. Mwana uriku ungithie na cukuru atari na karamu? Gutiri. Wirute kuoyaga noti nyumba-ini ya Ngai. Tondu wathie ni nyumba ya Ngai. Ni njuga ndathie nyumba ya Ngai. Turari kirathi na tugatiria yaitu. Ndionaga mundu aking'ang'ana na karamu gake kwandika ihenya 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 ihenya. Gutirari muthako, kurari kwandika.
koguo wirute kwandikaga kiugo kia Ngai. Ngeithirie uria muriganitie nake mwire Ngai andekere. Ithe tiguo. Ni koguo gwakinya ni ihinda ria kuina ni muraika yarekererio breakthrough ya kuina. Koguo kuina nduinaga. Kuhoya nduhoyaga. Thaa cia kiugo kwi mundu ukoragwo nakio, kwi mundu tathomaga githomo. Nie ndiendaga guthoma kiugo. No Bible yakwa ndiramenya ndi hau. No ni kuri mundu ndandikaga ndathomaga kiugo. Maundu macio muthi turekaga ni kurigwo. No riu kuma umuthi ni twamenya undu ungi. Na ni kuri muthenya wako wa guthi guthathaia Ngai, wa kugoca Ngai na kwambararia Ngai. Na nikio verse 18 ikaiga atiriri, no riri mohoro maria Ngai amenyithanirie o mbere na tunua twa nabii othe mati Kristo wake ni akanyaririka nimo ahingitie uguo. Ati Kristo wake ti kuga ati turathoma kiugo, to ni turahoya, to ni turathaitha Ngai guthathaia, ka to ni turagoca Ngai, ti kuga moritu matingiuka, ti kuga tutinginyaririka ati mbona naona hivi shida, mbona napitia kwenye matatizo, na ilhali nimeokoka, ilhali na muabudu Mungu, ilhali huwa naenda church kila wakati, ama naenda sabato siku ya Jumamosi. Si kwamba hata Yesu ni mwana wa Mungu. No ni akiri atia. Koguo maundu maria turagerera tutikamatare ati tondu wa maundu maria twikagira Ngai twi guku thi tutikagerere, tutigetue ati turi andu special. Asha kunyaririka ni tukunyaririka. Riu tukaigira verse 19 getha twite bishop. Ni undu ucio ri wirirei ni tondu wa kwa guthoma kiugo. Riu tweheririe maundu maria mangi, thi tutiherete ni mawihie na mawaganu na maundu maria mangi, o marayotharie na maundu maria mangi. Twirire ni kwa guthoma uge. Israeli maririre muno tondu matiathomaga kiugo kia Ngai. Makimenya ugi ucio marari naguo, maturite naguo na matiathomaga. Kuri andu ingi mahoyaga Ngai makienda Ngai, Ngai njariria, Ngai uroiga atia, ni ngwenda guguthikiriria. No mundu ucio ndathomaga. Ngai ni aragia through kiugo, Ngai akaria through mugambo, Ngai ni acokagia na through rwimbo. Koguo no gukorwo rwimbo rura tongorio haha ajomione. Na no uhoe thiku nyingi wihinge thiku ithatu Ngai arege kwaria. Ringi uingire kanitha-ini Sunday Ngai arie. No arie kuhitukira kiugo giki expound wa haha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Mutikuga amen. Ngai atuteithie. Koguo ni ihinda ria kwiririra Ngai, kwira Ngai ndekera. Ngai ni arenda ngwataniro itu na kirume. Ngwataniro tukumimenya ati ikuruma atia, irumaga through iguru. Ithui na iguru tukorwo tunyitithanitio ni kindu kimwe tu, communication, kwaraniria. Na kwaraniria gukaga through ki uthingu utheru no horo wa ma, tukaharurukirio kwetukira Roho Mutheru. Koguo riri urathathaia Ngai ni kumwariria, riri uragoca Ngai ni kumwariria, riri urathoma kiugo kia Ngai ni kumwariria. Tore mundu ni athomaga wika ukauga haiya, kumbe horo uyu urandikitwo, kumbe Ngai wi munene atia, githi ndwamwariria aiguaga atia. Koguo ni ihinda ria kwira Ngai, kwiririra Ngai na kugarurukira Ngai. Riu turiki maundu maria mangi, TikTok ina maundu mayo, Facebook ina maundu mayo, kila kindu icio ciothe mitandao ina maundu mayo. No gutire kindu gikirite kiugo kia Ngai. Uhonio witu rihe kiugo kia Ngai, ihuniro ritu rihe kiugo kia Ngai. Koguo nduria mwega na bata wa bata ni kwiririra kiugo kia Ngai, ni kwiririra Ngai. Na kwiririra Ngai tukwiririra Ngai atia? Through gukurana ati ni umenyaga taru ukiina rwimbo, ni umenyaga rwimbo ruru tirathie through, ni umenyaga wi mwihia na wi mwaganu. Ona aria mainithagia
nĩ wĩigua mũndũ ũcio ndaretheretie ũkaigua umie kanitha mũgima ona mũtungatĩri arũgamĩte haha nĩ ũkũranaga ai mũndũ ũcio ena mehia. Koguo rĩ rĩrĩa kiugo kĩroiga ũhoro wa tũgarũrũke rĩ nĩgetha ona wĩ nyũmba gwaku rĩrĩa ũrathoma kiugo breakthrough ũngĩmĩaga wage kĩndũ gĩtagwo revelation, wage kĩndũ gĩtagwo discernment spirit rĩrĩa ũtaumĩranĩtie ngoro yaku na Ngai. Koguo nyumo haha na singizia mahali hapa tu, turejee kwenye neno la Mungu, turejee gũthathaiya Ngai nama, thamiri citũ ci theru, mĩĩrĩ itũ ĩ mĩtheru, meciria maitũ me matheru, twĩrekererie Ngai. Na ithe twerekereria Ngai egũtũtua igongona, na kĩgongona gĩake tondũ agĩbatithagia na mwaki na roho harĩa hothe kĩrĩthia no gĩa kĩndũ kĩngĩ gĩtiria. Koguo o ũguo tu, koguo nĩ tũgarũrũkire twĩrirĩre Ngai na tũgarũrũkire Ngai na tũkũgarũrũka Sunday kana mũthenya wa monthly prayers hingo ciothe twĩ toro tũreciria ũhoro wa Ngai, twĩ varavara tũreciria ũhoro wa Ngai, handũ hothe tũrĩ tũkorwo tũramũthathaiya we wiki nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Kiugo kĩroiga nĩ ũndũ ũcio wĩrirei na mũgarũrũke nĩgetha mehia manyu marihũrwo. Na nĩkĩo twarora ũhoro wa maũndũ macio, nĩ kũrĩ mehia na ndanoiga rĩngĩ, kũrĩ mehia, kũrĩ mahĩtia, kũrĩ mawagano. Mehia na mahĩtia tũtikũranaga, mũndũ ndamenyaga rĩrĩa ũrehia kana rĩrĩa ũrahĩtia. Ona mũkaga ũkerwo nĩ mũndũ nĩ ũrahĩtĩirie, rĩngĩ ndũnamenya ũrageithirie andũ arĩa angĩ ũhoro, kana ũrathiĩ ũgeithĩtie rĩngĩ tondũ ingĩtua kũgeithia hai mwathani agocwo, mwathani agocwo, nginye he Pastor Maina ndĩmwĩre ũhoro, kĩndũ kĩu ndinamenya nĩ ndamũhĩtĩria. Egũkanjĩra atĩ nĩkĩ ũtanangeithia mwathani agocwo, ndĩmũrie nĩkĩ ũkĩgeithirie Pastor Carol, ũkĩgeithirie Pastor Milka, ũkĩgeithirie Pastor Dan, ũkĩgeithirie Pastor Lucy. Ndiuma na ũndũ ndĩmwĩre ndekera, ndiuma na ũndũ. Mahĩtia na mehia tũtimenyaga, mwathani arogocwo. No mawaganu nĩ mũndũ waganaga akĩmenyaga ndathi kwagana. Thamiri yaku ikara ikwĩraga nĩ ũrathi kwagana, Roho Mũtheru akwĩra ndũkagane, ũkaiga no ũkwagana. Koguo Ngai atũteithie. Nĩkĩo maandĩko maroiga mehia manyu marihũrwo. Koguo tũthaithe Ngai atwehererie mehia macio makwaga gũthoma kiugo gĩake, makwaga kũmũthathaiya, makwaga kũmũgoca, na tũkũmũgoca tu na kũmũthathaiya na gũthoma kiugo gĩake, ĩndĩ hena ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Igongona rĩu rĩothe rĩkoragwo completeness ĩkinyanagĩra hena ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo kiugo gĩgĩtũtarĩria haha atĩ mehia maitũ marihũrwo. Koguo nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai tũrekere. Koguo igũrũ nĩ ngorio nĩ kwaga gũthoma kiugo gĩaku, igũrũ nĩ ngorio nĩ kwaga gũthikĩrĩria kiugo gĩaku, igũrũ nĩ ngorio nĩ kwaga gwĩka. Koguo kwaga gwĩka ũrĩa kiugo gĩgwathĩte no ihĩtia, kwaga gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai no ihĩtia. Rĩngĩ kwage gũkorwo nĩ thĩinĩ wa mbathi, nĩmwe ndĩciragia ũrĩa tũgacirithio thĩinĩ wa mbathi, nĩ mũtungatĩri nĩ atonya kũhunjia mbathi-inĩ. Ona ithe twanathi rĩmwe no gathiĩ ũkanyũrũrio ũgathinĩkanio, mũndũ akaigua ngoro inamĩte, ukarũgama ukauga habari zenyu, nataka tushie neno la Mungu. Ndio mapasta wanataka sadaka, maybe hata hauko mahali pale, ona ndũreciria ũguo tondũ no ũrĩa ũthiũrũrũkĩte na ngari ũnyuĩte maguta maingĩ. Koguo nĩ tũkorio nĩ kwaga gũthikĩrĩria, rĩmwe nĩguo ndĩciragia nginya atungatĩri nĩguo athomathirwo matware kiugo kũrĩa matwarire, nĩ tũkorio nĩ kwaga gũthikĩrĩria. Rĩngĩ nĩ mbathi-inĩ ũkambĩrĩria wĩ TikTok-inĩ, wĩ kũrĩa kũngĩ ũkambia gwĩka maũndũ maku, nĩ mahĩtia kwaga gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Na ithuĩ tũkerwo tũkũrane tondũ ti indo ciothe tũrĩrĩaga, tũkũrane. Koguo ona kwaga kũigua kiugo no mahĩtia,
muthenya wa ira ndirathire handu na nikumagara ndiumagaraga thie mihango yakwa na ngithie rucini bishop atanaima turamba kugia na kiria ndaruta nguo ino ngamwira ndaiguithika ndero ndigikirwe nguo iyo nginya ndaika muthiera njira ikira ino na aratigina niyo ndirekira ndirwo ndute nguo iyo ndathie ndigwa nduta nguo ino cenjia nguo ino ndigwa he handu nguthie utungata na ndiracenjia na ndirekira kiria ndirekirire ndathie ndirakinya handu ndiri murugami barabara-ini ndirarugamira mundu harokoro mundu rendaga ndungatire nake arokite tutiri twacemania tutiri tuonana arokaga gwakwa nake aratumitwo gwakwa na nie tutiri huthira ya kuma nyumba tucereirwo guo koguo ndiraumaga nyumba njereirwo kurari kindu thaa thita uguo kana thaa ithano na kindu uguo ciari hakuhi kinye thaa thita ndiari uhoro wa kwaga kuigua kiugo kia Ngai koguo ria ndirarugamire mundu cio rahuriire ni andu eri ndiacemanie na wanduthi mundu wa mbere arahurira honi ndirarugama na ndirashikira rivers njoke na thutha nake arakorwo ni akinya kumbio na Ngai ndarari mundu cio na ona kiria ndianirwo ndikunete aranengerie tuo kanyamu kaigana ũũ nengera bishop ndiarigwo tirugaga ngathĩti-rĩ ndamuna gĩthoma na ngathĩti-rĩ nĩ yaki ũhoro ũrathira o hau ona ũcio kiuga thi ũcio ũratũmĩtwo ũrĩa Ngai arendaga ndungatĩre arakinya aja Reverend niĩ ndikũĩ na ndũnjũĩ ndũrĩ wanyona gwitũ nĩ na haha maũndũ makwa mothe mararũgama nginya kũrĩa guothe ndĩrathiaga ndĩrarũgamia turambĩrĩria gũthi nwe gĩcagi-inĩ gũingĩra na ngari turathi nginya kũrũ turatigire ngari niĩ ndihotaga gũthi magũrũ gũikũrũka especially gũikũrũka ngoretwo ndĩna thĩna wa magũrũ ndiaikũrũka ona ndiera bishop ndirĩ handũ harandura ndĩraikũrũka turathi nake nginya na kũu no rĩrĩa tũrakinyire turagĩkora twana turakora mutumia no mutumia ucio ndumwe ndiranutire atuona ũguo ararekirio ũndũ ũrĩa arekaga aroka gũthikĩrĩria aroka kũhingũrĩra nyũmba ihenya ndonye ndiramwĩra aca ndiratonya nyũmba ũtungata wakwa ũrĩ o haha nja koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ niĩ ndinaikara kwao no ndinagĩtie atĩ ndinagĩikara mũno nĩ hakuhĩ nĩ tũkiuge nĩ ithaa no o ndũgamĩte hau nja na niĩ ndirĩ mũrũgami no nĩ ndĩrarũgamire tondũ grace irarĩ sufficient ũtungata ũrĩa ndĩratũmĩtwo ndĩratungatire ndĩrĩ o hau nja ĩkorwo ũcio ũranyonire ũcio mũtumia ndĩrakorire ndanatiga wĩra wake ndũmĩrĩri ũyũ nĩ angĩramĩamũkĩrire na ndagĩka mũthia tondũ tũragĩire na kĩriro kĩnene mũno aroinjĩra nĩ twamũkĩrwo na biũ ũrĩa Ngai atũtũmĩra gũkũ ĩkorwo arathire na mbere na wĩra wake uge atĩ ya nĩ atungatĩri arĩa magĩraga sadaka gĩcagi ũragĩra sadaka kũ Victoria gĩcagi kũndũ ũngĩgĩra sadaka rimwe ngoragwo o Monday nĩ ndĩ ũtungata ngoragwo naguo kũu Gathanjĩ nĩ Gathanjĩ gwitũ ndĩrakũhe ũhoro waku nĩ ngoragwo naguo ũtungata ũcio ũthiũrũrũkĩirie ngona andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie hau ũguo tũgĩthoma ona ti andũ ingĩ ikara rĩu mũndũ angĩngora hau nĩ atungatĩri no sadaka na tũtithomete wiki ĩmwe kana wiki igĩrĩ ona ndingĩ ona tũtirĩ twaruta mũthenya ũmwe sadaka koguo ti andũ othe makoragwo matũmĩtwo mabatarĩtio nĩ sadaka yako ona kũingĩ nĩ mũndũ ũthiaga ũkaruta mwathani arogocwo koguo ĩkorwo we ũrahoete wetereire Ngai tondũ ndĩna ma nĩguo ndĩra bishop mũciĩ ũcio nĩ ũrathaithĩte Ngai nĩ mũciĩ wĩna Ngai ũrakũragire breakthrough nene mũno ya mathaithana mũciĩ ũcio rĩngĩ maratũrĩte mahoete Ngai niĩ ndirĩ ndakinya na kũu no Ngai nĩ amenyaga atĩ ndĩna mĩaka ĩno 40 kĩndũ nĩ ngakorwo ngĩkinya kũu koguo nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ mehia kwaga gũthikĩrĩria Ngai no agũtũmĩre ndũmĩrĩri no acokie ihoya rĩaku kũhetũkĩra njĩra nyingĩ mwathani arogocwo
Koguo it is always good to listen to the word of God carefully. Ugakorwo we a good listener wa kiugo kia Ngai. Nĩ mehia kwaga gũthikĩrĩria kiugo kia Ngai. Nĩ mehia kwaga kũgoca Ngai. Rĩmwe nani nĩ ngoragwo ruo-inĩ, nĩ nyendete kwaria about my life experience. No Ngai akaharũrũkia healing. Rĩmwe nĩ njiguaga kũgoca gũthathaia, ona hĩndĩ ĩyo ngiuma mũciĩ ndirekĩra nyĩmbo cia gũthathaia ndĩraigua aca. Ndirekĩra mahoya makwa ndaigua ndirekĩra rwĩmbo rwĩho nyendete rwa Bishop mũtikahumbwo ndĩraigua aca. Ndaigua Ngai, ndirauga niĩ na kanua gakwa a moment of silence ndirakĩra. Ũguo koguo tondũ korona ndirekĩrĩte tondũ nĩ mũndũ wa loud music. Nĩ nyendete music mũno. Ingĩrekĩrĩte rwĩmbo igũrũ ndingĩraiguire honi icio cia nduthi, ndingĩraiguire ũndũ wothe. Koguo nĩ nyonaga kũhetũkĩra nyĩmbo Ngai akĩnjokeria kauga Ngai nĩ wanjarĩria. Ewe ũtagocaga Ngai. Rĩrĩa kũrerwo hana kupenda Mungu na kupenda, humwambi na kupenda. Mwana tukambia kumwira we mutheru Ngai nduramwira, yet we hau etereire akwarĩrie. Hingo ciothe menyaga purpose nene ya Ngai kũnyũmba nĩ mehia kwaga kũinĩra Ngai, nĩ mehia kwaga gũthathaia Ngai, nĩ mehia kwaga kũrũgĩra Ngai. Angĩkorwo ndũrĩ na thĩna wa mwĩrĩ na ndakũra no ũrĩmwo kũrũga kĩmagũrũ, no ũrũgie hiromo kuma igũrũ kĩanda na rũgongo. Kana gĩtirũgagio Pastor Joe, cirũgagio wega mũno na ciahana acinirie wega biũ. No ũinie moko na wĩikarĩte thĩ. Koguo gũka nĩ tũkaga no tũtihingagia purpose ya Ngai. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai tũrekere tu no tũiguĩre tha. Atĩ nĩ ũndũ ũcio wĩrirei na mũgarũrũke nĩgetha mehia manyu marihũrwo na acoke hagie mahinda makũrurumũkio moimĩte kwĩ Mwathani. Kũrurumũkio nĩ kĩ na Swahili? Kufufuliwa, revival. Kufufuliwa gũgũka through kĩ? Revival. No irekererio nginya gwaku mũciĩ. So rĩrĩa wathathaia Ngai, wagoca Ngai, wambararia Ngai, waigua Ngai, wathikĩrĩria Ngai, tondũ kũrĩ andũ thaa cia kiugo nĩguo mathiaga nja na magathiĩ harĩa nja na makambia story na makariganĩrwo nĩ kiugo na hĩndĩ ĩyo ũkire kanitha. Nĩ kũrĩ mũndũ thaa cia kiugo oyaga thimũ, ũmenye nĩ mehia kwaga kũigua ihinda rĩrĩa Ngai ararekereria rĩa kũigua. Kwa hivyo revival tutaipataje? Watu wengi hata kwa makanisa wamekuwa kiomba, wanasema no, wanatabiri ni wakati wa revival. Watu wanajiandaa, mapasta wanajiandaa, mabishop wanajiandaa, lakini Mungu anakataa. Si amekataa? Revival amekataa nayo. Kwa sababu revival itaachiliwa kwa sababu gani? After kwĩrira na mehia maitũ marihũrwo. Twerira na tugarũrũke. Twĩrire tugarũrũke, mehia maitũ marihũrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo. Twĩre Ngai atũrekere, Ngai aharũrũkie revival. Na revival no yũke nginya wĩra-inĩ wa moko maku. Revival ya harũrũka gwaku mũciĩ nĩ itatambaa mpaka kwa kazi, mpaka kwako, mpaka kwa marriage yako, kila mahali, kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Koguo tweka maũndũ maya Ngai arenda, nĩ tũkuona kĩndũ gĩtagwo kufufuliwa. Unajua kufufuliwa ni kitu ambacho chochote kimekufa, kimefifia, akina nguvu tu. Ni sawa tu na kukufa, manake ng'ombe ambayo ulikuwa unaikamua urame kamaga igakinya handu ni yarwara. Ithe tutianona ng'ombe citiguo ni rwarire no ndirokira, ng'ombe ithe tiguo. Koguo revival ikurekererio, ufufuo utaachiliwa wakati tekuonekana kwĩrira na kugarũrũka. Reke tũrũgame na igũrũ nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaia Ngai, tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Ngai, tũgĩe na ihinda rĩa kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, tũkĩmũthaitha tu igũrũ rĩgiĩ atũtherie, atomore. Nĩngũka hariwe ndige gũcanga
shanga ndaguthaitha unjiyũkie nĩngwĩrira ndoiga nĩngũka harĩwe ndige gũcanga ndagũthaitha unjiyũkie nĩngwĩrira mwĩra rĩngĩ nĩngũka aya nĩngũka harĩwe Jesũ ndige gũcanga ndagũthaitha unjiyũkie nĩngwĩrira oya moko maku na igũrũ mwĩra rĩngĩ nĩngũka harĩwe nĩngũka harĩwe aya ndige gũcanga ndagũthaitha nĩngũka harĩwe ndige gũcanga ndagũthaitha unjiyũkie nĩngũrĩrũka tumbũra kanua gaku mwĩre ĩra Ngai akũreke nĩ kwaga kũhingia purpose yake nĩ twakũrana tũrĩhia tumbũra kanua gaku rũgamĩte na igũrũ tũkĩruta igongona ritũ rĩa ũheri twerwo twĩrire na tũgarũrũke mwĩre Ngai nĩ ndoka harĩwe Ngai ndoka harĩwe ndĩre Ngarĩ ndoka harĩwe tu kĩgongona kĩama ndoka harĩwe Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndoka harĩwe mũthamaki ũrĩ tha niĩ ndĩrecho nĩgetha ũnjiguĩre tha ndĩrabatara tha ciaku njiguĩra tha Ngai wanjĩra rĩrĩa itaroĩ ndiroragio no rĩu nĩmenyete nĩ ndakũrana mũthenya wa ũmũthĩ ndekera nĩ mahinda marĩa ndanatonya nyũmba-inĩ yaku karekereria ihinda rĩa gũkũgoca na ndikũgoce ihinda wanarekereria ihinda rĩa gũgũthathaia na ndigũthathaie ndekera nĩ mahinda marĩa igũrũ rĩa na njeterera ngũmathie ngaga gũkũmathia Ngai ndekera nĩ ihinda rĩrĩa igũrũ rĩa na njeterera nĩgetha ngũthathaie ngaga gũgũthathaia igũrũ rĩa neterera rwĩmbo rwa gũgũgoca ngaga gũkũgoca ndekera tu kĩgongona kĩa matu-inĩ igũrũ rĩa na njeterera njũke kanitha-inĩ ngaga gũka kanitha-inĩ ndekera macio nĩ mahĩtia ndekera ũrĩa igũrũ rĩa na njeterera njũke ũngano-inĩ ndungatĩre athuri atumia anake na airĩtu no ndaga kuonekana ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ ndekera tu nĩ kwaga kuonekana gwakwa nĩ rũtũrĩko rwakwa nĩ rũnano rwakwa ndekera niĩ ndĩre Ngarĩ nĩ ndagũthaitha tu ndekera tu kĩgongona kĩa matu-inĩ ndekera nĩ ũrĩa ndanarega gũka kwaria kiugo gĩaku igũrũ rĩetereire njũke njarie kiugo ngatũrĩkana nganana ngaga gũka kwaria kiugo gĩaku ndekera tu kĩgongona kĩa matu-inĩ ndekera tu Ngai ndekera nĩ mĩoyo wanarehe kanitha-inĩ wetereire ndĩmĩũmĩrĩrie ngaga kuonekana ndagũthaitha ũndekere ndekera tu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mĩoyo wanethehe gũkũ yetereire ndĩmĩtungatĩre ngaga kũmĩtungatĩra nĩ gũtũrĩka gwakwa na kũnana ndekera tu kĩgongona kĩa matu-inĩ ndekera tu mũthamaki ũrĩ tha ndekera tu gatũrũme karĩ riri ndagũthaitha ũnjiguĩre tha njiguĩra tha Ngai ndigwĩra tha Ngai wanatũngania andũ kĩgongona-inĩ ũgeterera njũke ndĩmatongorie ngaga gũka ndekera Ngai
Ndekerania arĩa manoka gũnjeterera ndĩna ũtungata wao kanitha-inĩ, ngoro icio igacoka na thutha. Ndagũthaitha ũndekere. Erohia, ndoka kwerohia karĩko gaitũ nawe. Ndoka kwerohia karĩko gaitũ nawe. Ndoka kwerohia karĩko gaitũ nawe. Ndekera tu. Ndukanjehererie ũtungata ũrĩa wanjĩhokeire. Ndukanjehererie, ndagũthaitha. Ndukeherie ũtungata ũcio, nĩ ndagũthaitha. Nerohia karĩko gaitũ nawe. Nĩgetha ũndekere tu. Nĩgetha ũnjiguĩre tha. Ũndekera tu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndekera tu kĩgongona kĩa ma. Waneterera wĩgĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthathaiyo. Ngaga kuonekana ngũthathaiye. Ndagũthaitha ũndekere. Ndekera tu, ndekera, ndagũthaitha. Ngwenda kwerohia karĩko gaitũ nawe. Ngwenda kũriũkia karĩko gaitũ nawe. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndagũthaitha ũndekere. Ndekera nĩ ũtungata ũrĩa ndanahĩtithia. Ndanaga gũtungata online. Ndanaga gũtungata thĩinĩ wa Theophilus TV. Ndanaga gũtungata thĩinĩ wa My Connect Television. Igũrũ rĩetereire ngatungate. Nĩ kũnana gwakwa na gũtũrĩka ngaga kuonekana. Ndekera tu, ndekera. Ndũkandunye ũtungata. Ndagũthaitha, ndũkeherie ũtungata. Ndagũthaitha, ndũkandunye ũtungata. Ndagũthaitha tu. Njeroheria karĩko gaitũ nawe. Ndagũthaitha, njeroheria karĩko gaitũ nawe. No ndũkanjehererie ũtungata. Ndũkanjehererie ũtungata. Ndagũthaitha tu. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa ma. Ndagũthaitha kĩgongona gĩa kwĩhokeka. Nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthaitha ũndekere. Biria yothe ndehete thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ndagũthaitha ũndekere. Ndekera tu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Biria yothe ndehete thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ũndũ wothe mũru wanekeka nĩ tondũ wa kũndekera. Ndagũthaitha. Ndekera tu. Ndekera tu Ngai. Ndekera tu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu. Ndagũthaitha. Ndagũthaitha. Ndũkeherie ũtungata ũrĩa wekĩrire thĩinĩ waku. Ndũkeherie Roho Mũtheru thĩinĩ wakwa. No ndagũthaitha. Werohie karĩko gaitũ nawe. Ĩtĩkĩra kwerohia karĩko gaitũ nawe. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Kuonekana ndanaga kuonekana nyũmba-inĩ yaku. Ũkĩenda ndungate ngaga kuonekana. Ndagũthaitha, ndekera tu. Nĩ ũremi wakwa. Nĩ rũtũrĩko rwakwa. Nĩ rũnano rwakwa. Ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri. Ũndekera tu. Ndagũthaitha, ndekera tu mũtũũra muoyo. Ndagũthaitha tu. Ndagũthaitha tu. Mĩoyo yanacoka na thutha tondũ wakwa. Ndekera. Ndũmĩrĩri ndanarega kũhe gũtũ gwakwa. Warĩtio gatũma na ngaga gũthikĩrĩria. Ndekera tu. Ndagũthaitha ũndekere. Nĩ ũremi wakwa. Nĩ rũtũrĩko rwakwa. Nĩ wĩhia wakwa. Nĩ rũnano rwakwa ndĩrĩtwo wa Ngai. Ndagũthaitha. Ndekera Ngai. Wananjarĩria ũtukũ ũkanjĩra njũkĩre thiĩ ngaga gũthiĩ. Wanahe ndũmĩrĩri ũkanjĩra ndware ngaga gũthiĩ. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ mahĩtia makwa, nĩ waganu wakwa. Ndagũthaitha, ndekera. Na wĩtĩkĩre tu kwerohia karĩko gaitũ nawe. Gũcokie ndũgũ itũ nawe. Njehereria mawĩhia makwa. Njehereria mahĩtia makwa. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai tu. Ndoka kwerohia karĩko gaitũ nawe. Ndoka kwerohia karĩko gaitũ nawe. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Tondũ wa tha ciaku. Ndukeherie rwĩmbo rwa gũthathaia thĩinĩ wakwa. Ndukeherie gũthaithana thĩinĩ wakwa. Ũtungata wa mathaithana ndukaweherie thĩinĩ wakwa.
ndukeherie rwimbo rwa gukugoca thiini wakwa, ndukeherie kiheo kia urutani wa kiugo giaku thiini. Ndaguthaitha werugie kariko gaitu nawe, njike uria wendete, njugi uria wendete, thii kuria wendete, njari uria wendete, njugi uria wendete, ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa wihokeku waku, ni tondu wi Ngai. Ndekera tu nikiondoka kuriukia kariko gaitu nawe, ni tondu wi Ngai, ni tondu wi Ngai. Ninguka haliwe digago shanga shanga tago daira ujiokia niguinoka doiga nenguka haliwe digago shanga shanga tagodaira ujiokia niguinoka. Mwira rege nenguka haliwe digago shanga shanga tagodaira ujiokia niguinoka. Ya nenguka haliwe digago shanga shanga tagodaira ujiokia niguinoka. Nenguka haliwe digago shanga shanga tagodaira ujiokia niguinoka. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndakwambararia mũno na ndagutia nĩ tondũ wa hinya waku, ndakũgoca nĩ tondũ wa thayũ waku, ndakwambararia nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku, ndakwambararia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku waku. Ũũgĩ waku watoririe ũthamaki wa Pilato, ũmenyo waku watoririe mbara cia Herode, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ũtungata wothe ũtungatĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa matungatĩte moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ndahitha ndungata yaku Reverend Rachel moko-inĩ maku, na arĩa angĩ othe megũtungatĩte mbere yake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa twĩ kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova tũririkane, ririkana wĩra waku, ririkana Jesu kĩgongona kĩama wĩra waku,
ririkana wĩra waku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Ngai. Twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai. Twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai. Nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Roho nĩoigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa mahenanagia na mũrutani wa ndaimono, ĩni tondũ ũinga wa andũ ĩni mathara na meciria na ngoro ciao acio rĩu matũire marĩa yota macini kuona kĩgera kĩrĩa kĩiru mũno makĩria woi mathani marĩa Jehova ĩni na mathani marĩa Jesũ aire atũmwo metagwo muoya na inyuĩ tugatĩrai. Mathani marĩa Jehova na mathani marĩa Jesũ aire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tugatĩrai. Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo. Ĩni Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo. Oi tondũ woinga wa andũ mathara na meciria na ngoro ciao metagwo muoyo na inyuĩ tugatĩrai. Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo. Nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo, nĩgĩikaragia mũndũ muoyo, nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo, nĩkĩriũkagia mũndũ muoyo. Ĩni Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo, nĩkĩriũkagia mũndũ muoyo, nĩgĩikaragia mũndũ muoyo, nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo. Amen, amen. Tageithio ũcio mũrigani.
mweoneire na maitho manyu ona ciama na maundu manene magwika atia. Bwana asifiwe sana. Magwika atia? Tathikiriria uigue raini ya kana. No riri ugai ni mugwitikia, ni mugwitikia. Taigirira guoko gwaku haha ngoro-ini ino yaku, tondu ngoro no ngakire nie nguhete. Tamire ngoro yakwa kuranaga mathaa na mahinda, ngoro yakwa kuranaga mithenya na ciathi, ngoro yakwa kuranaga ndagika na ithaa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa? Twĩra-inĩ ya kaigana. No rĩrĩ ona ũmũthĩ Jehova ndarĩ amũhe ngoro ĩkũmenya maũndũ na maitho ma kuona na matũ ma kũigua. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndetia maitho ma kuona. Athuri aya ndametĩria maitho ma kuona, ndamwĩtĩria matũ ma kũigua, na ngoro ici cianyu ndaciathĩrĩria ũũgĩ wa matu-inĩ imenye maũndũ na ikũrane mahinda, nĩgetha tũmenye matukũ-inĩ marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ, tũmenye mahinda-inĩ marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ. Ũguo ngoro yaku Ngai aromĩikũrũkĩria wega wa matu-inĩ, ĩkũrane ndagĩka, ĩkũrane mathaa, ĩkũrane matukũ, ĩkũrane mĩeri, ona ĩkũrane mĩa. Tero si mũriganĩtie nĩ waigua we. Tareke tũthome raini ya 5 na ya 6 na ya 7 tũrĩkie tũinũke. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtihunjĩirio? Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue. Githĩ gũtirĩ ciama ciekĩkire rĩrĩa Musa arĩ na Isiraeli? Tero ũcio mũriganĩtie kĩama kĩa mbere kĩarĩ kĩa mwĩhumbĩre. Nguo yothe rũgamagĩrĩra ũhonokio. Mwĩre na hinya, nguo yothe rũgamagĩrĩra ũhonokio. Tareke ngwĩre ũndũ, andũ arĩa othe metanĩtio na Ngai na andũ arĩa othe mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai, tondũ ihinda nĩ ikinyu, nguo ici cianyu itigũcenjia kara na itikũmũnyihĩra na itikũmũnenehera. Ũrĩkĩraga ũgaikara wega. Na ũgĩthiĩ maitho-inĩ ma thũ, irorarĩ na nguo ya papu, ĩkonekana nĩ tene ya Pastor Milika ya kara ya ngoikoni. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa, rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Twarĩrio nĩ ndungata ya Ngai ũhoro wa sadaka, gwĩtia sadaka. Nginya ona iratũ rĩu nĩ tũrĩthimagwo. Ũrore kĩratũ wĩkĩrĩte mĩeri igana, na ũragũrire kĩratũ thutha wa mĩeri igana kuma wahingũra kanitha. Bwana asifiwe sana. No nake Ngai ũyũ, Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, tondũ ona ndageria gũkiria ndiĩkirĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũgwĩka maũndũ, nĩ Ngai ũkũgarũrania maũndũ, nĩ Ngai ũgũthiũrania maũndũ, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mabũrũri mothe mathe marĩa me hinya nĩ mekũnyitana mambĩrĩrie kũmomora nyũmba ciothe cia Ngai cia mĩhianano, na ikũmomorwo mwĩroreire rĩrĩa arĩa angĩ maramomora. Mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, na inyuĩ Kenya nĩ kũnyita mũranyita ũgeni ũhoi wa mĩhianano. No tũtirĩ ho, tũtirĩ ho mĩkĩre-inĩ ĩyo ya maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua? Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ gĩa tene. Gĩkĩ onako kĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya nding'ũri ngwĩciria ndingĩgĩthoma. Wanũ mũnyaka itarĩ ibuku nyandĩke. Na arĩa mandĩkaga mabuku Ngai amũrathime. Twĩra-inĩ ya kaigana. Na niĩ ndũire ndĩmũtongoragia mĩaka 40, tũkarĩkia hamwe mĩaka 40. Nĩkĩ mũrathoma tarĩ gĩthũngũ mũrathoma? Atĩ nacio nguo cianyu Bwana asifiwe sana. Ugai na hinya,
na niĩ ndũire ndĩmũtongoragia mĩaka 40 werũ-inĩ, nacio nguo cianyu itigana kũmũtuĩkĩra mwĩrĩ, kana iratũ cianyu ikĩmũtuĩkĩra magũrũ. Ũyũ Ngai wagiririe nguo cia Mũisiraeli ituĩke, haleluya, nginya Jesu agĩre kanitha twoya gũkorwo tũtigũthima kanjũ ĩngĩ. Ĩno njĩkĩrĩte nayo ngwĩkĩra mpaka mwisho wa dahari. Ona no wage kũgũra gathuti kangĩ, no gaka Ngai akahumbe riri, na warũgama kĩgongona-inĩ, tondũ nĩkĩo kĩrorete kũng'aũranio. Ngai agoka agagũcenjeria, tondũ Ngai ũyũ nĩwe Ngai. Iratũ rĩu itirabatara rangi, ona itigũthiĩ kwabu. Ngai nĩoya wĩra wa andũ ake. Ngai nĩambĩrĩria wĩra wa Jusufu wake. Ngai nĩambĩrĩria wĩra wa Stefano wake. Ngai nĩambĩrĩirie wĩra wa Paulo wake. Na nĩmũkuona, nĩmũgwĩtĩkia, nĩmũkũigua, haleluya. Na ithuĩ tũtirĩ a kũng'eĩrwo ũrĩa o mang'eirwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Elija akĩrũgama ta mũndũrũme, akĩrũgama ta mũnabii, akĩnyita anabii othe a Baali, amoragire na moko make. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩroroa na arĩa, kĩroroa na arĩa, kĩroroa na arĩa mararoa na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkĩ atĩa. Rekei ndĩmwĩre nĩ mbarakũ. Mwende ndĩmwĩre gwĩ thayũ? Gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko, onokia Jesu ndaonire. Arutwo ake atiga makĩnyarirĩka gĩtũmi othe makuire. Nĩingĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo, acio matuĩkire. Umai mũinũke, ndikwenda ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko. Rĩu aganĩrwo kũmũritũhĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ikaona ibuku rĩkĩhumbĩkirwo harĩa ndĩragĩthoma. Mwathani arogocwo. Ngai akĩaria na Musa. Musa akĩra ciana cia Isiraeli, niĩ nĩ niĩ ndahũthagĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu, na ndatũmwo ndĩmũririkanie. Nĩmuonire wĩra ũrĩa wothe Ngai arutire bũrũri wa Misiri. Nĩmuonire Firaũni akĩhihinywo no nene wake no karu. Nĩmuonire nyũmba ciothe ikĩmomorwo cia Kalidei. Na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ rũu-rĩ, tũkuo tũrĩa mwehumbĩte-rĩ, twathiaga tũkĩgĩaga na riri, twathiaga tũkĩgĩaga na ũthaka. Torĩa Ngai atũraga muoyo, nĩ hĩndĩ kanitha ũgĩte hinya wa Jesu ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ti hĩndĩ ũrahatĩrĩrĩka, nĩ hĩndĩ ũragĩa hinya, nĩ hĩndĩ ũragĩa hinya, nĩ hĩndĩ ũragĩa hinya. Athamaki mwende kana mũtiende, mawatho marutwo kana mage kũrutwo, nĩ hĩndĩ ũragĩa hinya, nĩ hĩndĩ kanitha wa Ngai ũragĩa hinya.
karai hau mwirorere uria Ngai witũ arutaga wĩra. Ugai amen. Nĩ mũraigua ta mũngĩinũka mwakinya mũgeithanie mũkuga no. Ta thikĩrĩria ũigue raini yake mũtigana kũrĩa irio kana mũkĩnyua Hallelujah. Tarekei tuthome wega hau kwanja nĩ hega ĩ. Mũtigana Hallelujah. Toya guoko gwaku na igũrũ ũguo. Uga thutha wakwa. Mũtigana kũrĩa irio cia ndũire. Kana mũkĩnyua ndibei. Kana kĩndũ kĩrũrũ gĩa gũtũma mũndũ arĩo. Nĩgetha mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Thĩna nĩ kũmenya tũtikũrĩa kwa Afilisti, tũtikũrĩanĩra na Akalidei, nyama cianyu tũtiracienda, na tũtiroka kũmũinamĩrĩra mawabici-inĩ manyu atĩ hĩtũkĩriaga kanitha gaka. Kwĩ Ngai ũtegũtũma mũhote, kwĩ Ngai ũtegũtũma tũhote, nginya ona ndibei yanyu tũtiramĩbatara, irio cianyu tũtiracibatara, ithomo cianyu tũtiracibatara, tondũ kwĩ Ngai ũtegũtũnyitithania na ndũrĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai ũtegũtũnyitithania na kĩ? Atĩ nĩwe wagiririe Isiraeli marĩa irio cia. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩrĩa tũrĩrĩaga. Hallelujah. Igũrũ rĩrĩ ũrona. Tero cio mũriganĩte igũrũ rĩrĩ ũrona. Mana ti mathiru. Igũrũ rĩrĩ ũrona. Nĩrĩrekagĩrĩria ndutura cia werũ. Wa mici ngũkũ. Tondũ ciĩna Akalidei. Hallelujah. Na no nginya ũgĩthiĩ ũkĩmũinamĩrĩre akũhe narĩ gathagu ka ngũkũ. Wainamĩrĩra Ngai gathagu gakoima rĩera-inĩ ka ndutura, tondũ nĩ Ngai waheanire ndutura cia werũ agĩcirekereria kũrĩ Mũisiraeli. Nocio nĩwe Ngai ũrĩa niĩ ngũtungata. Bwana asifiwe sana. Mũikarĩte hau mũtũmakie na mĩtu, mũikarĩte hau mũtũmakie na tũirio twanyu. Hallelujah. Na ngora cianyu cia nguo ona reke tũragũrĩte cia magarũrĩra merĩ igũthiĩ ikĩerũhagio nĩ Ngai. Nyama cianyu tũtiracibatara, ndibei yanyu tũtiramĩbatara, irio cia ũndũire cianyu tũtiracibatara, tũrabatara kiugo kĩa Ngai. Geithio cio high five. Mwĩra wakorwo nĩ haku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩgetha mũmenye Jehova. Mũrenda Ngai amenyekane atĩa? Mũrenda Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake amenyekane atĩa? Bwana asifiwe sana. Kanitha. Mwathani arogocwo. Geithio cio high five mwĩra kanitha wĩ hau. Nĩ ihinda rĩmenyeke. Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ? Ngai ũrĩa tũhunjagia nĩ ũrĩkũ? Thĩ nĩwe kĩendaga na etekwenda. Bwana asifiwe sana. Tuthomeirwo ibuku rĩa tũmwo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũrio. Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa kũrio. Twĩra-inĩ ya kaigana. Ta thikĩrĩria ũigue. Na hĩndĩ ĩrĩa mwakinyire kũndũ gũkũ, Sihoni mũthamaki wa Hesiboni ona Ogu mũthamaki wa Basani makiuma nĩguo moke tũhũrane mbara.
tugika atia na tugika atia thoma na hinya nĩa matoririe uga na hinya nĩa matoririe hey jokera rĩngĩ na hĩndĩ ĩrĩa mwakinyire kũndũ kũrĩkũ rĩrĩa wakinyire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtitoranagĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tũtinamagĩrĩra arĩa ngĩmaneana moko-inĩ manyu nginya mũthamaki Bashani ũrĩa warĩ wa kerĩ kuma harĩ Nebukadinezaru mũkĩmatoria tondũ Ngai nĩwe warĩ hamwe. Thome rĩngĩ. Haleluya. Na hĩndĩ ĩrĩa mwakinyire Sihoni mũthamaki ona Ogu mũthamaki makiuma nĩguo moke tuhũrane kĩ na tũgĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Tũgĩka atĩa tathoma raini ya kanana tũkĩmatunya bũrũri wao na ithuĩ tũgĩkũheana ũtuĩke igai. Haleluya. Kũrĩa matũũra marĩa mairigĩre tondũ Mũfilisti nĩ ihinda rĩake kũng'aũranio amũkĩra kĩnyũmba kĩnene kuo amũkĩra kĩmũgũnda kĩnene kuo amũkĩra maũndũ manene nĩgetha kiugo kĩhinge. Andũ arĩa aganu nĩ kũhaya mahayaga indo no matimenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Mwathani arogocwo. No nĩ mũthithũ wa andũ arĩa athingu. Bwana asifiwe sana. Te arĩa athaka ikamohanaga atĩ. Bwana asifiwe sana. Ilo ũcio mũriganĩtie ti arĩa athaka nĩ arĩa athi. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩ ũtuĩke igai rĩa Ariubeni na Agadi na ona nuthu wa Manase. Laini ya kenda tondũ ũcio maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ thikĩrĩriai marĩa mũhetwo ũhoro wamo. Hau anĩrĩrai na uge nĩ niĩ nderwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa tondũ ũcio maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ marĩa mũhetwo ũhoro wamo mamenyagĩrĩrei na mũmekage nĩgetha mũgĩe na ũũgĩ wa gwĩkaga maũndũ manyu mothe wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩa wĩrirĩirie gwĩka wega. Haleluya. Nĩ tũkoe wĩciragia ndũngĩhota kwambata upstairs ũgakome kuo tondũ wamenyerire karungu bĩ ĩra magũrũ makwa nĩ ũkwambata. Bwana asifiwe sana. Togũkorwo wĩraga mwĩrĩ ũcio waku ndũngĩhota kwĩrora na gĩcicio kĩgima nĩ kũmaka no wĩrorire na karĩa kaigana ritho rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũrĩroraga kuma kũgũrũ. Haleluya. Tondũ harĩ ũrĩa Ngai arakwĩhokera na hĩndĩ ĩyo nĩguo kanitha ũkũingĩria thĩinĩ wa kũguũrĩrio ũheo ũtorania na ũheo riri mwerũ mĩaka ĩtanathirĩrĩkĩra no nginya mũenjoy kĩhonoko. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ndũkwenjoy wĩ rungu rwa stairs kanyũmba kangĩ keho njiguaga gĩtwo nĩ mũtumia wakwa karungu bĩ ũkũgacĩra ũikare wega. Bwana asifiwe sana. Wĩna igai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa kanitha ũtunyĩtwo rĩrĩa kanitha ũhatĩrĩirio. Haleluya. Wakorwo nĩwe Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũkwamũkĩra. Haleluya. Tathikĩrĩria thomera-inĩ ya mũico nĩgetha mũrehe sadaka. Kamũtiharĩirie kũruta atĩ tĩgũthũkĩte mũno.
Hallelujah. Atiroiga atia Pastor Maina. Mbere ya Jehova Ngai wanyu inyuothe anene anyu na mihiriga yanyu na athuri anyu na anyabara anyu naguo oguo nitakuga arume othe a Israeli. Bwana asifiwe sana. Arume othe ake Ngai, arume othe ake arume othe ake ta wirore uga hau ni hakwa, hau ni hakwa. Bwana asifiwe sana. Hau urugamite noho kurathimirwo ni Ngai, hau uikarite noho kurathimirwo ni Ngai. Na haha noho tukwaririo nene wa Ngai, haha noho tukwariria kiugo kia Ngai. Na we hau uri tondu thina ni haha, wakorwo wi murwaru oya guoko gwaku na iguru, thina ni haha, oya guoko gwaku na iguru uri hau uri. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wi murwaru oya guoko gwaku na iguru na woe wega, na ndukoige ni kiama waringirwo uguo ni kuhonio eka atia. Bwana asifiwe sana. Oya imoko wega atungatiririe imurugame hari andu acio no maheherere yo mere uge ni kuhonio wahonio ti kiama waringi tondu cia mairarego. Bwana asifiwe sana. Muheherere mwire uge ni kuhonio wahonio. Bwana asifiwe sana. Cia majuru ni cia haha, haha niho hararwo naho tina kou muri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwira na mihehu uga ni kuhonio wahonio. Uga nanie ni ndahonio thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndamukira kuhona. Nie ti kiama ndamukira ni kuho. Bwana asifiwe sana. Ngai we honanagia, we ikareire gitaine gia thingu na gia theru, niwe honanagia ti ithue, niwe wohoranaga ti ithue, niwe hingagiria andu aku meririria ma ngoro ciao. Andu aya meririirie kuhonio ni mahonio. Amukirai kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Amukirai kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Itwe hamwe ni muranyita tondu cimuriganite ni uraigua we ti kiama ndaringirwo tondu nikio kina thina thi. Ni kuhonio ndeka atia. Ni nyonete wendo munene ma ulitonete ungi mbere wa mundu watuire anjethaga ritwa riake ni muhonokia nikirarĩrĩra ndarĩrĩire gwake niĩ ngarayo thamaki matuko makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire atĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe gwake niĩ ngarayo thamaki matuko makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ kũu ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja ngahotana nĩngakinya kuo ndibatairwo nĩ gũcirĩrĩrwo roho wa Ngai rĩrĩa ndĩgaike nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake niĩ ndagayo thamaki matuko makwa mothe mathĩna ndikamaririkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona matararia mwendwa wakwa tũkwendana
nginya mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩ ngagayo thamaki wa igũrũ matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ norĩo mateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩ ngagayo thamaki wa igũrũ matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ norĩo mateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩ ngagayo thamaki wa igũrũ matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ norĩo mateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩ ngagayo thamaki wa igũrũ matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩkana rĩngĩ kũu ndĩrathiĩ ndirĩ na kanja ndibatairio nĩgakinya kuo ndibatairio nĩ gũcirĩrĩrwo wega wa Ngai rĩrĩa ndigaine nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩ ngagayo thamaki wa igũrũ matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamarĩrĩkana rĩngĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja ndibatana nĩgakinya kuo ndibatairio
irio nĩ gũcirĩrĩrwo Ngai nĩ anjĩgaine nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire Wakathiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiraga kũu nĩ kũrĩ ũrĩa ũmateithagia. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Niwe twĩhokete we Ngai wa igũrũ. Thĩ ĩno nĩ tũmenyete ona yagĩa ruo na mawatho tũtiĩtũũra. Nĩ kũrĩ bũrũri ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra. Nĩ kũrĩ bũrũri ũrĩa twĩriragĩria. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe werire Musa aririkane. Na aririkanie ciana cia Isiraeli. Atĩ nĩ monire na maitho mao ũrĩa Firaũni ahihinyirwo. Nĩ maiguire na matũ mao ũrĩa Ngai ekire bũrũri wa Misiri. Twĩtigithũkanĩtie na mwanangĩko wa bũrũri. Twĩtigithũkanĩtie na Mũfilisti akĩhihinywo. Ngai we nĩwe twĩhokete. Twĩtigithũkanĩtie na Mũisiraeli akĩhihinywo. Nguo cia andũ aya Musa erirwo amaririkanie atĩ mwĩwerũ nguo icio itiathirire na itiatuĩkire. Ona iratũ cianyu citirĩ ũndũ ciekire. Ũguo wĩ Ngai ũikaragia makinya ma mũndũ. Wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. We wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe watũmire nguo ici itigatuĩke. We nĩwe watũmire iratũ ici itigathire. We nĩwe Ngai. Tũtirĩaga na tũkanyua kanitha. Nĩ kiugo gĩaku. Ndutura cia werũ ti thiru. Igũrũ nĩrĩkũhingũka nĩ tondũ wa mana. Gũtirĩ kĩndũ gĩthirĩte gwaku Ngai. No tũtikũinamĩrĩra ndũrĩrĩ. Tũtikũinamĩrĩra ndũrĩrĩ. Tũtikũinamĩrĩra Afilisti. Tũtikũinamĩrĩra Amisiri. Nĩ ndarega. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra. Ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ kwerũha. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ. Wegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo. Nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ. Wegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra. Ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ kwerũha. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ. Wegaĩire
ndegaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene waku kũthĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandire kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na igongona rĩrĩa rĩothe ũkũbangĩte nĩ ũkũruta ũciĩkĩre kĩondo-inĩ kĩmwe nĩ tũkwandĩkĩrwo namba cia thimũ screen-inĩ na ũrũgame na magũrũ maku ũnyitĩte gĩcunjĩ gĩaku na guoko gwaku kwa ũrĩo na ũkĩruta ũkaruta ũtekũng'ong'ora na ũtekũnegena ũrute ũkĩmenya nĩ wĩra wa Ngai ũraruta arĩa mararuta paybill-inĩ Ngai amũrathime ruta ũtekũng'ong'ora arĩa marutaga namba-inĩ citũ cia thimũ rutai mũtekũng'ong'ora arĩa marutaga account namba-inĩ rutai mũtekũng'ong'ora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twĩ mahinda-inĩ mogwati mahinda-inĩ ma mũtino twĩ kĩeha-inĩ twĩ maithori-inĩ no nĩ hĩndĩ kanitha ũrũgamĩte mũno Ngai tũhoe Ngai mũigua-tha Ngai mũhotani rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte thigino itũ tũtekũhenania twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mĩnoga itũ nĩ tũmĩnyitĩte tũtekũhenania twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tũnyitĩte icunjĩ cia 10 tũtagaĩte na tũtahenanĩtie twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku magongona-inĩ ma gũcokia ngatho na motugi na motana nĩwe ũheanaga marĩ o moko-inĩ maitũ tũgũkũhe tũkenete nĩ tondũ wĩ Ngai tũkũruta tũkenete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ kũrĩ njamba cianabangwo nĩgetha andũ matige kũruta tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa manatarũranga wĩra waku mwena-inĩ wa maruta ona mwena-inĩ wa magongona o mothe tondũ twĩ mweri-inĩ wa 8 twetia kĩambĩrĩria kĩerũ ngeregana na ikuũ iria ciothe Saitani aharĩrĩirie mweri-inĩ ũyũ nĩ ndarega gũthika acirika nĩ ndarega gũthika athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus thĩ yothe handũ ya rũma nĩ ndakanja ikuũ cia mĩthemba yothe ithuĩ tũtiretongia na ihuno tũtirarũgamia igongona na thakame ya andũ thakame yaku nĩ yaiganire mũtharaba-inĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya ngai ng'eni ndundu iria ciothe ithiĩtwo nĩ ũciũĩ cikaro iria ciothe cikarĩtwo nĩ ũciũĩ ti ithuĩ tũracirĩrwo nĩ wĩra waku maathani marĩa wanengerire Musa 10 ithuĩ nĩ matũiganĩte no cio nĩguo watho wa ũhoro waku tũtikũmagarũra na tũtikũmacenjia rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra we nĩwe Ngai na nĩwe mũrĩithi mwega
twĩ moko-inĩ maku. Pilato nĩ aremirwo nĩ kuoha kanitha tondũ nĩ awĩthambire moko. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Kaisari ndarĩ ũndũ aririe wa kanitha. Herode no kũnyũrũririe we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na akĩgĩa ngwatanĩro hamwe na athĩnjĩri Ngai. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa mwathani wakwa maũndũ gwĩka magegie thĩ ĩno, tondũ nĩ kũgĩra ũragĩra kanitha. Mũndũ ũrĩa wohetwo nĩ muohore. Mũndũ ũrĩa mũrwaru nĩ ahonetio. Jehova we wĩ Ngai. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũgwĩka thutha ũyũ, ũrĩa ũgũtũma ndundu yothe ya Pilato, ndundu yothe ya Herode, ndundu yothe ya Kaisari yuge we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Makiuma mũtharaba-inĩ moimire monete na maiguĩte na makiuga ti itherũ oima mũrũ wa Ngai. Ũcio nĩ ũira. Mahaki matiathirire, no kwahakirwo thigari atĩ nĩgetha ciuge nĩ kũiywo irwo nĩ arutwo ake, no ũndũ ũcio ndwakinyanĩire. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ũtiramakania mahaki ũrĩa mekũruta wĩra bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. We wĩ Ngai. Mahaki mahũthĩke kana mage kũhũthĩka, kĩhoto kĩhũthĩke kana kĩage kũhũthĩka, we wĩ Ngai na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndoiga wĩ Ngai. Ndoiga wĩ Ngai na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twambararia icunjĩ citũ tũciroretie na kũrĩ we, tũkĩharagania mĩĩkĩre yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame wĩra-inĩ ũrĩa ũrutĩtwo na ũrĩa ũrarutwo. Tũkĩambararia wĩra waku wa mũtharaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Timu ya kĩgoco ndĩgĩtũhe nyĩmbo cia kĩgoco tũkĩrehe indo citũ. Gugutegera ngatho nguhake nyambĩra mwakandwa wakarakwa mũndũ ĩriũrũĩte ũkakana gĩgũko gwaku nĩ gwa kũhotanĩire kũrũgamia kũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩka ũtheri makinya mako maigĩte haraya ũgocagĩra rwaro-inĩ rwa ira ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩguo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩ nĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩthogorete ũrũgamia kũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩka ũtheri makinya mako maigĩte haraya ũgocagĩra rwaro-inĩ rwa ira. Kĩiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa karũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke ũrũgamia kũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩka ũtheri makinya mako maigĩte haraya ũgacagĩra rwaro-inĩ rwa ira wathĩkagĩrwo nĩ rũĩ
nawe ũkĩnyumĩrĩria mũnyaka-inĩ ũkĩrekaga gwĩtanya ũgetĩka mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wasikimana nĩ ũtuĩka otheri makinya makwa maigĩte haraya ũgacagĩra rwara-inĩ rwa iga ndikĩrũndũkĩtiga ngwĩhokire ndikĩrũndũkĩtiga ngwetereire tondũ wehokwo nĩwĩhokekaga wakuka kũrĩ gatha no ndĩigania ũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya ũgacagĩra rwara-inĩ rwa iga ũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya ũgacagĩra rwara-inĩ rwa iga Bwana asifiwe sana. Mutikihurira timu yeruhi. Ugai marathimwo nĩ Ngai. Twe mweri wa kaigana. Nikiambĩrĩria kĩ? Nĩigana mũndũ he mũndũ hau ramisi kũngeithia na guoko. Niĩ ndiramisi kũmũgeithia. Na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ igana maramisi kũngeithia na guoko. Niĩ no nyende. Hallelujah. Mweri wa kanana warĩ ho kwĩrĩ twagĩire na igongona ta rĩu rĩa kũgeithia ndungata ya Ngai na guoko o ĩno ĩ haha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega mũkaigaga history ya maũndũ marĩa marĩ kuo. Ndiramisi kũmũgeithia na guoko. No ũmenye mũndũ angaida naguo guoko nĩgetha tũrimĩtie andũ. Mwathani arogocwo. Kwenda nyambĩrĩria na niĩ ndĩrenda ngeithi tiga kũmaka. Tambai mũtige kũgĩa na meciria ma mbeca. Mwathani arogocwo. Rĩu wenda kũruta ũrute. Wenda kũruta wĩke atĩa? Wenda kũruta wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. No ndũgatuĩke mũrĩa kĩ? Ngai amũrathime. Na nĩ mweka wega kwambĩrĩra hunjia kwa. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kũnjũra mbeca ĩyo tondũ woka nayo kũnjũra wega ũguo. Ũkũigĩrĩra mbeca haha Pastor Mwai. Batarĩte nĩ ngeithi. Mbeca woka nayo taigĩrĩra harĩa. Kana ũgaikia harĩa ithandũkũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ni moko maya nĩ njũĩ nĩ marathime. Thiagai na mbere na nyĩmbo andũ a Ngai. Ndĩrahitha andũ akwa thakame-inĩ theru ya Gatũrũmu. Ikia harĩa. Ikia harĩa. One ũguo. Nyita mbeca na guoko gũkũ. Jesu nĩ ũtiganĩte. Jesu nĩ ũtiganĩte. Irĩ na ũkĩ nĩ ũtiganĩte. Irĩ na ũkĩ nĩ ũtiganĩte. Jesu nĩ ũtiganĩte. Jesu nĩ ũtiganĩte. Irĩ na ũkĩ nĩ ũtiganĩte. Irĩ na ũkĩ nĩ ũtiganĩte. Ũhonokio waku nĩ ũtiganĩte. Ũhonokio waku nĩ ũtiganĩte. Irĩ na ũkĩ nĩ ũtiganĩte. Irĩ na ũkĩ nĩ ũtiganĩte. Ũtugi waku nĩ ũtiganĩte. Ũtugi waku nĩ ũtiganĩte. Irĩ na ũkĩ nĩ ũtiganĩte. Irĩ na ũkĩ nĩ ũtiganĩte. Jesu nĩ ũtiganĩte. Jesu nĩ ũtiganĩte. Irĩ na ũkĩ nĩ ũtiganĩte. Irĩ na ũkĩ nĩ ũtiganĩte.
tiganite ire na ukene tiganite Niende murata mwega unyendete Jehova Ngai murata wakwa Naithuaga na ndacagĩrwo Ũkarwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire Niende kũgũkumia Ngai mũnyũmbi Ũkĩona gũitarĩke na thĩno Rĩtwa rĩaku Baba rĩa bararĩa Naciaku mbona ũgacinĩ ciaku Nĩigeithĩrĩrio mũno nĩthĩ Mĩrimũ na nyarirwo nĩ thĩna Nagahunyota nage kwĩhumba Gĩtarababa ndokanjĩtĩ Nĩndĩ gũgũkumia Ngai mũnyũmbi Ũkĩona gũitarĩke na thĩna Rĩtwa rĩaku Baba rĩa bararĩa Naciaku mbona ũgacinĩ ciaku Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu ihinda rĩa kũgoca rĩu andũ othe mokĩre tũgoce Ngai nakwo gwĩgĩkeno kana kũrĩkĩa wĩhokeku waku na nyonaga wega waku ndũngĩgereka rĩtwa rĩaku Baba rĩa bararĩa naciaku mbona ũgacinĩ ciaku Nĩndĩ gũgũkumia Ngai mũnyũmbi Ũkĩona gũitarĩke na thĩno Rĩtwa rĩaku Baba rĩa bararĩa naciaku mbona ũgacinĩ ciaku Bwana asifiwe sana. Muthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ kwĩnyihia njĩkire atĩa ndĩnyihirie mwarĩ wa ithe witũ nĩ akoretwo atarĩ na ithuĩ mĩeri igana nĩ mĩeri igana we pastor ũcio tigaga gũtara nĩ tatũ riuma rita rĩake Bwana asifiwe sana akorwo agĩtungata mwathani arogocwo ũguo na hau hangĩ no we ũgũtũtwari ithuĩ tũheaga mũndũ punishment ũguo Bwana asifiwe sana teka guoko gwaku ũguo Ngai ndambararia guoko gũkũ gwakwa ngĩrathima ndungata ici na ngĩmahitha ũgwati-inĩ wothe wa mweri wa kanana ikuũ ciothe irekagĩrĩrio kuma kusimu mweri-inĩ ũyũ magongona mothe marutagwo mweri-inĩ ũyũ mũndũ wothe ndahutia na guoko gwake we hamwe na nyũmba yake nĩ mũhonokie na nĩ mũkũre na arĩa ndambararĩria moko marĩ mwena-inĩ wa online na ma-TV-inĩ torĩa ũtũraga muoyo arĩa me mwena-inĩ wa My Connect arĩa me mwena-inĩ wa Theophilus TV arĩa othe me kũndũ-inĩ gũtiganĩte ndamambararĩria moko makwa ngĩmatigithũkania na gĩkuũ kĩrĩa gĩkwambĩrĩria gũtherema kuma mweri 10 mweri ũyũ magongona mothe marutĩirwo kusimu nĩ ndamakanja nĩ ndamakanja nĩ ndamakanja nĩ ndamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai ndaregana na ikuũ ciothe ndaregana na mĩtino yothe ndaregana na ũru wothe ndaregana na wonje wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ugai tũrĩ ohore ugai tũrĩ ohore ugai tũrĩ agitĩre tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo ithuĩ hamwe na nyũmba citũ ciana citũ athuri aitũ atumia aitũ aciari aitũ tũrĩ agitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ operation yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio rungu rwa iria
ona nyũmba-inĩ cia Freemasons, nyũmba-inĩ cia Illuminati, nyũmba-inĩ cia members only, kũrĩa gũtaingĩrĩkaga nĩ mũndũ ũtarĩ na hinya, ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Magongona manyu mothe nĩ tũramakũrana, twamacokia na kũrĩ inyuĩ. Ndamacokia na kũrĩ inyuĩ. Ndohora kĩgongona gĩkĩ, ndohora andũ a kĩgongona gĩkĩ, ndohora athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndona awa mamu agĩthaitha kanjĩra reke tũkinyie hau, na nĩ tũkĩũĩ nĩ mũkũrũ witũ, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Pastor Dan, hena event wĩnayo ndũgĩũke ũtangathe, nĩgetha andũ aya mamenyithie na metĩre kĩamũro kĩa Pastor Ruth, na ũtangathe mũthenya wa. Thank you. Bwana asifiwe church. Mwathani arogocwo. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre no tũthiĩte wega. Thank you. Mwĩra watu aini meharĩrĩrie nĩgetha tũgoce Ngai ndagĩka 2-3. Twĩna event na ibere itũ na mbere nene no nyende na gĩtĩo kĩa our bishop na our mom gĩtĩ atungatĩri matũgeithie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na Pastor Ruth, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega. Thank you. Karibuni wachungaji. Atungatĩri na ikorwo wĩ hau na wĩ mũhunjia ũtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, oka nĩgetha ũtũgeithie. Ikorwo hau wĩ mũhunjia ũtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Wewe ni mchungaji, wewe si wa Theophilus, lakini wewe ni mgeni wetu, umetutembelea, njoo. We will give you first priority. Heo Mike Irogo, na ninajua Mungu wetu atatubariki na atatutenda mambo mazuri. Thank you. Kuja tusalimie mnegereria rehetu ha mũndũ wa Ngai na tugeithie twĩre kũrĩa ũthungataga, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Asante sana. Bwana pewe sifa. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mary Kanyinya. Mimi ni mchungaji kanisa la Gospel Outreach in Kirinyaga County. God bless you. Thank you. Tumu appreciate kwa makofi mazuri. Thank you. Karibu Pastor Moi. Bwana asifiwe. Praise God. Praise God. Jitagwo Pastor David Moi na ndungataga Theophilus kanitha witũ wa Njiro. Mwathani agocwo. Getwo Pastor Carol Jerry, ndungataga itũra rĩa Joska Mtalia thĩinĩ wa Machakos County. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Tagwo Reverend Joe, tuhunjagia itũra rĩa Dubeli na kanda wa Blessed. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ni Pastor Blessed Gladys na Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa ni Pastor Josephine Nduta wa Bogua kuma Dubeli, kanitha wa Blessed Bread Chapel. Mũgũnda ndwarĩ na thĩna, mũndũ ũyũ nĩwe mũũru, nĩwe wareire thĩna mũnda-inĩ. Mũgũnda ndwarĩ na thĩna, mũndũ ũyũ nĩwe mũũru, nĩwe wareire thĩna mũnda-inĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mũgũnda ndwarĩ na thĩna, mũndũ nĩwe mũũru, nĩwe ũrehete thĩna kĩ mũgũnda-inĩ. Koguo o mũndũ emenyerere ndagakorwo nĩwe ũrehete thĩna mũgũnda-inĩ. Ngai arotũiguĩra tha na atũteithie. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Milka, na ndungataga kũrĩa itũra rĩa Thĩka handũ hetagwo Tora ũkiuma na Nairobi ũkumĩra handũ hetagwo Jomoko. Hau nĩ harĩ tukutuku cirũgamaga hau, no igũkue ũciĩre ikũige Tora handũ hetagwo Paradise, kanitha wa Theophilus wĩ hau, ona nduthi hau nĩ harĩ. Nĩtwendete ageni, mwĩ karibu sana kũrĩa gwitũ Thĩka, na Ngai wa mũrathime. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Hamarĩtwo na njĩtagwo Pastor Jeremiah Peter na Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na mũhonokia wakwa. Na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ ndungataga na kũhũra ngita ĩno no ndĩ mũtoro. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩa ndorire Mwathani akendeithia ngĩũra kũrĩa ndatungataga ngĩũra koragwo ndĩ mũtoro. Mwathani agocwo. Ũguo ndĩhithaga rungu rwa mathagu ma Ngai ma Jesu Kristo nĩ tondũ ingĩonekana no gũcokio ũkombo-inĩ na ndingĩtĩkĩra gũcoka. Ngĩtungataga kanitha ũyũ ndĩ rungu rwa Bishop John Githire na Reverend Resho na ningĩ rungu rwa maguta ma Pastor Lucy. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Pastor Irungo na nashiriki hapa. Barikiweni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hamarĩtwa njĩtagwo Apostle George Kelly, ndungataga kĩgongona kĩa Theophilus Church Gĩthũrai 44. Ngai tũmũrathime. Mwathani agocwo rĩngĩ ngĩtwo Monica wa Kuria ndĩ mũhonoku na Kristo Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Gĩthũrai 44 under our Bishop John Githire na Reverend Rachel. Na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Ithe mũtikĩũĩ obacia wa Thĩka. Mwathani aroneneha. Tagwo Francis Maina wa Mũngai. Nĩ obacia wa kũrĩa Thĩka. Kanitha witũ wĩ harĩa Castle Estate. Atĩkĩ? Castle Estate. Ukiuma na Gĩthũrai rĩu umĩte na Nairobi na gũkũ ũguo thiĩte na Thĩka. He handũ ũthiaga ũgakora ndaraca. Hakĩtwo rangi wa blue. Ũngiumĩra hau ũrore harĩa mbere nĩ ũkuona kanitha wa Theophilus Church wakĩtwo na mabati ma blue mĩena mũiria tũwakĩte na mahiga ma goro. Hallelujah. Na igũrũ ukagitwo na mabati matune na nĩ mwandĩke Theophilus Church. Koguo kanitha witũ wa Theophilus umenye nĩ mwandĩke kana umĩte na Thĩka taũni harĩa gatitũ harĩa hendagio mbũri no wahona handũ koraga andũ makĩendia mbũri hau na ngogo kĩgũraga mbũri githĩ ti kanitha ũkwendaga ũcihĩtũke ũcihĩtũke ũthiĩte na mbere kĩndũ nĩ ta mita 300 ũguo nĩ ũkũhĩtũkanga building ciganona no ũngĩũria kanitha wa Theophilus harĩ ũrĩ ũrie mũndũ nĩ ũkuonererio na ndakwĩra no mabati ma blue mĩena na matune igũrũ na nĩkĩ na nĩ mwandĩke Theophilus aeni Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Asante Pastor Lucy. Wageni mwakaribishwa siku ya tarehe 4 Sunday. Haleluya. Nyote mwakaribishwa katika nyumba ya Baba. Karibuni sana. Njĩtagwo Pastor Lucy Njoki, ndungataga gũkũ Njatha-inĩ. Karibuni sana. Thank you. Tuhorera Pastor Lucy. Thank you. Karibu Pastor Ruth. Bwana asifiwe. Ngai agocwo kanitha. Njĩtagwo Pastor Ruth wa Mwai, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani akandungata na kanjikaria ndĩna wĩrĩkĩrĩgĩro gĩake. Mwathani arogocwo. Ndungataga kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Nanyuki handũ hetagwo Rikie na nĩ niĩ ndĩna kwĩna igongona rĩakwa mũthenya wa Juma gakorwo tarĩki 10 mweri wa kanana. Twauma Saturday no Saturday wenge the second week ya August. Koguo nĩ ndamũgwata ũgeni thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩu ingĩkamona nĩ ngakena. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ wĩ hau hakuhĩ nawe ingĩgakuo tũngĩkonana na Nyuki nĩ ngakena. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndirĩkĩtie nĩ igongona rĩa gũitĩrĩrio maguta nĩgetha nduĩke mũhunjia ũtarĩ na guoya kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa itũra rĩu ndĩhokeirwo rĩa Nanyuki na Laikipia County. Mwathani arogocwo. Ngacokeria my dad ngatho Archbishop John Githire
na wa mam Decho Wangari ngamucokeria ngatho ni hau munginyetie tondu he handu mondutite ingiuga ni mondutite na Ngai ni oi. Koguo Ngai aromurathima aromwika maundu mega aciari akwa na nginya kwitikira gukinya hau ha guitiririo maguta. Ngai aromurathima na amwike maundu mega. Ndamugwata ugeni ona inyue mwe karibu sana, ni mwetereirwo Theophilus Rikie na Nyuki. Ando a kanitha wa Theophilus ni mamwetereire muno. Karibuni sana. Koguo ni ndamwarika na ni tugakorwo na open airs kana crusade kuma mweri 8 na 9 na wona twathie kumagaria injiri muthenya tugakorwo na revivals hwaini. Koguo tugakorwo na ihinda riega kuma Thursday, Friday and Saturday. Mwathani arogocwo. Na mwe karibu muno tuthie tutangathe injiri itura-ini ria Rikie. Ngai amurathime na mwe karibu. Ngai amwike wega. Thank you. Get to appreciate Pastor Ruth. Thank you. Ngai akurathime. Irondo mundu cionge ririkana turathie mwisho wa reri next week. Tuone haria mapu yoreire akia no ni ithu turamatwarira mapu iyo nigetha uhoro ucio githie na mbere. Mwathani arogocwo na Ngai witu no muhokeku. It is next week on Thursday and Friday and Saturday niguo tugakorwo twi na Nyuki. Uguo you are so much welcome. Kuma Nairobi no ngari cia guthie na kuu igeragira no ngina igerere Nyeri igithie na kuu uguo. We Naikuru ugeragira ire ya Nyahururu wathie utekanirie na kuu uguo na no tugakinya ithuothe. Uguo Ngai wa muoyo murathime. Ra mundu cio muriganiti mwire mweri 6 mwire mweri 6 Junior mwire mweri 6 mwire mweri 6 ni praise twetereire mweri 6 mweri wa kaigana wa 9 tugakorwo turi kundu kuriku no mwire ndiritikia we ndurathira na ndurakua. Ni kuri hinya wa ciugo mwire ndiritikia we ndurathira na we ndurakua. Ni ngakuona we no gima wa mwiri mweri wa 9 giti giki gitikana ikarirwo ni mundu ungi. Mwire uguo mwire giki wikariire gitigana ikarirwo ni ungi. Rega kumwira umenya o uri uragia naguo no guo maundu ratho. Mwire giti giki wikariire gitikana ikarirwo ni ungi. Oka we mwene ugiikarire na Ngai ni egukurathima na gwika maundu mega. Ndukirugame nigetha tuine nyimbo igire tucoke turathimane na ni njui Ngai witu tugicokeria wa dad na ni njui Ngai witu ni eguturathima na ni egutwika maundu mega. Rwimbo rungere iguru muira wa dad acoke. Haya irungu twina ndagika igiri. Thank you. Haya kidogo tu. Nigwendaga Pastor Ruth ucoke haha tondu niwe ui na Nyuki. Wire andu ni mbeca cigana kuma haha tondu ni tugoka na ngari ri umere nginywa maguta maigana ona fiti ikunywa 5 fikifiki ikunywa ya irungu ikunywa 2 ya irungu ndinywa muno ni ya maguru 3 utariri andu nigetha andu ani magoka na mwiharirie tugathie na Nyuki. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Kuma aria magakorwo makiuma Nairobi na matura maria marigiceirie Nairobi no muoye ngari T-room nikuo tuoyagira kana okorwo no uhote kubuku no ubuku ikugire hari uri na kuma Nairobi nginya na Nyuki turihaga ciringi 800. Koguo guthie na gucoka ni 2,600. Mwathani agocwo na ti maingi tondu nona no nani ne njukaga. Koguo ira ucio ngi ti maingi. Koguo ni ngakena ndakuona. Mwathani arogocwo. Na kuma haha ngoya ngari ukuthie wana wauga gutire stage ingi ithu tutire stage igiri ukuigirwo ona Nyuki town. Wana waigirwo na Nyuki town ni boda okuoya. Woya boda mere makuigire Gacira ka Mwangi kwa Ndego wa iria o how to Ndego au
Waya boda boda uge wigirwo kwa ndegwa wa iria. Wona wakinya hau kanitha uri o hau. Koguo gukinyio ha. O hau. Aria mangikorwo maumete na kuria kungi okorwo ti njira ino megutumira maybe mekugerera ya mero uguo guthiururuka kana aria maumete na Ikuru ta Bishop Dan ugukumukuoya tu gari direct kuma na Ikuru ginya Nanyuki town. Wona wakinya hau kana mwakinya hau mukuoya boda boda no mwoya ginya taxi kwina taxi koguo ni kuri taxi na taxi gwiciria cithiete mbeca nyingi no ana magana matatu. Kogo kuma hau no we taxi ikwire umire ikuigire kwa ndegwa wa iria. Waigirwo tu kwa ndegwa wa iria kanitha uri o hau. Aria makauma mwena wa Meru na kuria kungi magoka maigirwo tu o stage ya Nanyuki town. Gutire stage igire Nanyuki town. Woe boda boda kana taxi ikuigire kwa ndegwa wa iria hau ugakorwo kinyete kanitha-ini. Ngai amurathime na mweke maundu mega na kuma na Ikuru gwiciria no magana macio 8 kana 7. Koguo mwe karibu na karibuni sana. Bwana wabariki. Muthani agocwo ringi ndoka o hindira marauga ati tugacukithirio thiini wa ndegwa andu meciria ni nie tinie Bwana tukuzwe. Korea 44 ni turi dereva kana tuthomaga hamwe na dereva uri urutaga wira kwa Super Metro na ni atuthodekeire bei anatulipisha 1400 700 kwenda na anatusubiria na 700 kurudi. Bwana tukuzwe. Na inabeba watu 33 lakini tukiweza zidi pia kuna ingine ambayo anaweza fanya nini kutuitishia. Kwa hiyo Korea 44 ona guko kende munyite ugeni nyuothe kwina ngari. Bwana tukuzwe. Aria turauma guku Saturday titi Monday kana Wednesday. Bwana tukuzwe. Ado aria turauma guku Saturday na turachamania Korea Theophilus Church Githurai 44 by 6 tugakorwo tukiuma. Koguo ndugoke thinashara okay before thinashara na ni 1400 guthie magana 7 gucoka magana 7. He mundu ungi wina kiuria ni agathia tweterere gina turiki igongona tucoke na ni atwirire tukipata ama tukitoka tukiwa na kwa giza huko atatusaidia kila mtu kushukishwa na medage kuiga hadu arafu uratonya ni hadu very dangerous ali to promise kuna kufanya nini ku drop watu. Bwana tukuzwe. Koguo mundu wothe ugienda tukwaraniria kana tukuruta wira ucio hamwe na Pastor Rosi. Namba yako ya thimu ni 0716 688 042 0716 688 042. Mugai wa moyo murathime. Thank you. Bwana asifiwe sana. Turi uhoro-ini wa kiamurano na mikire ya maundu ni thiaga igacenjia maguta ngaitaniriria thaa 5 exactly akoni ndiramurana ni hari mundu ungi ndino kono onete ungi ni maguta ngaitaniriria thaa cigana twina mutumia uyu wakwa uguo thaa 5 andu othe makao makinyite kanitha-ini Ngai angitwitikiria na angituhotithia thaa 5 niguo gakorwo ngaitaniriria maguta ni twanyitanira ni twaiguanira uguo akoni ugukura ukure tene akoni ukoima ume tene ti ukinyage thaa 8 riria turaria wagamenya ni hindi ya kuria woe ngari uco no kone maguta-ini uroka ugakinya tene weterera maguta to matuguta matigagweterera wende kana ndwende. Ngai amurathime na mwike wega. Ndira turugame na iguru tuheyo kigoco tutiri turagoca na timu ino tero cio muriganitie urenda guthie ku kamunogira muno rugamai na iguru tugoce Ngai na mirango uri hingu andu matige kuma. Haya, karibuni sana nigetha mugoce Ngai. Hallelujah. Haya, tupigie Yesu makofi. Hallelujah.
nĩndĩoneire gĩthima kĩa maĩ memo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrita-inĩ mũrita rĩa Daudi nĩ hatherũku gĩthima kĩa maĩ memo ĩbini rĩrĩ rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete ĩbini rĩrĩ rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Teto itu oigi oreo kanywa maĩ marĩa ngũmũwenda kanjata ore ore ngoro-inĩ yake kũrĩ therũkaga njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ mũnju ĩbini rĩrĩ rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete ĩbini rĩrĩ rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Gĩthima nĩ mamakire rĩrĩa maiguire kumoya gĩthima kĩu gĩa Biriziba tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke atĩ nĩ gũkagĩa thuna nyũmba ya Daudi ĩbini rĩrĩ rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete ĩbini rĩrĩ rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Juaga maĩ ma gĩthima kĩa Biriziba maĩ matarĩ mũnjuge ndĩrũganoinĩ werũ-inĩ wa mathĩna ngenyuĩra maĩ tondũ nĩ moteithio ĩbini rĩrĩ rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete ĩbini rĩrĩ rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete ĩbini rĩrĩ rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Wapi sako ina vingeregere kwa Yesu enamorada utana yake akane joe rekamohe yata kedo kakiloro itamotira gina kaina yata kedo kakiloro akane kerea iratakayo ekwaro beya dekedokiara ureda puna ureda edirera datoira etetiatera kanyanyonire jwera ya muoyo akeo kemurekiaga ikamotira ginya koimate edatakedo kekakegolo enakianekerea iratakayo kwaro beya dekedokiara ureda puna ureda ere umonani enekomenyete nagothabia nĩ ũthambĩtie gĩtege matũ igue mahoya marĩa ngũhoya rĩu ndĩrĩte kĩndũ kega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa irathakaho kwerwo menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha rũgĩra Jesũ nirere kwenduma nyamagothe mathĩna moka nyonaga mĩero ingĩtigĩra imakania cia thĩ taitanionaga na ta mwaki ndata kĩndũ kega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa iratakayo kwerwo menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha ndata kĩndũ kega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa iratakayo kwerwo menya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha
Gorogera kai wakwa, matuko makwa,
matukoma kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Matukoma kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Matukoma kwa Bwana. Israeli moima Misiri thutha wao kwarĩ na mbũtũ na nema Ngai akĩringa mama akĩringa iria mweke akĩembe akĩgocaga rĩrĩa kamaine gũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiga nĩwe imbũtũrĩra wakwa gĩtari rĩrĩa kamaine
kũmũrugĩra nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai na ciana kũmũrugĩra nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio Bwana asifiwe. Ramondo cio muriganitio mwire andu aria
mathiĩte tũkarĩkia rũciũ mũgeithie na guoko mwĩre Jehova arokũrathima Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩa kerĩ mwĩre na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩa mũthia piũ mũrathime wega mwĩre na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ Ngai twatherie na kwamũra gĩkombe gĩa cai kĩrĩa tũranyua na mũgate ũrĩa tũkũrĩa twawamũrĩra Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twaũtheria na thakame ya Jesu Kristo kĩokorwo ũteithio na ũguni igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho amen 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 hena gĩkombe gĩa cai kĩharĩa nja na ninajua usiende bila kuipokea kwa wale ambao walikuwa kitutazama si Mungu wetu awabariki wale walikuwa katika online wale walikuwa kwenye TV Mungu wa amani awabariki na watende mambo mazuri na wazidishie neema na ukuu wa Yesu Kristo barikiwe sana thank you Theophilus TV, Murata wa Ngai.